Yesu tokehoya Narihinya Yesu Narihinya Yesu Nyahona ya Nyahona ya Yesu Nyahona ya Nyahona ya Yesu tokehoya Nyahona ya Yesu Nyahona ya Nyahona ya Nyahona ya Yesu Nyahona ya Nyahona ya Nyahona ya Nyahona ya Yesu tokehoya Nyahona ya Nyahona ya Nyahona ya Nyalehinya Nyalehinya Yesu Nyalehinya Nyalehinya Yesu Naitwe tokehoya Nyalehinya Yesu Nyalehinya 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 Wageleile Yesu Wageleile Wageleile Yesu tokehoya Wageleile Yesu Wageleile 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 Yesu Wageleile Wageleile Naitwe tokehoya Wageleile Yesu Wageleile Wageleile Yesu Yesu ndahoya Ndiboniwe Ingyuma Utanda dimete Yesu ndahoya Urandimoniwe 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 Ingyuma Utanda dimete Imahidamainge wanakyurone hinya Ukona mwadhani karigane yonewe Omelyangwele ihinda lyakinya Ukora dhima rehinya Yesu Yesu ndahoya Urandimoniwe Ingyuma Utanda dimete Yesu ndahoya Urandimoniwe Ingyuma Utanda dimete Yesu ndahoya Urandimoniwe Ingyuma Utanda dimete Yesu ndahoya Urandimoniwe Ingyuma Utanda dimete
tumora kanua gaku mwena ndikiuma haha mwathani rucini rwa umuthi nĩ njũĩ nĩ ũrathimanaga nĩ njũĩ nĩ wĩkanaga maũndũ ma ũtugi nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wakwa ndarekerera nyũmba-inĩ yaku o kĩgongona gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda kũrathimwo nawe Ngai wakwa ndarekerera harĩ we ũnjaũre mĩrigo ndarekerera harĩ we ũndeithie ndarekerera harĩ we Ngai mwene riri Ngai mwene hinya Ngai mwene ũhoti mũrũthi wa Juda ninakutukuza. Somebody play this morning. Somebody worship the Lord this morning. Somebody glorify the name of Jehovah this morning. Somebody seek the Lord this morning. Ore moshie Ngai wa matuine we haria hothe ore we wera-ine we barabara-ini ugioka we ngari-ini gwa mbere ya Ngai kiroko kia umuthi ambararia ritwa ria Ngai uyu ambararia ritwa ria Ngai uyu uga Ngai uyu ni munene uga Ngai uyu ni mutheru uga Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ni anyamaruranaga Ngai uyu ni akiranaga hinya mweru Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ni wa matha maingi Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ni wa kwihokeka Ngai uyu ni wa kwihokwo linue jina la Jehova ewe uliye katika kanisa la Theophilus asubuhi ya leo ewe uliye njiani ukija ewe uliye kwenye online ukija oh worship the Lord gatha Ngai abararia Ngai kaira Ngai werekerera Ngai nĩngwenda gũgũtungata nĩngwenda tũtwarane nĩngwenda hinya waku nĩngwenda ũguũrio mwerũ nĩngwenda ũtungata ũtarĩ wa kawaida nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũthamakĩrwo nĩwe Ngai wakwa hinya wakwa Ngai wakwa ũteithio wakwa njoo utawale siku ya leo mũthenya ũyũ wa athuri a Theophilus Church mũthenya ũyũ Ngai ũtue mũthenya wa magegania ũtue mũthenya wa mwanya ũkothamake Ngai witũ ũkorathime kĩrĩndĩ gĩaku kũhetũkĩra ũtungata ũrĩa Jehova ũgũtũtungatĩra naguo ũgũtũhe mwathani ũrĩa ũgũtwĩhokera reke andũ aiku makomenye reke kĩrĩndĩ gĩkomenye reke arĩa morete njĩra magũcokerere Ngai Jehova Ngai hindũka mwathani hindũka wĩke magegania maku hindũka ũtuonie njĩra ya rĩũrĩro hindũka ũtuonie ihonokerio rĩaku hindũka Mũrungu ũtũririkane hindũka ũtũririkane hamwe na kanitha waku ona kĩgongona gĩa Theophilus Church ona wa Archbishop Tony Gĩthire ona wa Bishop Reverend Lesho na tungatĩri ithuothe hamwe na Russo Njoki Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai ĩka magegania ũmũthĩ tũtware gĩkĩro kĩngĩ gĩa ũtugi waku tũhe ũguũrio waku Mũrungu twĩrirĩirie muoyo wa tene na tene twĩrirĩirie gwaku Ngai twĩrirĩirie gũtoorania tũtorie mwĩrĩ tũtorie mehia tũtorie mũcukani tũtorie Jehova Ngai nĩndakwambararia na risibu jina lako tuendelee kumwabudu Bwana. Continue to worship God. Somebody continue to worship the name of Jehovah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kaiwa moyo, kaiwa matwine, mwene lili, mwene hinya, mwene hoti. Oh, tunakuabudu, tunakusifu, tunakunyenyekea. Ashiria nguvu, ashiria uweza, ashiria Roho wako Mtakatifu, ashiria utawala wako, ashiria the congregation of angels. Release the angelic ministry, release angelic ministry upon us, Jehovah. Tuharũkĩrie Ngai witũ tungata wa araika aku atheru matongoretio nĩ Mikaeli tũtongorie na araika aku Jehova Ngai ndaregana na mwĩrĩ na thakame ndaregana na wendi wa mũndũ ndaregana na wendi wa ũndini wendi wa ũmũtugo ũkothamake na ũthamaki mwerũ ũmũthĩ ũkawĩguũrie na njĩra njerũ tũkũmenye Ngai witũ mwathani tunakuabudu oh my God my Father tunakuabudu
tunakuabudu, tunakuabudu, tunakunyenyekea, twakulilia, twakuhitaji, utuokoze, tutongorie Ngai, tutongorie Mwathani. Thank you Jesus. Tuendelee kumwabudu Bwana, tuendelee kumulilia Bwana. Tukiuga muthenya umuthenya wa gutuika gututhamakira Ngai, twihithite nyari-ini ciaku Murungu mwega Ngai, tugetia roho waku mutheru Baba wa matu-ini atuike guthamakira athuri muthenya wa umuthi, atuike guthamakira tondu wamurite muthenya wa umuthi, utuike wa kugocithia na ukwambararia Murungu mwega Ngai. Nikio turakuhe utuike gututhamakira Murungu mwega Ngai, nikio turakuhe utuike gutuonekanira Murungu mwega Ngai. Roho othe wa gwikuka gututiria hinya Mwathani nitwaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Mwathani utuike gututhamakira Murungu mwega Ngai, twetia mwaki wa roho mutheru Murungu mwega Ngai, twetia mwaki wa roho mutheru atuike gututhiururukiria muthenya wa umuthi. Twangaya Ngai Mwathani utuike gutuonekanira Ngai, twehitha mathagu-ini maku Murungu mwega Jehova wa matu-ini, tukimenya we niwe gutuika gututongoria muthenya wa umuthi. No twagĩa ũndũ tũngiuga Murungu mwega Ngai, no nĩ twetia roho waku mutheru Ngai, nĩ twakaribisha roho waku mutheru Murungu mwega Ngai, nĩ twakaribisha roho waku mutheru thĩinĩ witũ Mwathani, utuike gututhamakira muthenya wa umuthi. Muthenya umwe tutingiuma tari arathime Murungu mwega Ngai, muthenya umwe turiuma uko turi arathime Murungu mwega Ngai, tondu nĩ watuonereria njĩra yaku ya gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Murungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhe Baba ũtuĩke gũtuonekanĩra Murungu mwega Ngai, onekanĩra athuri ona onekanĩra atumia ona ciana na airĩtu Ngai Murungu mwega Ngai, matuĩka kũmarathima muthenya wa ũmũthĩ mũtũra muoyo Ngai. Nĩ kũmenya tiga nĩwe ndiara tũngĩrĩ Murungu mwega Ngai, aria kiugo kĩmwe igũrũ ritũ Murungu mwega Ngai, aria kiugo kĩmwe igũrũ ritũ mũtũra muoyo Ngai. Tuthamakĩre Murungu mwega Ngai, tuthamakĩre Murungu mwega Jehova wa matu-ini, tema njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Murungu mwega Ngai, tũigananĩrie tũthũng'ũri tuothe Murungu mwega Ngai. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya waku Ngai, na tũtingiuma gũkũ tũtarĩ arathime Murungu mwega Ngai. Tũkire nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũkũhana gũkũrĩrĩra Murungu mwega Ngai, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtuonekanĩra Murungu mwega Ngai, ũratũtie gwĩtanga na maũndũ mothe Murungu mwega Ngai. No tuoka nyũmba-inĩ yaku gũkũrehera mabataro maitũ Murungu mwega Ngai, we nĩwe gũtwara muthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ kũmenya gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Murungu mwega Ngai. Twĩtia presence yaku Ngai Mwathani ĩtuĩke gũthamaka kĩgongona gĩkĩ gĩaku muthenya wa ũmũthĩ. Twĩtia presence yaku ĩtuĩke gũthamaka kĩgongona gĩothe ũraria ũhoro wa ma Murungu mwega Ngai. Nĩ twakuoya Mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra Ngai, aria na ithuĩ Murungu mwega Ngai, ĩkĩra ciugo nĩmĩ-inĩ citũ Murungu mwega, tũkwĩre Murungu mwega muthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe tũgũkũhoya Murungu mwega Jehova wa matu-ini, nĩ tũĩ matũ maku matirĩ njinga Murungu mwega Ngai. Nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua, nĩ ũgũtuĩka wa gũtuonekanĩra mũtũra muoyo Ngai. Nĩkĩo tũragwĩta Mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra Baba wa matu-ini, nĩ twagũkaribisha thĩinĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe Murungu mwega Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe Murungu mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba Murungu mwega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba mũtũra muoyo Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe Murungu mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe Murungu mwega Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Newe
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wewe munene, wewe munene, ulonene ha, ulonene ha mwandani, ulonene ha, ulonene ha mwandani. Dagodadaya, dagodadaya mwandani, dagodadaya. Dagodadaya mwandani, dagodadaya, dagodadaya mwandani, dagodadaya, dagodadaya mwandani, dagodadaya, dagodadaya mwandani, dagodadaya, dagodadaya mwandani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuikale anini angewa mwanya kumurathima kwa marĩtwa makwa arĩa matanjũĩ ngatoka kwa macaria muthuri murekere mehia na ndi muhonoki rũcinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ tondũ tiga nĩwe ũnjarahũrire na wanginya nyũmba-inĩ yake no kondi harĩ ngĩrĩ ngakĩmũtũgĩra na ngakĩmũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe ngauga atĩ nĩwe nĩ Ngai. Ndamũkaribisha o rĩngĩ arĩa maratwĩrorera ona inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ ona inyuĩ mũroka Ngai wa muoyo amũhe thabarĩ njega na amũkinyanĩrie nyũmba-inĩ yake. Kĩoguo nĩ tũgũthoma kiugo kĩ Afilipi ndakaribisha athuri othe tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa athuri. Na inyuĩ mũratwĩrorera mũrĩ athuri, karibuni tũtungate Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga na nĩ arathimĩte mũthenya wa ũmũthĩ athuri. Nĩkĩo monekete nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo aramaheire ona kanya gaka matuĩke a kũmũtungata. Kĩoguo twakaribisha athuri othe ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathoma Filipi 4 kwanjĩrĩria hau katwanjĩrĩria 3 na Ngai wa mwanya akũmũrathima. Onawe mũrata wakwa wa ma, we tũrutithanagia wĩra nawe na tuohereirwo icoki rĩmwe. Nĩndakũhoya ũteithagie atumia acio nĩ gũkorwo nĩ marũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega hamwe nani. Ona Clement nake ona arĩa angĩ othe twarutithanagia wĩra nao othe marĩtwa mao nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ twerwo tũrĩ arata Ngai. Na tiga tũrĩ arata Ngai nĩkĩo twerwo atĩ marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩu nĩ ngwenda wĩcokerie nĩ gũkorwo no ũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai nĩ akwarahũrire wega tondũ nĩ andĩkĩte ibuku-inĩ rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo, no maĩko marĩa ũramwĩkĩra rĩ matirambatana na rĩtwa rĩu rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩoguo rĩ tuĩkai arata a Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ onire kwagĩrĩire mwarahũke mũthenya wa ũmũthĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũthiĩ na mbere. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ciothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩ akenu. Ona niĩ ndĩ mũkenu tondũ Ngai nĩ anjarahũrire na ndehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩoguo rĩ ndĩna kaũndũ ingĩmũcokeria ngatho tondũ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wake. Ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Nguga ona rĩngĩ mũikarage mũkenete thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Ikaragai mũkenete maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa Mwathani na mũikarage mũkenete biũ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ agĩrĩire. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani agocwo.
Muikara mukenete ri tumagai gukiriria kwanyu kumenywo ni andu o tumagai uhonoke wanyu menywo ni andu o kiuguo Ngai wa mũndũ akĩmũrathime tumagai gukiriria kwanyu kumenywo ni andu othe Mwathani tumagai gukiriria kwanyu kumenywo ni andu othe Mwathani akirie guka no igwa mwatuma kumenywo kwendwo kwanyu kumenywo ni andu othe ri Mwathani akirie guka ona akimura amurathime tigagai gwitanga ni undu ona uriku Mwathani agocwo tutiga gwitanga ni undu o wothe ona muthenya wa muthi athuri tutigetanga ni undu o wothe tondu roho wa Ngai nyarathamaka thiini witu kiugo na twarugama haha tutigukona roho wa guoya tukona roho wa camba nikio tutige gwitanga ni maundu o mariku tondu twera tuikarage tukenete mahinda me mothe kiugo na woka haha kigongona-ini ikara ukenete rekereria roho wa Ngai aguthamakire rekereria roho wa Ngai agutongorie tondu ni mwega haya tuthina na riri menyithagia Ngai maundu maria mothe wendaga Mwathani agocwo twero tutige gwitanga ni maundu memo ona uriku no tumenyithagie Ngai maundu mothe kiugo rucini rwa muthenya wa umuthi he maria we makugitirite hinya menyithia Ngai muthenya wa umuthi tutige gwitanga ni maundu macio tondu gutiro ndono mwe tungihota tari na Ngai kiugo ni tumumenyithie maundu mothe rucini rwa muthenya wa umuthi tumuitururire tondu ni atwarahoria na aturehe nyumba-ini ya Ngai ni kuri mena kujo na matangihota guthie nyumba-ini ya Ngai mareka maundu no ithui tukire nyumba-ini ya Ngai na nikio turerwa ati twiiturure maundu-ini memothe na riri menyithagia Ngai maundu maria mothe wendaga mukimuhoyaga no igwa tumumenyithie tukimuhoyaga maundu maria mothe we urenda ri ndumenyithie Ngai waku ukihoyaga Mwathani agocwo na ukimuthaithaga Mwathani agocwo tumuhoe rucini rwa muthenya wa umuthi atutongorie aturathime tucoke tumuthaithe tondu ni aiguaga matu make ugaga matire njinga hamwe na kumucokeria ngatho Mwathani agocwo twamuhoya ri tukimuthathayagia ri ona tumucokagirie ngatho athuri muthenya wa umuthi ona ukire kigongona-ini muthenya wa umuthi ona uratwirorera muthenya wa umuthi nitucokerie ngatho nitucokagirie Ngai witu ngatho tondu ona uratwirorera nawe uratwirorera Facebook ona YouTube cokeria Ngai ngatho tondu ni akuheire mbeca cia gwikira thimu yo data cokagiria Ngai ngatho mahinda me mothe ona gukoma na kwarahuka ni kiama kinene twaringirwo tucokerie Ngai witu ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi nikio kiugo kiuga atiri tuhoe tukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho tondu ni atwira atiriri tutigetange ni maundu na mariku kiugo tungimuhoya ri tukimuthathayagia ri ni agutucokeria ihoya ritu muthenya uriku kiugo muthenya wa umuthi we ni ukire nyumba-ini ya Ngai we ni ucagurirwo uka nyumba-ini ya Ngai ukwira Ngai atia muthenya wa umuthi ukimuthaithaga ukuthaitha Ngai atia muthenya wa umuthi tokorwo he maundu rona marakugitira hinya tokorwo he maundu rona matirathie wega nduhoe Ngai tumuthathaie ona umucokerie ngatho tondu ni kuri mundu ona thaa ici wi gitanda-ini gutiri undu arahota no cokeria Ngai ngatho ati we nduhingirwo nyumba rucini ni ukirire na ora ikombe gia cai na wanyua kiwiti kiama kinene wagi gucokeria Ngai ngatho kiugo ri rucini rwa umuthi ri we no ikiria ugucokeria Ngai ngatho we no ikiria ukumuhoya na ni agutwika wa kuigwa tondu tutigetange ni maundu na mariku tutigetange ona bururi wikare atia tutigetange cokagiria Ngai ngatho tondu mwina ugima mwega wa mwiri ona indo cingiongererwo atia cokeria Ngai witu ngatho muhoyage mahinda me mothe ona maundu maikare atia ona ukona mikuru ihana atia cokagiria Ngai ngatho na tukamuhoya Mwathani agocwo riu ri tukurugama na iguru tuheo worship imwe tuhoe Ngai tumuthathaie
tumucokerie ngatho uria we agwikire ri mucokerie ngatho kira we urabatara rucini rwa muthi ri ndumuhoe na ni agukuigua tondu mato make matire jinga agigutamburukiria guoko gwake ri gutiri mundu ona umwe ona ungihota gutiria gukunja guoko kou tondu ena hinya kiugo we mari o wiri we no kuhoya muthenya wa muthi ni tondu Ngai ni mwega. Hallelujah. Amen. Unyite na guoko jikarange nawe ndikuire muti wakwa wa kwambirwo jikarange nawe mandina ine mothe nigetha udeithie kuhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuhĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kuhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe mwathani nĩugĩte kũrĩ hĩndĩ ũgoka ũgatware andũ aku igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno na wendo tarĩ bata mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona
unyite na guoko jikarage nawe ndikuweye muti wakwa mbirwo jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie gũhotana Mwathani nĩnjũĩ ũkandiga na nĩngwenda ngona iriga igũrũ o harĩa tũita ngĩnyona ũngĩona ũru oithe twende mbere zake Bwana. Thank you Jesus. Muhoyo mwire maria mothe Ngai baba uria ndani ya ukuigua mwire maria mothe makurumanitio ni uru Ngai Jehova kiako amara hure Mwathani mwire Ngai no wagirire na wiki hotu wa maundu me mothe era Ngai maria marathe urabatara Murungu mwega ni akuhingiria baba ntondu we wi mwega na no wagirire Ngai toko ni mirimu gutiritie hinya Murungu mwega mirimu gutiritie hinya mwire baba ni agukuhonia tondu ni wohonanagia tokorwo ni school fees utari mwire ni agukuhonia ukwe school fees tokorwo ni cia kuriha nyumba utari mwire ni agukuhe ni tondu baba wi mwega na no wagirire Ngai baba ni twacokia ngatho Murungu mwega tukiuga wi mwega na no wagirire ni gutwira muthenya wa muthe tuikarage tukenete ni gutwira tutigatinde tugitanga ni maundu me mothe ni gukorwo baba uri hamwe na ithuĩ Murungu mwega Ngai nikio turagucokeria rucini rwa muthenya wa muthe tukiuga wi mwega na no wagirire Ngai tukiuga gutiri Ngai ungi uhana tawe Ngai tukiuga wamukire ngumo no goci baba Murungu mwega Ngai makiria mothe ni guturehe nyumba-ini yaku Murungu mwega Ngai amukira ngumo no goci baba wi gitini giothe kugio thamaki gutiri Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai rucini rwa muthe turauga we wi Ngai rucini rwa muthe turauga gutiri Ngai ungi uhana tawe rucini rwa muthe niwe tureta Mwathani ni tondu matu maku matire jinga ni ugutuigua Ngai ni tondu matu maku matire jinga ni ugutuigua Ngai ithuĩ tureta Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakobu rucini rwa muthe utuike gututhamakira Ngai amukira ngumo no goci baba Murungu mwega Ngai ni gutukinyia nyumba-ini yaku Murungu mwega Ngai uraturia twarehe mabataro maitu guku Mwathani twamatigania urituikaga Mwathani wa guturathima na maria turakuhoya Mwathani nikio turagwita rucini rwa muthenya wa umuthe tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai gukoma na kwarahuka ni kirathimo kinene mutura muoyo gukoma na kwarahuka ni kirathimo kinene hari we Mwathani ni tondu baba ti hinya witu kana kio gitu Ngai kwe mirimu ya mimitiko ekoraga andu aku utuku Mwathani no ithuĩ ndina tukora Murungu mwega Ngai amukira ngumo no goci baba Murungu mwega Ngai ni thengio Ngai mutura muoyo oho wikarire giti giaku gio thamaki ni thengio Ngai rucini rwa muthenya wa umuthe ni thengio tondu gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai amukira ngumo no goci baba Murungu mwega Ngai ni thengio Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe ni thengio mutura muoyo Ngai ni gukorwo na tutiagite gia kuyona gia kunyua Mwathani ona muturire urituhe atia Mwathani tutiagite Ngai we no tuhete Murungu mwega Ngai we no a provider Murungu mwega Ngai baba ni thengio na ni family citu Murungu mwega Ngai ni ucirathimite Ngai Murungu mwega Ngai ni thengio Murungu mwega Jehova matu-ini tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe mutura muoyo tukiuga wamukire ngumo no goci baba Murungu mwega Ngai ni thengio mutura muoyo Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe baba rucini rwa umuthe amukira ngumo no
monogo baba Mũrungu mwega Ngai rathima athuri a mũtũra muoyo Ngai rathima atumia na ciana ona ithuĩ Mũrungu mwega Ngai aya mokire nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega kũmathia kiugo gĩaku Ngai twĩka baba kũmonekanĩra Mũrungu mwega Ngai baba nĩ twagũthaitha baba onekane mũthenya wa ũmũthĩ baba nĩ twagũthaitha ũtuĩke gũtwarũrũkĩria roho waku mũtheru baba nĩ twakũhoya Mũrungu mwega ũtuĩke gũtuonekanĩra Ngai baba nĩ twakũhoya ũtemenjĩra kwa gũtarĩ Jehova Mũrungu mwega Ngai nĩ tũĩ wendo hiũhaga na ndũceragĩrwo mũtũra muoyo Ngai ũkĩte baba no ũrabatara marĩa mothe tũgũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhetũka mwathani wathoma ibandĩko citũ Mũrungu mwega Ngai nĩ ũgũtũhingĩria Mũrungu mwega Ngai kũrĩ mũndũ ũrahoya mwathani ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hiũhaga na ndũceragĩrwo Ngai kũrĩ marahoya mawĩra mwathani matirĩ mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai kũrĩ marahoya thayũ na mĩciĩ yao Mũrungu mwega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwagĩe tondũ we nĩwe mũheani wa thayũ nĩkĩo tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tũkĩambararia rĩtwana rĩaku na kũrĩ igũrũ Mũrungu mwega Ngai baba wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tuonekanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ thengio baba nĩ thengio baba Ngai nĩ thengio mũtũra muoyo Ngai nĩkĩo tũranyiha mbere yaku mwathani tũgĩgũcokeria ngatho Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci baba Mũrungu mwega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũratũhingĩria mwathani kĩrĩa tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũgũcemania na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai kĩrĩa gitũ gĩothe gĩkurumanĩtio Mũrungu mwega Ngai nĩ ũcio mũru nĩ ũroka gũtwarahũrĩra Mũrungu mwega Ngai mawĩra maitũ marĩa makurumanĩtio nĩ Saitani nĩ ũroka gũtwarahũrĩra Mũrungu mwega Ngai bamĩrĩ citũ ikorwo nĩ ikurumanĩtio Mũrungu mwega Ngai nĩ ũroka gũtwarahũrĩra mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgooci baba Mũrungu mwega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai mwathani Jehova matu-inĩ ũndũ ũkũremaga baba ũndũ wothe Ngai mwathani mwanadamu aremagwo Ngai we nĩguo ũhotaga Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ nĩkĩo twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũrĩrĩra Mũrungu mwega Ngai tũgĩkũhoya baba ũtuĩka gũtuonekanĩra Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci baba Mũrungu mwega Ngai we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai baba igua mathaithana maitũ Mũrungu mwega Ngai igua kũhoya gwitũ Mũrungu mwega Ngai ona tũgĩgũcokeria ngatho gwitũ mwathani tuĩka kũigua baba wa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ atumũra kanua agĩkũhoya mwathani-rĩ we nĩwe mũhingia wa kĩrĩkanĩro Ngai we nĩwe mũhingia wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo tũrakũhoya Mũrungu mwega ũtuĩka gũtuonekanĩra Ngai nĩ tondũ baba we wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai kĩoguo twakũhoya kũrĩ metia roho mũtheru Jehova matu-inĩ mathamakĩre Ngai nĩ ũgũtuĩka kuonekana Ngai mũtũra muoyo tuĩka gũtũtongoria mwathani tondũ we wĩ mwega na nĩwagĩrĩire momora mĩaka yothe yakĩtwo mĩritũ no tuĩke gwaka mĩako ĩngĩ mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu momora hema ciothe ciakĩtwo nĩ mũcukani mĩrĩ-inĩ mwathani Ngai no tuĩke gũtũthondekera mĩingĩ Mũrungu mwega Ngai nĩkĩo tũrakũhoya mothe tũkiuga nĩwagĩrĩire Ngai na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩraga tene mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga tene mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte inya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ
nikumenya ndi nawe imundo igolola maondo mothe wegai wekagamba gegania uyolete hinya nikyo kolo yakwa iyo ile gekeno nikumenya ndi nawe imundo toine tuge igolola maondo mothe wekai wekagamba gegania uyolete hinya na nikyo yakwa iyo ile gekeno nikumenya ndi nawe wimudu leugo thekeleire nigetha ngumenye nimenyete ũrĩa wĩkaga arataku mahindũragĩria njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngumenye nimenyete ũrĩa wĩkaga arataku mahingũragĩria itho makumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa marondo mothe wekai wekaga magegania uyolete hinya na nikyo iyo ile gekeno nikumenya ndi nawe imundo igolo rĩa maondo mothe wekai wekagamba gegania uyolete hinya nikyo ngoro yakwa iyo ile gekeno nikumenya ndi nawe imundo baba tondu kiria ndungata ciaku cia kuhoya mwathani ni njui ni ukumegwa ni ukumahingĩria Mũrungu mwega Ngai ni twacokia ngatho baba tondu no twatiga gwĩtanga na maũndũ me mothe mũtũra muoyo tuga no agĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai kiria mũndũ atumũra kanua gake baba agĩkũhoya Mũrungu mwega rĩ ni ũgũtuĩka wa kũmũhe Ngai kiugo twakũhoya mwathani tũgũcokeria ngatho ni tondu we nĩ waigua ihoya ritũ Mũrungu mwega nikĩo twakũhoya mwathani tũkĩmenya korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe no tuĩke baba wa kuonekana twakaribisha roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũthamakĩra nĩ Jesũ mwathani twacokia ngatho mwathani agocwo rĩngĩ no tũrathiĩ na mbere mahinda maya na tondũ ũmũthĩ nĩ ũtungata wa athuri no tũgũkaribisha athuri maigana ũna na ona moke matũrathimithie na kĩrĩa Ngai amahete ngĩmakaribisha nĩ ngũthoma ibuku rĩ Aroma 12
Ete aje ni page sigana. Pastor. Sawa. Aroma 12 kwa ajili ithathatu. Tondu Ngai ni atuhokeire muthenya wa umuthi twitathuri tutuike kumutungata. Ndenda gukaribisha athuri nigetha nao matutungate kuringana na Ngai uria kumahotithia. Aroma 12 verse 6. Ndio ndani ya kumradhi. Haya, tukwajiria haya kwa jidara ninge kuona ati turi ahe iheo iria ciumanite na wega wa Ngai. O mundu akaheo muthemba wake mwanya kuringana na wega wa Ngai uria agireirwo ni wega. Akorwo mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro, mundu ucio auheanage kuringana na uria witikio wake uigana. Ningi ri akorwo ni wa gutungatanira ucio ni aurutanagire o gutungatanira. Ningi akorwo ni murutanire wa uhoro ucio ri ni aurutage. Ningi akorwo ni wa gutara andu ri mekage wega ri ucio ni matarage o uguo ri. Nake mundu uria uheani indo ri ni aheanage na utana uria wathanaga. Ni athanage na kio. Ningi uria uiguanagira tha ni ekanage maundu make matha o ekanete. Mwathani akenete. Mwathani agocwo. Kiugo hato igua atiriri kwina iheo mwanya mwanya. Kwi mundu ukurugama ha tutungate na njira ya kuhotithio ni Ngai. Kwi mundu ha ringi mwarimu ukurugama ha tufundithie. O mundu othe haria muthuri akuigua Ngai ni akumuteithia ri niho tukurugama na ithenya ri tondu twero ni tuhetwo iheo mundu mwanya mwanya. Kiria Ngai akurathimire rucini rwa muthenya wa umuthi ri nikyo uka kwaria haha tondu tuhetwo o mundu kiheo giake na Ngai wa mwani akumurathima. Kiugo tukaribisha Baba Jerry na atuhe kiria Ngai amutungatite nakio o tugithiaga na mbere na Ngai wa mwani akumurathima. Karibu. Mwathani agocwo ringi. Rucini rwa umuthi njitagwo Samuel Wainaina. Ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia. Ndamukaribisha inyuothe muthenya wa umuthi tugithia na mbere na mahoya ma rucini. Ningwenda tugayane hanini kiugo ki haha thiini ibuku ria Danieli 2 muhari wa 44. Namba cia maguru-ini ni 1,131 1031. No twambiririe guthoma. Na riri hindi ya thamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi. No ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu naguo uture wihandite tene na tene. Tucoke tuthome ibuku ria Jeremia 1:10.
namba cia magũrũ-inĩ 882. Jeremia 1:10. Nĩtwakinya. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganie na ũhehenjage na ũninage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Mwathani agocwo. Haha tũreherwo ũhoro wa maũthamaki, tondũ maũthamaki nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo ũmũthĩ ũyũ. Nĩ wega endwa a Kristo tũiguithania na Mwathani, na makĩria mothe tũtũgĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũratene na tene. Kiugo gĩatwĩra atĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũng'aũrania maũthamaki ma nduma na kũhanda ũthamaki ũrĩa wĩ wa Kristo Ngai. Na nĩ ha o mũndũ mwanya haku mwene na niĩ mwene tũtũgĩrie Kristo wa Ngai, ũthamaki wa Ngai tũtũgĩrie mũno na tũgathĩrĩrie Ngai, tondũ atwĩra atĩ nĩ atũhete hinya na agatũhe ũhoti wa kũng'aũrania maũthamaki maya mothe ma nduma. No kinya handũ wone tũgĩtĩtwo hinya nĩ maũndũ marĩa manakuma na thutha, kana maũndũ marĩa ũgereire kwa ũmũthĩ ũyũ. No nĩ tondũ kiugo gĩatũmĩrire na gĩatwatha atĩ nĩ tũhetwo hinya na tũkaheo ũhoti wa kũng'aũrania ũthamaki wa nduma, nĩ ithuĩ ene rĩu tũtũgĩrie ũthamaki wa Kristo, tũng'aũrania maũthamaki maya ma nduma. Gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩtete hinya, gũtiramakania ũthamaki ũrĩa ũraria igũrũ waku. Kũrĩ na angĩ rĩngĩ waya gũkorwo nĩ humo cia ndĩra ingĩ citora cikuma na thutha, rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ, rĩngĩ nĩ arĩa mũikaranagia nao arĩa ugaga nĩ warata, maya gũkorwo marĩ na maũthamaki mangĩ mararongoria, no rĩngĩ ndũramenya ũndũ ũcio. No ũngĩhoka Kristo wa Ngai nĩ akũhete hinya na agakũhe ũhoti wa kũng'aũrania ũthamaki wa nduma, nĩgetha ũhote gũtũgĩria ũthamaki wa Kristo wa Ngai ũrĩa tũratene na tene. He kiugo kĩngenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5:7 kiugaga atĩ maithe manyu nĩ mahĩtirie, no ũmũthĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩhagĩra ruo rwa maithe mao. O matiarĩhĩire ũũru ũcio, no we nĩ ũrarĩhĩra ũũru ũcio. Gũtiramakania nĩ atĩa gwathire, gũtiramakania mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩhoka Ngai no wambarĩrie Kristo wa Ngai, no mwĩhoke mũno, njĩra ciothe nĩ agũka na cithondeke. Kũrĩa gũtarĩ na gacĩra nĩ agũka na thondeke njĩra, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩheo goci. Ndenda tũrũgame tũhoe tũng'aũranie maũthamaki mothe ma nduma, na makĩria mothe nĩingĩenda twambĩre ũhoro wa bũrũri, tondũ maũndũ marĩa marathiĩ kuo twĩho, nĩgetha nĩkĩo Ngai atũthurĩte nĩgetha tũng'aũranie maũthamaki ma nduma, tũtũgĩrie ũthamaki wa Kristo wa Ngai. Tũtongorio na worship ĩmwe, nĩingĩhoya ndungata tũtongoria na oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Hallelujah Jesus. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa nĩ nakena. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya Yesu Kristo mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai wakwa, rĩrĩa rĩothe Mwathani wakwa. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa
ndinakena wina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe biũ magathira gĩko gĩothe biũ nao ehia marikĩtio ruo mathira gĩko biũ. Twende mbere zake Bwana, tũthiĩ tũmwĩre o ithenya rĩake, oya ithenya rĩake bũrũri-inĩ witũ, oya ithenya rĩake ngoro-inĩ citũ, oya ithenya rĩake makanitha-inĩ maitũ, oya ithenya rĩake mĩtũrĩre-inĩ itũ. In Jesus name, in Jesus name. Twĩhoke hinya wa thakame ya Jesu Kristo, tuge kwĩna rũĩ rũratherera, reke rũĩ rũrũ rwa thakame ya Jesu Kristo rũtuĩke rwa gũtũthambia, rũthambie ngoro citũ, meciria maitũ, rũthambie maroho maitũ. In the name of Jesus Christ, let the river of God that flows from the temple of the Lord overflow along the Acacia Valley in the name of Jesus Christ. My God and my Father, my God and my Father. Oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku, rekereria rũĩ rwa thakame, rekereria hinya waku ũtũikũrũkĩre, ũke ũtũreherie ũguũrio, ũtũriũkie in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Somebody call upon the name of Jehovah. Rĩrĩra rĩtwa rĩu itheru rĩ hinya, rĩtwa rĩa Ngai mũtũmbi, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ũtahotagwo. In the name of Jesus Christ, twĩtĩkĩtie tweta Ngai witũ, twathaitha Ngai witũ, nĩtũgwĩkĩrwo maũndũ manene, nĩtũkũhatũrwo, nĩtũkũriũkio, nĩtũkũhotanĩrwo. Reke Ngai witũ o ithenya rĩake, reke Elohim o ithenya rĩake, reke Jehovah Nisi o ithenya rĩake, reke Adonai o ithenya rĩake. Jehovah Lava, chukua possession yako, chukua moyoni mwangu, chukua katika kanisa lako takatifu, chukua katika nchi yetu possession yako Baba yangu. Njoo ulete uhuisho, Ngai wa matu-inĩ rĩũkia mahĩndĩ momũ, Jehova Ngai wa matu-inĩ kũrĩa kũmagaru faraganya-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ rekereria njũĩ cia wega waku, cia ũtugi waku Mwathani. Oh, make a way where seems to be no way, Jehova. Tũrakũrĩrĩra, tũgagũthaitha, tũgagũthathaiya Ngai witũ, tunakulilia. Somebody worship God, jiashiria kwake Mungu. Call upon the name of Jehovah. Rĩrĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya na ũhoti, mũrĩrĩre Ngai nĩ aiguaga. Ndũkehuthie na ndũkaenyarare, ndũkone ta wĩ mwĩhia gũkĩra andũ othe, ndũkone ta ũtangĩiguo nĩ Ngai, ndũkone mehia marĩa wehirie tene ta mangĩkũgirĩrĩria. Ĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo, ĩtĩkia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrutĩkĩte, the work of Calvary ũrĩa ũrĩkĩtie kũrutĩka nĩ tondũ waku na niĩ. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ĩtĩkia wewe mũiganu gũcenjia maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ĩtĩkia wewe mũiganu gũcenjia maũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, ĩtĩkia wewe mũiganu kũrũgamia heho na huho cia ngoma rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Fungua kinywa chako, ita jina hili lililo juu ya majina yote, jina la Jehova Mungu wetu siku ya leo, siku ya Bwana. Haleluya. Ngai witũ Mwathani mũtheru, njamba ita Ngai mũtũteithia, rĩorĩro ritũ, ihonokerio ritũ, tuhurumie na kuamini na kutegemea we hinya Ngai, ũrĩ ũhoti Ngai, we ndũhotagwo na ndũkahotwo. We Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai ciothe, we Ngai ũrĩa ũtugũranagia ndagoni, we Ngai ũrĩa ũgũithanagia mĩhianano, we Ngai ũrĩa ũtuaga wĩra wa magician wa tũhũ, agona aragũri matirĩ hinya we nawe Ngai wa matu-inĩ, guoko-inĩ kwa ũrĩa gwaku kwĩ hinya, kwĩ ũhoti, kĩara-inĩ gĩaku Ngai witũ gwĩkuohorwo. I bless your name, I call upon your name, I cry to you Jehovah. Ndagwĩta Mũrungu, ndagwĩta Ngai, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta mũndũĩrĩri, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa bũrũri wa Kenya, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa etĩkia, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa kanitha waku mũtheru, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa the body of Christ. Ndungata ciaku itikũrĩra rĩngĩ, ndungata ciaku itikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, ndungata ciaku Ngai witũ nĩ ikwĩhanda, kanitha waku ndũgũtukanĩrwo. Our God, our Father, athamaki ũrĩa ũtũhete bũrũri-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, matigũtukanĩrwo, matikũhũthĩrwo nĩ shaitani. Twarega kũiguithania na mũcukani, twakararia wendi wa ndaimono, twakararia wendi wothe
uria bangĩirwo kuzimu rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthaitha wa mũthingu mwene hinya na ũhoti, Ngai wa ira ũmũthĩ na rũciũ, igua kĩrĩro gitũ, igua kĩrĩro gĩa athuri aya a Theophilus Church. Tũthikĩrĩrie Ngai witũ hamwe na arĩa mwathani marĩ thĩinĩ wa online, arĩa me thĩinĩ wa ma TV, Ngai witũ arĩa me nyũmba ciao, arĩa manyitanĩire na ithuĩ. I release thy anointing and power, touch them, give them new strength. Mahe hinya mwerũ wa gũgũthathaiya, mahe hinya mwerũ Ngai witũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia, we ũtahotagwo, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, hinya wa igũrũ na thĩ, Ngai mũnene. We bow to worship you. Endelea kumlilia Bwana, endelea kumwamini Bwana. Twaharagania mahinya na maraho na magongona maria mothe manarutwo mũthĩnjĩri mũnene, mothamaki maya ma ndũma mathamakagĩra rungu rwa iria, mothamaki maya ma ndũma marathamaka thĩinĩ wa thĩ nyũmũ, mothamaki maya ma ndũma marathamaka rĩera-inĩ, twamatunya hinya na twamatunya ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Watwarĩria harĩ kiugo kĩgongona cia matu-inĩ, na nĩarigĩre mũhari wa 44 atĩ wa mũthingu rĩ, ũthamaki waku nĩguo gũthamaka. Twakĩaria ũthamaki waku Kristo wa Ngai, o ithenya rĩaku kĩgongona kĩarĩa theru, ũthamaki waku ũthamake mũthĩnjĩri mũnene, ũthamaki waku ũhotane Ngai wa Isiraeli, ũthamaki waku wambarare mũthĩnjĩri mũnene. We nĩ ũhotaga Ngai witũ, mwathani kũrĩa twanaremwo we nĩ ũhotaga. Ithuĩ nĩ tũremetwo Kristo wa Ngai, twakwĩhoka mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, o ithenya rĩaku Kristo wa Ngai. Ĩtĩkĩra tũgũthamaka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani, nĩ twagũthaitha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Kristo wa Ngai. Ĩtĩkĩra tũgũthamaka mwathani, reke gũkorwo ho gwaku mũthĩnjĩri wa thayũ, gũtuĩke guo kuonekana Kristo wa Ngai. Reke hinya waku ũthamake mwathani, tondũ we nĩ ũhotaga Ngai witũ, we nĩ ũhotaga awa mũthingu. Rĩrĩa twanaga hinya, we ndũrĩ waga hinya mwathani. Rĩrĩa twananyihanyihĩrwo, ndũnyihanyihagĩrwo Kristo wa Ngai. O ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Bũrũri ũyũ witũ mwathani twaiga moko-inĩ maku, mwathani watũmire tũmbĩke na tũciarĩke bũrũri-inĩ ũrĩ na gĩtũmi, na ithuĩ nĩ twakwĩhokaga tũrume gwa thingu na ũtheru. O ithenya rĩa kuona thĩinĩ wa atongoria rĩo twamũrĩire mũthamaki wa thayũ, reke matigatũtongorie na mathugunda kana meciria kana merirĩria ma ngoro ciao. Reke wega waku matongorie kĩgongona kĩa matu-inĩ, na githĩ tuo twothaga thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩa thimo igĩrĩ atĩ tũngĩgakũhoya ũũgĩ nĩ ũgatũhe, na ũgatwatha tũngĩgagũthaitha rĩhĩ nĩ ũgathaithĩka. Nĩ twagũthaitha Kristo wa Ngai, tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkũ gĩaku gĩa thingu na ũtheru, twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga mũthĩnjĩri wa thayũ. O ithenya rĩaku Kristo wa Ngai ona thĩinĩ wa atongoria a mwathani, reke matwatha ũrĩa ũkwenda matwatha mũthamaki wa thayũ. Cũthĩrĩria angĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre mwathani, angĩ ona kũrĩa kana kũnyua nĩ thĩna awa mũthingu. Reke ũhotanĩre bũrũri witũ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. We nĩwe tũrehoka awa mũthingu, we nĩwe twambararia wĩtĩkio witũ na kũrĩ we atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, narĩo rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo Kristo wa Ngai. Nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanengerana ciana citũ iria irĩ mathomo-inĩ moko-inĩ maku Ngai wakwa. Maririkana nĩ tondũ nĩ ũthamakaga, twagũtũma mathukuru-inĩ mothe Kristo wa Ngai. O ithenya rĩaku mũthamaki wa thayũ, o ithenya rĩaku Kristo wa Ngai, o ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Either nĩ day school kana nĩ boarding school, twagũtũma baby care, twagũtũma lower class, twagũtũma upper class, twagũtũma na junior secondary, twagũtũma ma-secondary-inĩ mũthĩnjĩri, twagũtũma college-inĩ Ngai witũ, twagũtũma university mwathani Ngai wakwa. Hĩtĩkĩra kuo ithenya rĩaku Kristo wa Ngai, maũthamaki mothe ma nduma marathamaka thĩinĩ wa mathukuru-inĩ rĩ, mũgarũ na wendi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, twang'aũrania maũthamaki macio, twatha handũ ũthamaki waku Kristo wa Ngai thĩinĩ wa mathukuru mũthĩnjĩri wa thayũ. Gatũrũme gũthingu na ũtheru, hinge nĩ ciana cirathiĩ mathukuru-inĩ mau a mũthingu, makaiyũrwo nĩ Roho
roho wa kugĩa na ũndũ wa drag, angĩ nĩ ũrebi mũthĩnjĩri wa thayũ, angĩ nĩ mĩtugo ya gayism na lesbian. Twaregana na ũthamaki ũcio thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, twetio hinya na ũtugi waku kĩgongona kĩa arĩa atheru. Thamaka mathukuru-inĩ Mwathani, we wĩtagwo mũthamaki wa ũthamaki, kĩoya ithenya rĩaku Kristo wa Ngai, oya ithenya rĩaku mathukuru-inĩ Mwathani wa thayũ. Rekio marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, mathibitarĩ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũthamaka gatũrũme ga ũthingu na ũtheru. Aya wamũrĩte na ũkahe ũũgĩ na ũtaũku wa gũtungata arũaru-rĩ, kĩmaiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru Mwathani. Reke maiyũrĩrĩrwo nĩ roho waku Ngai, reke magĩe na ũtaũku na ũmenyo wa gũtungata arĩa marĩ aku. Angĩ maitana-inĩ cia mĩciĩ na matirĩ na hinya kana ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ, marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, mahonio tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku. Kristo wa Ngai thamaka, o ithenya rĩaku thĩinĩ waya maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao Mwathani. Aya mambararĩrie wĩtĩkio wao na kũrĩ we Ngai, ndũkareke manyarirĩke twagũthaitha. Maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Kristo wa Ngai. Aya nĩ angĩ mohetwo korokoro-inĩ marĩ njĩra-inĩ Mwathani, awa mũthingu ti kuuga andũ arĩa me njĩra-inĩ othe nĩ ehia. Kũrĩ na angĩ maigagĩrĩrwo nĩ kumwo nĩ maroho mangĩ na thutha Mwathani, makohwo matarĩ na wĩhia mehĩtie. Ona aya manakwĩhia mũthamaki wa thayũ-rĩ, no nĩ maherete mehia mao Ngai witũ-rĩ. Maiguĩre tha Kristo wa Ngai, maririkane mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania ũrĩa njaji atuĩte ciira wa Mwathani. Na nĩ tondũ roho waku mũtheru wĩna hinya na ũhoti wa gũtharia maandĩko marĩa majaji mandĩkĩte failo-inĩ icio-rĩ, ũhoti ũrĩa watũmire mũthamaki agwo nĩ toro hĩndĩ ĩrĩa aririkanaga wega wa Moridekai. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtĩkĩrwo nĩ majaji ya mũthamaki wa thayũ, matuĩke a kũririkana andũ aya mohete Mwathani. Either mamohete nĩ ũru kana ti ũru, no andũ aya nĩ maherete kũrĩ kĩgongona kĩa arĩa atheru. Reke marekererio nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Thamaka Kristo wa Ngai, o ithenya rĩaku mũthamaki wa thayũ. Reke hinya waku wonekane, reke ũtugi waku wonekane nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai wa Isiraeli, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Aya nĩ angĩ Mwathani matuĩka atũũraga morũraga, angĩ nĩ cũkũra mũthĩnjĩri mũnene. Kũrĩ na iheo wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao, gatũrũme ga ũthingu na ũtheru. Tuĩka wa kũmaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, marũĩrĩre tondũ nĩ aku Mwathani. Twakũhoya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũnyarirĩtwo, oya ithenya rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũĩrĩra mwĩrĩ waku Kristo wa Ngai, gateithia wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Merũhĩrie hinya Jehova, magĩgũtungata marĩ thĩinĩ wa roho, matigagũtungate Mwathani na meciria mao, magũtungate ũrĩa ũkũmahotithia na ũrĩa ũkũmatha. Twakũhoya na ningĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gatũrũme ga ũthingu na ũtheru, nungatĩra wĩhokeire Archbishop John Gĩthini na Reverend Rachel, harĩa marĩ mũthĩnjĩri mũnene na mũiguaga, ona arĩa ũhete mamateithagia wĩra Mwathani. Maririkane na ũmĩiyũrie na maguta ma roho waku mũtheru, wonekane Ngai witũ. Reke kĩgongona kĩa matu-inĩ rwothe gũkinyagithia nyarĩrĩ ciake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harĩ na mwĩhoko wa gũkuona, reke akuone. Oya mũthingu ũyũ ũkinyĩte mũico wake, no etĩkĩtie tuona akinya gũkũ nĩ ekũhona. Reke ahona nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Oya ũtitikanĩtie maũritũ ma mũtũũrĩre, arehe maũritũ mau kĩgongona-inĩ, kĩmoe Mwathani ũmehererie, nake mũtuge na ũtugi wa magegania. Agĩa na rwĩmbo rwa kũina iganionete hinya waku, gatũrũme ga ũthingu na ũtheru, ũthiĩ ũkũingĩra kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twamwĩtĩria ũtugi waku Ngai, ũtugi ũrĩa ũtuganaga naguo mũthĩnjĩri wa thayũ. Reke ũtugi arĩa othe megũka kĩgongona-inĩ, reke Mwathani mambararĩtie wĩtĩkio wao na kũrĩ we. Ngai wakwa na Mwathani wakwa maririkane, ndũgetĩkĩre manyarirĩke rĩngĩ Ngai. Maiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũhotaga, mahonie tondũ nĩ ũhonanagia. Ũyũ ũkinyĩte mũico wake Mwathani, ambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩero igũrũ rĩake Ngai. Ũyũ wagĩte mwĩhoko ũtata mwĩhoko, Mwathani mũhe mwĩhoko wa rũciũ Ngai. We nĩwarũhagĩria mũndũ mũtũũrĩre, Ngai ũrĩa warĩ na Jabezu. Ndũkĩririkane amakwĩhokete Mwathani, ndũkĩririkane amenjera mokĩte kũmathia ũthiũ waku. Ngai wa Isiraeli, maiguĩre tha tondũ wĩna hinya, mũthamaki wa thayũ, matuge na ũtugi wa magegania. Reke hinya waku matongorie, reke tha ciaku nyingĩ cimaingĩhĩre, mone ũhotani waku. Twagũtĩa na twakũnenehia, twakũgoca nĩ tondũ we wĩ kĩhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twĩnũaigua. Twahoya Roho Mũtheru wa Ngai akĩrĩrie gũtũhoera kũrĩ we Ngai withe, naguo wendi waku wa mũthingu. Ĩtĩkĩra Jesu, thamaka, thamaka,
Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, thamaka Yesu thamaka. Yesu thamaka, thamaka Yesu thamaka. Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, ngolo-inĩ citũ thamaka. Yesu thamaka, ngolo-inĩ citũ thamaka. Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, ololi-inĩ witũ thamaka. Yesu thamaka, ololi-inĩ witũ thamaka. Oh Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, kanitha-inĩ witũ thamaka. Yesu thamaka, kanitha-inĩ witũ thamaka. Oh Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, mĩtũrĩre-inĩ thamaka. Yesu thamaka, mĩtũrĩre-inĩ thamaka. Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, ngolo-inĩ citũ thamaka. Yesu thamaka, ngolo-inĩ citũ thamaka. Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, maũndũ-inĩ mothe thamaka. Yesu thamaka, muthenya wa mũthĩ thamaka. Oh Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, ibada ya leo thamaka. Yesu thamaka, ibada ya mũthĩ thamaka. Oh Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka, thamaka Yesu thamaka. Yesu thamaka, muthamaki wa Sayuni, muruthi wa Juda thamaka. Yesu thamaka. Mwathani agocwo. Tuikare thĩ hanini tuge rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia. Ndagĩka ĩmwe tu rĩu mathaa nĩ matũteng'eretie. Tũthome ibuku rĩa Roma 4:16. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1278. 1278. Aroma 4 twanjĩrĩrie kamũhari ka 16. Nĩtũthome. Nĩ ũndũ wa ũguo ũthingu ũcio umanaga na wĩtĩkio nĩgetha wonekanage na ũndũ wa andũ othe a mbeũ ya Ibrahimu.
o ta ũrĩa maheirwo ũhoro wa watho oiki. Ũcio rĩ, o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo atĩ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ, maitho-inĩ ma ũcio etĩkĩtie nĩwe ithe witũ ithuothe, o maitho-inĩ ma Ngai we ũriũkagia arĩa makuĩte na aragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ ho o ta marĩ ho. Nake Iburahĩmu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio yerĩirwo ndũngĩgirĩrĩka rĩ, nĩawĩtĩkirie agĩgĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ kũringana na ũhoro ũrĩa aheirwo akĩrĩ ũũ. Ũguo noguo mbeũ yaku makaigana. Na rĩrĩ, eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenyaga atĩ no ta ũrĩ mũkuũ, nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka 100. Ningĩ eciririe ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara-rĩ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. No rĩrĩ, aroragia maitho ona harĩ wĩranĩro ũcio wa Ngai, na ndathanganie nĩ kwaga wĩtĩkio. Agĩkĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na akagocaga Ngai, akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũũhingia ndarĩ na hĩndĩ atangĩhota kũũhingia. Naguo ũhoro ũcio agĩgĩtuĩrwo ta ũrĩ ũthingu enaguo. Na rĩrĩ, ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire ũgĩtũma atuo mũthingu rĩ, ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki, no nĩ wandĩkirwo nĩ ũndũ witũ ona ithuĩ, amu tũrĩtuagwo athingu ona ithuĩ ũrĩa tũrĩkoragwo twĩhokete ũcio wariũkirie Jesũ mwathani witũ oime kũrĩ arĩa akuũ, o we weranĩirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩriũkio nĩgetha tũtuo mũthingu. Haha kiugo kĩa Ngai kĩratwatha kana gĩgatũtongoria ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũrata wa Ngai ta gwĩtĩkia Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire kana hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte kana nĩ atĩa kũrĩ ũkambararia wĩtĩkio. Ndungata ya Ngai Iburahĩmu maandĩko maratwĩra atĩ nĩakinyĩte handũ nĩ tondũ wa ũkũrũ wake agate mwĩhoko. Kiugo gĩkĩ nĩkĩnganagia atĩ nĩakinyĩte handũ akona haha hatirĩ na njĩra. Mũtumia wake nĩakinyĩte menopause, ndangĩgĩa mwana. We mwene mĩaka nĩthire, nĩaraigua ndarĩ na nginya na hinya kana ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa na mwana. No akĩririkana kĩndũ kĩmwe atĩ ũrĩa wanjĩrĩire nĩ Ngai, ti mũndũ wanjĩrĩire, ti mũciari wa, nĩ Ngai. Na Ngai ũcio nowe warĩ na hinya na warĩ na ũhoti, akĩnjĩra na nĩamenyaga ũrĩa ekaga. Kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ agĩkinya handũ akĩona haha hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Wanathiĩ handũ rĩngĩ ũkona rĩngĩ nĩ interview gũthiaga, ũkona andũ nĩ moywo, rĩngĩ gũkwendaga mũndũ mwa ofici na nĩma nĩo na gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. No ũkĩambararia wĩtĩkio, Ngai nĩagarũranagia maũndũ. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Iburahĩmu agĩkinya handũ akĩambararia wĩtĩkio ona gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, akiuga nĩ Ngai ũnjĩrire. Akĩririkana ũrĩa ũnjĩrire rĩ, nĩwe waigathiĩ, nĩwe ugire atĩ no ngagĩa mwana, gũtiramakaria nĩma Sara ndangĩgĩa mwana harĩ mũndũ. Na niĩ ndĩ Iburahĩmu nĩndaigua nĩthirĩte hinya, no akĩambararia wĩtĩkio. Na ambararia wĩtĩkio, kiugo kĩratwĩra atĩ nake nĩacokirie agĩtugwo na akĩrathimwo nĩ Ngai akĩgĩa na mwana. Na kiugo haha gĩkĩrĩ kĩrĩa gĩatwĩra atĩ ona ithuĩ rĩ tũrĩ o hamwe, tondũ tũcokere kamũhari kau ka 25 ka 24 atĩ no nĩwandĩkirwo nĩ ũndũ witũ ona ithuĩ. Ũndũ ũyũ wandĩkirwo nĩ tondũ witũ ona ithuĩ. Nĩ kũrariga rĩngĩ wanakorwo kinyĩte handũ ona we mwene wĩkĩre we nĩwe wĩ hau, ona ithuĩ uga ona niĩ hakwa niĩ mwene. Rĩngĩ wa gũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ona ndũrĩ na mwĩhoko na ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, no ĩtĩkia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkia Ngai mũndũ wa Ngai ũtigane na mehia, ĩtĩkia Ngai ũtigane na mathangania, ĩtĩkia Ngai ũcio oigire atĩ nĩ ũgũtuĩka. Gũtiramakania nĩ atĩa kũrĩ kana nĩ atĩa kũhana. Ĩtĩkia Ngai ciana nĩ cigũthoma, ĩtĩkia Ngai ũhoro-inĩ wa mathire nĩ ũkuma, ĩtĩkia Ngai ũrutwari-inĩ no rĩngĩ tũraga kumĩte na thutha nĩ gũkinya mũthia. Ĩtĩkia Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda ũhanĩke nĩ ũkũhanĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa Kristo. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na eni yarĩ kuonagia maũndũ ma eni ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai,
ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩ, tondũ nĩarĩ kuonagia maũndũ mega. Haleluya. Ngũmũtigĩra hau, Mwathani amũrathime na mwĩke wega, na nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Nyite ũgeni Kariũki mũtongoria igongona. Thank you. Tũhũrĩrei Jehova rũhĩ wega. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ hau tũkinyĩte. Nĩ tũtiguire atĩ Ngai nĩaheanaga maũndũ maingĩ o mũndũ kĩrĩa amũhete. Andũ igua nĩ twaheo ũhoro mwega. Ngai ndakĩmũrathime mũno. No tũthiĩte na mbere wega, na Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ me mothe, tondũ mathaa na mahinda no make. Pastor rwĩmbo ndĩrendaga ũnyihithie arĩa mehokete rĩtwa rĩa Mwathani. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmeherio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki, na thakame theru ya tũrũme. Amen. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmeherio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, na thakame theru ya gatũrũ. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, agĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ kwa mũhonokia wao nĩ akamena, okea nĩwe magirie maithori, arĩa marĩragĩra rũendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio. Thiĩ na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ. Hĩndĩ makarenaga makĩrorera rĩmwago wa gũtiri-inĩ meriragĩria, hĩndĩ maumĩtwo riri na nguo njerũ, na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ. Acio nĩo mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, agĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ kwa gatũrũme, makamũthĩrĩria mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo
rwimbo rwatwira aria mehokete ritwa ria Jesu ni meharĩirio kĩrĩma kĩa Ngai. Kĩoguo rĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ nĩtũreke kĩhathĩ ta nguo ndembũkangu, tũgoce Jesu, tũhunjie rĩtwa rĩa Jesu, tũmũcokerie ngatho, tũmũthaithe, tũmũhoe, na no nginya arĩtũigua nĩ agũtwĩkĩra maũndũ ma magegania. Kĩoguo mahinda maya rĩ turenda gukaribisha nake ũngĩ athio na mbere na gũtongoria, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri na nĩ tũmũkaribicĩte inyuothe, ona inyuĩ mũratwĩrorera, ona inyuĩ mũroka mwĩ karibu, tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai. Ngai ona nĩ agũtwĩka maũndũ ma magegania. Kĩoguo nĩ gũkaribisha brother Ilogo nake Ngai harĩa pole Njuguna athiĩ na mbere nake harĩa Ngai akũmũteithia, na no tũkũrathimwo tũkiuma nyũmba-inĩ ya Ngai, tũriuma tũrĩ andũ arathime. Amen. Makofi. Praise God. Mwathani agocwo. Kama gĩcimairwo atĩa? Nĩ mwakena makĩria makĩria ya mũno. Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Hamarĩtwo ngetwo Peter Njuguna wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Na mũthĩ gũtuĩkire ndĩ gĩthomo gĩa athuri. Mũthĩ gĩthomo gĩa kĩ? Na tũrĩ o mahoya-inĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtongorio praise and worship nĩ Pastor Mwai. Athiĩ na mbere na gũtongoria praise and worship o arĩa marathiĩ makĩingagĩra nayo ratwĩrorera twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, arĩa me YouTube me online. Ngai wa muoyo mũrathime o harĩa mũndũ arĩ wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima, na nĩ njũĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ rĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ kĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye, ndimenyete ũrĩa wĩkaga arataku, umahithũragĩria ithoma ngũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime, igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte na nĩkĩo ngoro
Thamaka Jesu, Thamaka Jesu, Jesu Thamaka, Uthamaki wa Sayuni, Uruthi wa Juda. Thamaka Jesu Thamaka, mahoya hoyaga hale mwathani, mahoya hoyaga hale mwathani, ndonye haliwe, ndonye haliwe, ukaningwete, mahoya hoyaga hale mwathani, mahoya hoyaga hale mwathani, ndonye haliwe, Omundu etware mbere ya Ngai, omundu etware mbere mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩo mahoya-inĩ omundu etware mbere ya Ngai na mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũiguĩra tha rigamũthako kulũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani, ndonye haliwe, ndonye haliwe, ukaningwete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, twĩtiarĩrĩirwo manĩkĩra nguo mwathani Ngai, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, tũgũtũũra tuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru kĩgongona kĩriri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tuishire na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana kĩgongona gĩtheru gĩa Theophilus Ngai thĩinĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai, twaririkana Archbishop John Gĩthiri, twaririkana Bishop Les Wangarĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana atungatĩri arĩa othe me kĩgongona gĩkĩ, twaririkana Pastor Lucy thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana Pastor Moi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana Pastor Moi, twaririkana Pastor Irũngũ, twaririkana Pastor Dan thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana mũthuri wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa Theophilus Ngai, twaririkana mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, twaririkana mwanake na mũirĩtu, twaririkana ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tuĩka wa gũcionekanĩra Ngai, tuĩka wa gũtũhe rũrigo rumanĩte na kũrĩ we Ngai, tuĩka wa gũtũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo Ngai, thengio nĩ kĩheo tũhete o mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai nĩ gũtũkinyia kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũreganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, tũreganĩte na mĩbango yothe gĩkorwo tũbangĩire, tũige ithuĩ tũrĩ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you kĩgongona kĩrĩ. Oh, we bless your name Thank you Jesus. kĩgongona gĩtheru. Hallelujah. Kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Iga lya tenema
nende hithyo halewe ihiga rĩa tenema ningwe hithyo halewe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku imine wĩra wothe ndingĩona hinya waguo ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku imine wĩra wothe ndingĩona hinya waguo ndirĩ na ihakiniĩ kwĩhoka mũtharaba ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩnjaga umbanguo ĩhiana ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku imine wĩra wothe ndingĩona hinya waguo wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene ni wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe ũndokeria mĩhũmũ mĩerũ o kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru ũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru wĩ makĩria marĩa ndanaga rĩrio wĩ mothe Jesũ ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe Jesũ wĩ
ndagĩka ĩmwe tũigue kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Petro 2 Petro 2 namba-inĩ cia gũtara nĩ 1,379. Petro namba-inĩ cia gũtara nĩ 1,379. Kũthoma mũhari wa 2 nginya harĩa Ngai agũtũhotithia. Ngombo ithuĩ tũkinyĩte hau. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe wa ũhinga na rũitho na gũcambania guothe. Atĩ hakĩrĩ ũguo-rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe. Na mũtuĩke ta tũkenge mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Tũthiĩ 3. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Mwathani agocwo. Kũratuĩka tũrathomithio atĩ iria rĩa kĩroho, tũnyue iria rĩa kĩroho. Tondũ twanyua iria rĩa kĩroho nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka andũ mena ũira wa Ngai, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ ũngĩtuĩka atĩ ũranyua kĩndũ gĩtaragũgũkenia-rĩ, kĩndũ kĩu gĩgũkenia ngoro yaku, ndũkũnyua kĩndũ gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgũthũkia mwĩrĩ waku. No wanyua iria rĩa kĩroho, kĩndũ kĩu nĩ gũkorwo gĩgĩteithia mwĩrĩ waku, ngoro yaku, ona harĩa hothe ũrathiĩ. Ngai nĩathiaga na mbere na gwĩka atĩa? Na gũkũrathima. Nĩguo haya, tũgwatuĩka tũrĩ athuri aingĩ, tũgũthoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩa Johana 10 mũhari wa 10. Johana 10 mũhari wa 10. Johana 10 ni 12:18. Johana 10 mũhari wa 10. Ndamwĩra atĩrĩ, oma ũrĩa ũtonyaga kiugo-inĩ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaica hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. 3. We nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio, agaciumagaria ikamũrũmĩrĩra, nĩ gũkorwo nĩcio mũgambo wake. Mwathani agocwo. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imumĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo wa andũ ageni. Kũrũmĩrĩra mũgeni no tũthome namba 5. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo ya andũ ageni. Kũrũmĩrĩra mũgeni no irũmĩrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo ya andũ ageni.
Jesu akimarĩria na ngerekano ĩyo na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũtariĩ ũcio amaheaga. Hatũrathomithio atĩ ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ na ndũramũmenya, ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ agũtware ũgwati-inĩ. Haha tũrerwo atĩ kĩhingo gĩkĩhingo tũmũrangũra tondũ nĩ mũhingũre, tũhingũrĩrwo twaingĩra, no ũngĩũka ũtuĩke warũgera rũthingo-inĩ we wĩ mũici. Nĩ ũhoro wa ma, we woka gwĩka atĩa? No eko mũndũ wothe ũrarũmĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa, mũndũ wothe ũraingĩra harĩa nĩ mũndũ ũramenya harĩa arathiĩ. No mũndũ ũrarũga kuma rũthingo-inĩ agĩũka gũkũ, aroka akĩmenya agoka kuoya kĩndũ gĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ na athiĩ kũiya. Na nĩ kũiya areka atĩa? Nĩtũthome mũhari wa Johana yo 10, tũthiĩ mũhari wa 10. Tuge mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye, athĩnje na onũhe. No niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo mũno. Mwathani agocwo. Atĩ mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Ũngĩgua handũ hothe herwo hena mũici, ti atĩ arehe gĩkeno thĩinĩ wa ongona wa kĩgongona, ti atĩ arehe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũici okaga nĩgetha aiye. Nĩ ũhoro wa ma, onũhe na athĩnje. No Ngai witũ akoiga atĩrĩrĩ, niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo wa tene na te, mũgĩe na muoyo wa tene na kĩ? Tikwaria mũno, tikũhunja ndĩranjia tondũ hakĩrĩ na ũrĩa tũgĩthurĩte wa kũhunjia, na tũrĩ athuri aingĩ mararia. Tũkuga tũthiĩ na mbere na chorus. Pastor Mwai, thiĩ na mbere na rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũkĩhe ũcio ũngĩ nake wĩ thutha witũ. Tũrũgame na igũrũ na Ngai wa muoyo mũrathime. Guoko kwa Jehova kwĩnyatikwo juu, nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩnyatikwo juu, nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Guoko kwa Jehova kwĩnyatikwo juu, nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru. Wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Mwanake hoya ithe, mũgatia ũtie, ndakinengererio ihiga nĩ
yako juu. Gũthangania wĩtheretie hoya Ngai, ihoya nĩ ũkuheo, oyote gũthangania wĩtheretie. Tumbũra kanua gaku mwĩre Jesu Kristo nĩwe mũrĩithi mwega. Wewe mũrĩithi mwega ũrĩa ũtarekagĩrĩria ng'ondu, ndeithia ndikae kũgũa kũrĩ nyamũ ndĩani. In the name of Jesus. Wewe mũrĩithi mwega ngitĩra kũrĩ mĩici ya muoyo wakwa, mĩici ya irathimo ciakwa, mĩici ya ũtungati wakwa. Tuĩka mũgitĩri, my good shepherd, mwĩte mũrĩithi mwega. Ngĩhoya Ngai, ngĩhoya nĩ ũkũheo, oyote gũthangania wĩtheretie. Ngĩhoya Ngai, ngĩhoya nĩ ũkũheo, oyote gũthangania wĩtheretie. Ita jina la Jehova, ita Ngai ũyũ mũheani. In the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. kigongona kiriri wi mwega nĩ tũgũtũũrĩra Ngai wi kigongona gĩtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai tuĩka wa gũtũhonokia Ngai tuĩka wa gũtũria mathĩna-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndaririkana athuri a kigongona gĩa Theophilus ndaririkana atumia a kigongona gĩa Theophilus ndaririkana airĩtu na anake na ciana nini Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai tuĩka wa kũrathima mũndũ na kĩndũ kĩrĩa eriragĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa gũtuonekanĩra tuĩka wa gũtũrathima Ngai tuĩka wa gũtũhe thayũ Ngai tuĩka wa gũtũhe meciria ma thayũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ kĩgongona kĩriri Ngai wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa gũtũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai tuĩka wa gũtũrigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona kĩriri tuĩka wa gũtũminjaminjĩria thakame ya gatũrũme Ngai twĩtia rũirigo rumanĩte na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana Bishop John Githire Ngai twaririkana Bishop Decho Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa kũrathima andũ karathima Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa kũmonekanĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria kĩrathimo andũ arĩa me kĩgongona-inĩ gĩtheru Ngai ona arĩa menjĩrĩire magĩũka Mwathani tuĩka wa kũmarigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru Ngai tuĩka wa kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ona arĩa maratwĩrora me TV-inĩ Ngai arĩa othe me online thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o kũrĩa bũrũri ona mũndũ arĩ Ngai tuĩka wa kũmũrathima mũndũ na bamĩrĩ yake Ngai tuĩka wa kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe we Ngai twendete Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihulũlũka-inĩ wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihulũlũka-inĩ wĩ mũtheru twanĩrĩre tuge mũtheru wĩ mũtheru Ngai
ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Baba, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, twakwambararia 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 twakwambararia, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩndakena nĩ kũmuona mwena thayũ wa Ngai kuma andũ merĩgaine kuma o Sunday nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai wa muoyo wathiĩ na mbere na kũmũrathima. Gũcokeria he mũthuri ũratũtongoria igongona rĩrĩ, na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Hodai jugo na rohe. Ani thengio kwĩ Ngai nĩ hau atũkinyĩtie, no tũrathiĩ na mbere atwĩroreri twĩ kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ gĩa Theophila, na nĩ thengio tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Njuguna nĩ thengio nĩ hau atũkinyia, nĩ atwĩra atĩ mũici okaga kũnũha, kũiya na gũthũkangia. Kĩoguo rĩ nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ roho ũrĩa ũngĩkorwo wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩte gũthũkangia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaũkũrana. Kĩoguo nĩ ngũthoma kiugo na kĩanyũmĩrĩria haha thĩinĩ wa Johana 1:32. Onake Johana ikaraithĩ Mwathani ekũmũrathima. Nake Johana akĩheana ũrĩa akiuga, nĩ nyonete roho agĩikũrũka akiuma igũrũ, ahana o ta ndutura ĩgĩikara igũrũ rĩake. Mwathani agocwo. Nĩ nyonete roho mũtheru akĩharũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩ nyonete roho mũtheru ahana ndutura akĩharũrũkĩra athuri makamatongoria magatũtungata ũrĩa Ngai arenda. Mwathani agocwo. Ĩtũtĩigua mũici nĩ okaga kĩrĩa kũnũha na kũiya. Kĩoguo na mĩguĩ yothe angĩkorwo harĩrĩ igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ twakaribisha roho mũtheru atuĩke gũthamaka igũrũ ritũ ahana ta ndutura. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, no tũragĩthiĩ na mbere na roho ũcio no agũthiĩ aikarĩte igũrũ ritũ na no agũthiĩ na mbere. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩ haha na rĩu tũkũinithio nĩ kahũra. Tugaga roho mũtheru namba 180. Negera ikahũra maiki. Nĩgetha tũkaribishe roho mũtheru athiĩ na mbere gũtũtungata. Rũgamai. Okay. Arĩa mena mabuku nĩ 180 tũgoce Ngai. Roho nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa maendanagia na maũrutani ma ndaimono atĩ tondũ wa hinya wa
aciothe ni rĩu matũire marĩa yũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru ni kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo atĩ tondũ wahinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao atĩ aciothe ni rĩu matũire marĩa ta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo makanagia andũ othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera atĩ andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Thank you. Ngai nĩ gũtũkinyĩtie Mũrungu mwega Ngai. Nĩtwaigua Ngai Mwathani atĩ roho waku arĩ igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Nĩtwakũrana Saitani ũrĩa ũngĩũka Mwathani gũhurunja igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwamũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia rũirigo rwa mwaki wa roho mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Igongona rĩa ũmũthĩ reke rĩtuĩke rĩa gũkũgocithia mũtũra muoyo. Igongona rĩa ũmũthĩ reke rĩtuĩke rĩa gũkwambararia Mũrungu mwega Ngai. Nĩũtwĩrire kĩrĩa gĩothe tũgũkũhoya Mũrungu mwega nĩũgũtũhe. Nĩũkwĩrire kĩrĩa gĩothe tũgũgũthaitha nĩũgũtũhe Mũrungu na nĩũgũtũigua Ngai. Nĩkĩo twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũtuĩke ũthiĩ na mbere na gũtũtungata Mũrungu mwega Ngai. Nĩtũrakaribisha roho waku mũtheru atuĩke gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩtũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũtungata Mũrungu mwega Ngai. No tũkorwo tũtarĩ ogĩrĩru thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai. No roho waku atuĩka gũkorwo igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Nĩtũkũhunjia ndũmĩrĩri yaku matũra-inĩ me mothe Ngai. Nĩtũkũhunjia ndũmĩrĩri yaku Mũrungu mwega kũringana na wendi waku Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũiguĩra tha Baba matu-inĩ. Marĩa mothe tũkorwo tũtitikanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Watũra tũmarekie thĩ ta nguo ndembũkangu Ngai. Watũra tũikarage tũkenete Mũrungu mwega Ngai. Watũra rĩngĩ tũthiĩ na mbere gũikara tũkenete Mũrungu mwega Ngai. Nĩgũkorwo no ũrathiĩ na mbere na gũtũtungata Mwathani. Twagĩkaribisha roho waku Mwathani athiĩ na mbere na gũtũtongoria Mwathani. Roho wothe wa guoya nĩtwaũkũrana Mũrungu mwega Ngai. Ũtwĩrĩte atĩ ndũngĩtũhe roho wa guoya Mũrungu mwega Ngai. Nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwetia mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuga roho ndagũkorwo igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Tuga mamwe ma roho mothe mangĩkorwo me thĩinĩ witũ Ngai. Ũtuĩke wa gũtwakĩra mwaka ũngĩ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwakũrana maroho macio mothe Mũrungu mwega Ngai. Gĩtũhe roho wa Ngai mwa hinya na ũtungata waku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Twarathimithia ndungata ciothe Mwathani kũrũgama haha mbere yaku Mwathani. Igĩtuĩka kũhunjia kiugo kĩu kĩmwe Mũrungu mwega Ngai. Tondũ no uga atĩ nĩgĩtũragia mũndũ muoyo Ngai rĩ. Tuĩka thiĩ na mbere na kũmahe ũgĩ na ũmahe ũmenyo Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kuonekana na tũgakaribisha presence yaku Ngai Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ũtuĩke gũtũthamakĩra na ũtuĩke gũtũtongoria Mwathani. Ona arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka Mwathani Jehova matu-inĩ. O kiugo kĩmwe kĩrĩa marĩtuĩka kũnyitia mũthenya wa ũmũthĩ no kĩrĩ matũria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo twakũhoya twĩnyite mbere yaku Mwathani tũkĩhothie na mbere gũtuĩka na thiso Mwathani tũcokia ngatho. Amen, amen. Baba ituikare thĩ kidogo nigetha tukaribishe ndungata ĩyo ĩngĩ nayo ĩthiĩ na mbere gũtũhe ũrĩa Ngai akũmĩtungatĩra tondũ kiugo nĩ kĩauga atĩ roho arĩ igũrũ ritũ ahana ndutura. Kiugo ũrĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũtungata kũringana na wendi waku. Karibu.
Tuthi na mbere tumuhurire makofi. Thank you. Asante sana. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Jesu akumio. Ta njika uguo akonora thauti yakwa ndira kinya hari uri njika uguo. Amen. Jesu akumio. Athuri Ngai agocwo. Ngai anenehe. Athimwo-ini Ngai. Hamare toma kwa njitagwo Baba Mase kana David Nderitu. Ihonokete na Ngai wa guturira Jesu uyu. Ni tondu nginya ona umuthi uyu ti hinya kana oya njui gwitungumania no tha ciake tu nie njiguirirwo ngakorwo ngionekana ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri marathikurio na ukucaka hora no nie ndire kuo. Ni kuri me thibitari no nie ndire kuo. Ni kuri ona me moshari no nie ndire ndironekana na kuu. Kai ni njikite atia Ngai uyu ni hakwa Ngai wa gucokeria Ngai ngatho njira Ngai ni wega baba ni tha ciaku ritwa ria Ngai rirogocwo ni tha cia Ngai onawe gukorwo wi hau. Bwana apewe sifa. Ni tha cia Ngai cigukinyithitie ugakorwo ukionekana muthenya uyu ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Tiga kuo ndukana kire ona muthenya umwe wone tari uhotanite no cokageria Ngai ngatho ukira baba ni wega kigongona githeru ni wega. Bwana apewe sifa. Nima ni tukinyite handu haritu ona hatarenda mitheko thini wa bururi uyu witu turi no ni nguguthaitha muno muru na mwari wa ithe witu ndukanariganirwo kwiraga Ngai ni wega. Bwana apewe sifa. Ira Ngai ni wega. Only that ni wega. Ona kuma rucine nginya haha tukinyite ni Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Ni Ngai. Ni Ngai utukinyithuki. Ni Ngai utuhete kanya kangi. Ni Ngai wa gutacukithia. Nyonekanite muthenya umuthi ngamenya ni gutacukithio ndatacukithio ikinya ringi ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Jesu akumio. Amen. Wiki irathirire ni ndiraheirwo rwimbo rweru ni Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Ndiraheirwo rwimbo rweru ni Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwagirira wajia kurigwo hindi ritu ya ndari atongoria rwimbo rugathirari atena rwimbo. Mwathani agocwo. Amen. What I know, I have a new song. Bwana apewe sifa. Rure yuria ni rukuhiti riu nditu ni ari nyitikaga ni rona ro hiti. Bwana apewe sifa. No ndire nyitikaga ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Ndina rwimbo rweru na ndiramufundithia today o umuthi ritwa ria Ngai rirogocwo. A new song. Tell us yogi a new song. Ni rwimbo rweru. Amen. Ndiramufundithia umuthi rwimbo rweru mwitari. Ta nyona guoko iguru mundu kwenda gufundithio rwimbo a new song rwimbo rweru. Amen. Na tudikwenda kinanda kia mundu nie. Ni gufundi no na nyumutiui ni njui ni ndina rwimbo. Bwana apewe sifa. Ni twafundithia twamenya asiru ni turikoyaga hamwe na drum set whatever keyboard guitar. Bwana apewe sifa. No kwamba twifundithie ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwitiari andu a Ngai. Jesu anenehe andu a Ngai. Mwitiari kuigua rwimbo rwe kuinira Ngai rwimbo rweru. Bwana apewe sifa. Mwombe mwifundithie coke tuinire Ngai rwimbo rweru. Amen. Rwimbo. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Ndona mwitiari rwimbo rurathi atiriri ati Jehova niwe Ngai. Amen. Ate Jehova niwe Ngai. Ruri cokagira uguo. Bwana apewe sifa.
Haya, rĩu twathiĩ ndĩrenda twanjie 1 2 3 Jehova ugacokera ciothe. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Mwanjia ndĩmũbundithie mbũ mũtirenda kuga. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Nduigire na kuu thĩinĩ ũkaura na kuu thĩinĩ rũtiĩ kũndora niĩ rwĩmbo rũrume na kuu thĩinĩ. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Mũtũrĩre-inĩ wakwa asa nĩ mwagwa ndĩrenda mũcokere kuga Jehova niwe Ngai. Amen. Twĩ hamwe. Hello. Jehova. Haya 1 2 3 Jehova. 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 Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. We ũrĩcokagira ũguo. Jehova niwe Ngai. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngĩthathaiya Ngai. Ngĩtungatĩra Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha. Makue kana matũre. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngĩrũgĩra Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Ũhonokio-inĩ wakwa. Hallelujah. Kũrĩra Ngai witũ mũgĩgoco. Hallelujah. Jehova niwe Ngai. Hallelujah. Nĩngwenda ndũkoya ũguo rwĩmbo rũu. Ta rũtukania na nyĩmbo iria ciũkoragwo wendete. Nona hĩndĩ mũndũ aikarĩte handũ ngũheka rwĩmbo ainaga. Ta inaga rwĩmbo rũu. Jehova niwe Ngai. Hallelujah. Kure kana kome Jehova. Amen. Jehova niwe Ngai. Mũrũ wa ithe witũ. Jehova. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Thĩinĩ bũrũri ũrathiĩ ũritũhĩte. No kiuga nĩ atĩ Jehova. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩ ndĩrakenagio nĩ ciugo icio cia rwĩmbo rũu. Kĩigua ngoro yakwa ĩna hinya mũno. Atĩ ndamenya Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Gĩcirikanagia Sunday ĩmwe nyingĩ tũkoretwo twĩ gũkũ twarutagwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 harĩ 10. Atĩ na rĩrĩa Jakubu, Bwana apewe sifa, atĩ rĩrĩa Jakubu aumĩte Birishiba athiĩte Harani, atĩ akinyire handũ agĩkoma ho tondũ riũa nĩ rĩa mũthũire. Bwana apewe sifa. Nĩguo Biblia yatwĩraga tondũ Pastor Dan Sunday ngĩ haha atĩ riũa rĩkĩmũthũĩra. Hallelujah. No tondu Jakubu atĩ nĩamenyete Jehova niwe Ngai. Akomire handũ hau akiona igũrũ rĩa hingũka. Mwathani agocwo. Rĩrĩa rĩothe ũngĩiga Jehova niwe Ngai. Ũmũtue Jehova niwe Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ matirĩkoragwo magĩgũthingitha. Bwana apewe sifa. We ndũrĩkoragwo wa mũthia, we ũrĩkoragwo wa gũtongoria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. We ndũkamenya kũhotwo nĩ kuga atĩa tondũ nĩ ũtuĩte Jehova niwe Ngai. Amen. Jehova niwe Ngai. Jehova gũtuĩke rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro yaku na kũu thĩinĩ mũno. Kũu thĩinĩ ngoro-inĩ yaku kũu kũriku mũno. Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Nikũrathiĩ gũkĩritũhaga no sawa. No Jehova niwe Ngai. Ũrĩa kũrĩ hana kana gũikare. Jehova niwe Ngai. Amen. Thĩinĩ wa thuri nĩguo mhisi kabisa. Mwache Mungu. Jehova akuwe Mungu. Bwana apewe sifa. Reke Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Jehova niwe Ngai. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, ona nĩ ngwenda ithuĩ tũhingũrie Biblia citũ. Na nĩ ngwĩciria mũndũ ndakanariganĩrwo. Jehova niwe Ngai. Mũndũ ndakanariganĩrwo.
Ndithini wa atumwo kenda kana Act chapter 9 muhari ni wa 32. Act chapter 9 verse 32. Hau niho ndirenda tuigue kiugo kia Ngai. Act kana matendo ya mitume kana atumwo kenda, ndi atumwo kenda muhari ni wa 32. Na nĩ ngũthoma nĩ tondũ wa mathaa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Petero acerangaga kũndũ guothe, kwĩ hĩndĩ akinyire kwa andũ arĩa amũre matũire Luda. Kũu nakuo agĩkora mũndũ wetagwo Ainea watũire akomeire kĩbarĩ mĩaka 8, arwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga. Ciĩga, aha, thank you. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Ainea, Jesu Kristo nĩ egũkũhonia. Ũkĩra wĩkũnjĩre kĩbarĩ. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. Rĩngĩ kwĩhoya ũndore. Nĩ tondũ kiugo nĩ twagĩthoma. Onawe nĩ wethomera tondũ kĩrĩ na Biblia. Ũyũ nĩ mũrutwo ũmwe wa Jesu wetagwo Petero. Biblia ĩranjia kweretha ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũceranga acerangaga kũndũ guothe. Mwathani agocwo. Petero nĩ mũkĩmũĩ, nĩ mũrutwo warĩ mũũgĩ mũno, nĩ mũrutwo na Jesu nĩ amwendete mũno. No rĩu hĩndĩ ĩno Jesu nĩ ambatire, rĩu nĩ atigirwo, we nĩ ũrahunjia. Rĩu nĩkĩo ũraigua Biblia ĩkiuga atĩ acerangaga kũndũ guothe. Mwathani agocwo. Acerangaga kũndũ guothe. Nĩ kuuga acerangaga nĩ acemanagia na andũ. Bwana apewe sifa. Acemanagia na andũ akĩmera thikĩrĩriai inyuĩ. Igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Amera thikĩrĩriai, mwĩrirei inyuĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Amen. Ameraga inyuĩ thikĩrĩriai Jesu Kristo ũcio wathire nĩ agoka rĩngĩ. Athiaga akĩmeraga, acerangaga kũndũ guothe akĩmeraga ũguo. Atĩ inyuĩ nĩ mwendetwo nĩ Jesu. Thikagĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Athikagĩrai Ngai. Tiganai na mehia. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo athiaga akĩmeraga. Bwana apewe sifa. Acerangaga o kila handũ akĩmeraga. Nĩ mwendetwo nĩ Jesu. Atĩ Jesu ũcio ũrambatire. Atĩ athire gũtũthondekera ũikaro. Na warĩka nĩ agoka. Na harĩa we arĩ, ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ho. Thikĩrĩriai, nĩ Petero athiaga akĩmeraga, nĩ gũcera acerangaga kũndũ na kũndũ, akĩmeraga ũrĩa Jesu Kristo amendete. Mwathani agocwo. Amen. Jesu nĩ akwendete. Ona ũmũthĩ ũyũ no kũracerangwo nĩ ndungata cia Ngai. Thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani agocwo. Thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ikwĩra nĩ akwendete. Jehova Ngai wa matu-inĩ ũcio ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ akamambararia. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Biblia ĩgathiĩ na mbere kauga atĩ agĩcerangaga ũguo rĩ, akiumĩrĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ amũre. Acio maikaraga Luda. Bwana apewe sifa. Nĩ gũcera akĩraga andũ Ngai nĩ amwendete. Mwĩrirei, nĩ kũrĩ ũthamaki, nĩ kũrĩ ũtũũro ũngĩ tiga ũyũ. Ona mwakwa no mũgatũũra rĩngĩ, no mwĩrirei. Haleluya. Agĩthiaga ũguo rĩ, akiumĩrĩra andũ arĩa marĩ amũre. Mwathani agocwo. Amen. Matũũraga kũu Luda. Bwana apewe sifa. Inũĩ kũu rĩu
nitakuni ndirona atari ku Petro ruagia yukirio muno ni tondu ruakora na andu aria amure ri ni andu athirito yake, andu acio amure ri ni andu a roho mwe. Bwana apewe sifa. Andu acio amure ri ni acio ruatangiatindia kiuga mwathani agocwo, acio moigaga amen nene tondu ni andu amure. Bwana apewe sifa. Hatiari na stress muno. Bwana apewe sifa. Tondu ni akinyirira kuri andu aria amure. Amen. Kuna ku expect agate oiga haleluya ukaigwa amen nene muno tondu ni akinyire kwi andu athirito yake, andu aria amure. No igwa kuria nigo acera ngaga kundu na kundu. Bwana apewe sifa. No Biblia roiga atiriri ni akinyire hau ritwara Ngai rirogocwo ati akinyira ati akiumirira andu acio amure aria mari ku Runda. Bwana apewe sifa. Ruku ne kuagiagire na hinya muno. Haleluya. Kune kwagiria guikara thi akiyo tumai kana iria. Bwana apewe sifa. Ni tondu ni akinyire kuri andu aria amure, andu a roho, andu gugatia ni rona andu hakuhi muno, andu aria me hakuhi muno na mundu uyu. Bwana apewe sifa. Andu aria mathiaga thabari imwe tiga ya gucerereria. Bwana apewe sifa. Andu marathia iguru me hamwe. Haleluya. Andu amure. Haleluya. Akikinya kuweciragia ati ni kwa kuyukio muno. Mwathani agocwo. Ku ariugaga ati haleluya ikaigwa tari thanda. Amen. Ni kwa kinyire Runda. Kuweciragia kuri andu acio amure acio. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia ni irajikirie kiha ndageria guthoma tondu mu kanitha reke inde mwire ndiorona ati ni kwamure. Mwathani agocwo kugukirite thina ndio niguo gukirite thina. Amen. Ati Petro aroranga Biblia roiga ati akwari mundu wetagwo Ainea aturite akomeire kibari miaka 8 na Jesu agocwo. Bwana apewe sifa. Aturite akomeire kibari miaka 8 down the line kwa andu aria amure. Tina kuria serangaga akimeraga Jesu ni aroka. Tiku serangaga kundu guothe ni kuria kwa andu aria amure. Amen. Ini murajigua kuria kwa andu aria amure ritwa ria Ngai rirogocwo. Kune kuo kwari na muthuri mundu ucio wetagwo Ainea. Petro akirora uguo akimuona ati Biblia roiga aturite ku miaka 8. Haleluya. Miaka 8 arwarite murimu wa gukua ciega. Ni murimu moru, ni murimu wa thoni. Bwana apewe sifa. Mirimu iria miuru pio. Murimu wa gukua ciega ni murimu wa wewo ya gota ukomeirio kibari kana ikonia ukoyo karuto haria nja kwara riua kwagea iho ningi ukacokio waganda ugathie kugarurwo. Ni murimu wi thoni. Mwathani agocwo. Mundu uyu aikarite hau miaka 8 niguo kirikaniro kiroiga ritwa ria Ngai rirogocwo. Miaka 8. Haleluya. Na aturite kuri andu acio Petro oimirire ati andu acio amure. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Andu aria amure ndaigua kia muno kinya njuragia Ngai tuhotanagire ti ithu andu aria amure ni ithu turwarite muno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ni ithu turwarite. Bwana apewe sifa. Ni ithu tuikananagia nginya na arwaru. Thina ugakorwo uingihite kuri andu aria amure. Bwana apewe sifa. Amen. Thina kuri andu acio amure.
tika nurona biseo. Bwana apewe sifa. Nurana Petro agecera cera ngako tano igua atacamanirie na mundu enda kuhona kana mundu ari na thina. No Biblia roiga ati hindi iria oimereire andu aria amure. Haleluya. Hindi yo amoimereire. Ti aroraga uguo ti ni kwari na mundu wetagwo Ainea. Thina uyu uturite utumite ku muru na mwari wa ithe witu. Tuturite turwarite na twi haria turi gurubu twi thirito ya andu aria amure. Hao Bwana apewe sifa. No ni hari undu umwe ndiragocire Ngai wa matu-ini ni tondu othe ogika ni atumagira andu njira ya riumiriro. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Andu acio amure kugukoragwo kwina thina. Ngai witu ni ukite gutuninira thina. Agikorwo ni ukuitikania nanie aikorwo ni ukuigwa mugambo wa Ngai muthenya wa umuthi ndukana ina thina ringi ni tondu thiini wa nyumba ya Ngai kune kwa andu aria amure makoragwo kuo. Bwana apewe sifa. Amen. Riu ni thina ucio ukweherio. Turwarite muno. Ona tha ici tungiuga iri mabatara mandu akuhoerwo andu arwaru no ukumona ha na twi nyumba-ini ya Ngai turi andu aria amure. Mwathani agocwo. Kayumaga ku mirimu ino kayumaga ku. Bwana apewe sifa. Ino yakorete nginya hindi ya Petro bado nginya ora ici no itubuataga mirimu twarwarire. Mwathani agocwo. Mirimu twarwarire mirimu miuru piu tukoragwo nayo thiini wa nyumba ya Ngai. Murimu nginya gucererwo kanitha ucio ndungiona tari undu nyona tari o kawaida ni no nguthie tu. Bwana ni ngukorerera ni kurwara. Mwathani agocwo. Ni mirimu tukoragwo nayo. Bwana apewe sifa. Amen. Ni kurwara tukorwo turwarite. Kurwara. Wana ni ukunyona haria jikirite sharpshooter ya kuma China na gwite bahasha. Jukite piu na bahasha. Jukite na bahasha piu na goka gaike ithandu koine ya mhothi. Na mapiu ni juu ni empty envelope ndiri kindu thiini wa ritwa ria jita ni ndiki kigogona ine kia Ngai ndimekuite uguo na mandi yumitie na ni empty haina chochote. Ni kurwara. Ni murimu kuretwo thiini wa andu aria amure. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Eni ni kurwara turwarire thiini wa nyumba ya Ngai. Thiini wa gikundi giki kia andu aya amure ni kurwara turwarite. Ona no kunyona na kongo ya ona ndingireka andu maigua ni andici kongo kan ku ka gitwara an empty envelope thiini wa ithanduku ria Ngai ni kurwara. Amen. Ni kurwara tukoro turi arwaru ndukaneka maundu macio ni ukwethirima muthimo ni takuoya maguta wihake which is ni mutino woya wihaka we thiini wa kigogona kia Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mirimu ino Petro ni akorire thiini wa nyumba ya Ngai. Thiini wa andu acio amure. Mwathani agocwo. Andu matenda kumaka muno ni maiganirire ithu turi amure. Ithu ni turathie matu-ini. Bwana apewe sifa. Amen. Magitiga gwikaga wega. Ithu tuikaraga uguo twetagirira Jesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Arogocwo ithe witu. Arogocwo ithe witu. Jesu arogocwo. Eda munogia.
ati nie ne kiugo kia Ngai. Thikiriria kiugo kia Ngai. Rwimbo roiga kimwe ni gituragia mundu muoyo. Kiugo kia Ngai. Bwana apewe sifa. Nyumba ati au imereire andu aria amure acio maturaga Runda. Mwathani agocwo. Haleluya. Ati na kuu Runda nikuo kwari mundu wetagwo Ainea arwarite murimo wa gukua ciiga. Amen. Arwarite murimo wa gukua ciiga na ti akoretwo arwara. Biblia roiga miaka 8. Hallelujah. Miaka 8 is not a joke. Miaka 8. Miaka 8 ni matuko maingi. Mundu murwaru na mwigwa ni murimu muru, ni murimu wari wa thoni, murimu wa gukua ciiga. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na aronekana kuri andu aya amure. Kaigua kieha muno. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Taituthome ikawa kamwari ga 34 uigue kweli watia. 34 eroiga atiriri. Nake Petro akimwira atiri, Ainea, Jesu Kristo ni egukuhonia. Ukira wikunjire kibari. Nake agiukira o rimwe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ainerwo muru wa Ngai. Hindi ria Petro arorire ndendire kumenya miaka 8 nikigwekagwo. Mwathani agocwo. Ndendire kumenya miaka 8 gwathiaga atia. Ritwa ria Ngai rirokumio muno. Ati akitumura kanua gake akimwira, Ainea, Jesu Kristo ni egukuhonia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwathani agocwo. Uguo niguo nani ndumitwo njuge ati Jesu Kristo ni egukuhonia. Mirimu yo turaga kuri andu aya amure. Hallelujah. Mirimu ya maheni, mirimu yo Jehova. Hallelujah. Mirimu yo ituraga thiini na andu a Ngai. Ti turia Petro oigire hidio ono muthi Jesu ucio ni akumihonia. Bwana apewe sifa. Jesu ni akuhonia. Ati olimu akioya kibari gia niwe wekunjire. Bwana apewe sifa. Biblia roga agikuja kibari giake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ati mundu ucio mundu aturite miaka 8 ri na aturite kuri andu aya amure na thacero ni Petro. Jesu Kristo ni akuhonia. Agiukira ni ahonire agikunjira kibari giake. Bwana apewe sifa. Wewe ruta andu. Bwana apewe sifa. Kiwe ruta thini wa vasi icio twathoma nini. Bwana apewe sifa. Amen. Tugatira Ngai. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Agocwo muru wa Ngai. Tugatira Ngai. Jesu ni ahotaga gutiri undu Jesu atangiho. Jesu ni ahonanagia. Bwana apewe sifa. Uyu urahonirie Ainea. Ona ni no ahonie. Ona we no akuhonie. Bwana apewe sifa. Jesu ucio urahonirie Ainea. Hallelujah. Mundu aturite akomeire kibari miaka 8. Jesu ucio ndoka gukwira onake no akuhonie. Jesu ucio no ahonie ginya family yaku. Jesu ucio no ahote ginya kugukagirirwo. Jesu ucio no ahote. Bwana apewe sifa. Ikuri Ngai wikaga maundu manene iguru. Jesu ucio. Jesu wa Nazareti. Jesu muru wa Ngai. Ndoka kuga no ahote thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Jesu no ahote. Muturire ucio urona ukuthingithite muno. Ukarigagwo ni nako
nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Aca ndoka gũkwĩra Jesu Kristo nĩ agũkũhonia. Mwathani agocwo. Ikara ũtheru-inĩ. Wĩtheragia, ikara ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana apewe sifa. Hone Jesu akĩkuruĩrĩra mbara ciaku. Wone Jesu agĩkũhotanĩra kũrĩa ũkinyĩte mũico. Wonete gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Tondũ mũthuri ũcio nake nĩ mũico akinyĩte. Agĩgakinya handũ nginya akomere kĩbarĩ. Ndarĩ na wĩrĩgĩrĩro ũngĩ. Bwana apewe sifa. No nĩ kũrĩ mũrũ wa Ngai etagwo Jesu Kristo. Haleluya. Etwo. Haleluya. Etwo. Okiraga kanina thĩna. Okiraga akahonia mĩrimũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Acio maroiga ciana ciaku citigũthoma makona cigĩthoma. Jesu Kristo. Acio maroneta mũtũrĩre waku ũgĩthira makona ũgĩtũra. Nĩ tondũ nĩ Jesu Kristo. Acio maronete ũrwarĩte mũno nginya rĩu makonaga rĩu no tũthire tũkamugĩre ũhoro. Aca Jesu Kristo ũguo nĩ ũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio matũra magũthekagĩrĩra acio no magagũka gũkũrora nĩ tondũ ndũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Jesu akumio. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ kũigua mwaigua mũno kana nĩ toro mwĩnaguo. Amen. Jehova nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ makomire ndiakuira. Bwana apewe sifa. Amen. Rĩrĩa mareciria we nĩ gũthira ũrathira rĩ. Hallelujah. Rĩrĩa mareciria we ndũkonekana rĩngĩ rĩ. Rĩrĩa marona we ndũkarũgama rĩngĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa mehokete Ngai acio matuire Ngai mwĩhoko wao. Ngai nĩ amarũagĩrĩra. Hallelujah. Macoka gũkarũgama ho rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Acio mona to tarĩ bata nginya family-inĩ yanyu ũkonekanaga we nĩ ũtengagwo mũno tondũ ndũkĩrĩ kanyamũ. Uthiumere kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu ũcio. Haleluya. Ucio ũrambatira igũrũ. Ucio ũrathire gũtũthagathagĩra handũ atĩ harĩka nĩ araikũrũka oke atũgĩre. Haleluya. Acio nĩo marĩkũheaga gĩtĩ gĩa gũtĩĩka. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia. Bwana apewe sifa. Amen. Mathugundĩire gwĩka Jusufu ũru. Aria nyina mamuona agĩũka makiuga ũrĩa mũroti. Mathugundĩte ũru. Bwana apewe sifa. Ndĩrenda gũkuonia ati Jesu nĩ agũkũhonia. Fuata wega. Mathugundĩire Jusufu ũru. Aria nyina. Nginya handũ hakinyire maihũrĩtwo nĩ ũhinga. Makĩnyita kagondu magĩthĩnja. Na kũgoti karĩa kagũrĩtwo gathaka mũno gagaitĩrĩrio thakame ĩyo nĩgetha ĩgahenie baba wao atĩ mwana nĩ kũrĩo arĩo na mwana nĩ kwendia mendia. Mamwĩkĩte ũguo wothe mecirĩtie nĩ athira. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa meciririe Jusufu nĩ athira, hĩndĩ ĩyo meciragia matikonana nake rĩngĩ. Biblia ĩkangenia he handũ he hĩndĩ yakinyire magĩthiĩ kũmũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Matakũmenya atĩ nĩwe ahumbĩtwo riri na akanenehio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo nawe tiga kwĩnyarara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. O nawe tiga kwĩnyarara.
Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana apewe sifa. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Hallelujah. Kwĩ Ngai rĩrĩa wakinya mũico, kĩu nĩkĩo kĩanjĩrĩria gĩake, anjie kũruta wĩra mũnene thĩinĩ waku. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ ithuĩ andũ, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ. No Ngai nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Ithuĩ tũkinyaga mũico, no Ngai ndakinyaga mũico. Hallelujah. Ithuĩ nĩ kũmbwo tuombirwo, no Ngai ndombirwo. Bwana apewe sifa. Ngai ekaga maũndũ manene. Tena tucokera ikamuhari kau ka 34. Hari ucio wothe atakukoretwo aingĩrĩte twĩ thĩinĩ wa atũmwo 9:32 na nĩ tũthomangĩte tũgakinyia nginya 34 no nĩ tũgũcokera o hau 34. We hau hothe ũranjigua twarana na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa atũmwo 9:32 na rĩu twĩ 34. Biblia koiga atĩrĩrĩ, nake Petro akĩmwĩra atĩrĩ, rekei twanjie 33. Kũu nakuo agĩkora mũndũ wetagwo Ainea, watũire akomeire kĩbarĩ mĩaka 8, arwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga. 34. Nake Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Ainea, Jesu Kristo nĩ egũkũhonia. Ũkĩra wĩkũnjire kĩbarĩ. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. 35. Nao andũ othe arĩa matũire Luda ona Sharoni makĩmuona magĩkĩgarũrũkĩra Mwathani. Bwana apewe sifa. Ati andũ arĩa othe matũrĩte Luda na Sharoni hĩndĩ ĩrĩa mamuonire makĩgarũrũkĩra Mwathani. Bwana apewe sifa. Atuĩkire ũira. Mũndũ atũrĩte akomeire kĩbarĩ mĩaka 8. Hallelujah. Ngai atuĩkire atĩ andũ acio magarũrũkĩire Ngai nĩ kuona mawĩko marĩa Ngai ekire mũndũ ũcio. Bwana apewe sifa. Nĩ kuona kĩama kĩrĩa aringire. Bwana apewe sifa. Amen. Atĩ makĩgarũrũkĩra Ngai. Ugo thĩinĩ wa situation kana thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku. Bwana apewe sifa. Wĩtĩkia Jesu Kristo. Andũ aingĩ nĩ marĩrutaga. Ũgũkorwo wĩ topic. Bwana apewe sifa. Twĩrutage, andũ merutage nawe. Hallelujah. No. Nĩ kũũmĩrĩria. Bwana apewe sifa. Nĩ kũhoya Ngai. Gwĩtanaga igũrũ kaingĩ. Mwana thĩ agocwo. Ũtũrio thingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana apewe sifa. Amen. Nĩ gũkorwo ũira. Nĩ gũkorwo wĩ mũira. Hallelujah. Andũ nĩ makwĩrira mehia mao nĩ tondũ wa gũkuona. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩngĩhoya mũrũgame inyuothe na magũrũ manyu. No hingie Biblia ciaku. Tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua piũ, nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ wakĩigua piũ. Thĩinĩ wa hau atũmwo 9:32 nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. Botikane na kĩnanda kĩu. We mwenyewe nĩwe waigua kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ thĩinĩ wa mĩrimũ mĩingĩ ĩkoragwo kũrĩ andũ aya aamũre, ndiũĩ nĩ ũrĩkũ we waigua wa kũnyita kana ũtũra ũkũhinyagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. Tũtũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no twĩna mĩrimũ. Mwathani agocwo. Tũrĩte itumĩte thutha kana tũtũranĩtie nayo tondũ ũyũ atũrĩte kuu mĩaka 8. Ngagoca Ngai tũtigĩkinyĩtie kuu. Bwana apewe sifa. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩrimũ ĩyo ndahoya ehere. Amen. Ndĩenda tũine korasi yugaga
ndukandige ndi nyiki, ndukandige. Haleluya. Nducokere uguo, ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki. Guthiaga atiriri, ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki, Ngai ndukandige ndi nyiki. Ni ahuthu ni ukunyita. Bwana apewe sifa. Tuthiei 1 2 3. Ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki, Ngai ndukandige ndi nyiki. Riri nĩrĩo ihoya rĩakwa, riri Ngai, riri nĩrĩo ihoya rĩakwa, riri nĩrĩo ihoya rĩakwa, riri nĩrĩo ihoya rĩakwa, riri. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Nĩrĩo ihoya rĩakwa, Ngai nĩrĩo ihoya rĩakwa, ndukandige ndi nyiki. Hallelujah. Ndukandige ndi nyiki, igua mathaithana makwa, igua. Hallelujah. Igua kwa Ngai, igua mathaithana makwa, igua mathaithana makwa, mathaithana makwa, igua makwa, Ngai igua mathaithana makwa, ndukandige ndi nyiki, ndi nyiki, Ngai ndukandige ndi nyiki. Once again, ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki Mũrungu. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, hallelujah. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihoya, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ina kuma na kũu thĩinĩ wa ngoro yaku, kũu ũriku-inĩ wa ngoro yaku, mũinĩre Ngai, ndũgatigwo wĩ wiki. Ndukandige ndi nyiki, ndukandige ndi nyiki, Ngai ndukandige. Maya mathaithana makwa, Ngai maya mathaithana makwa. Rathimo-inĩ Ngai, cokei tucokie Ngai ngatho. Jehova we ũtũũraga tene na tene, ndakũgoca na ndagũkumia. We ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, mwathi wakwa o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ĩti kiugo gĩaku kĩoiga
atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa amũre nĩkuo kuonekanire mũndũ warĩ mũrwaru. Mwathi wakwa no mũthĩ ũyũ thĩinĩ wakwa andũ aya amũre, mwathi wakwa nĩkuo kwĩna mĩrimũ, nĩkuo kwĩna mĩrimũ, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndamĩunanga na ndamĩeheria. Mĩrimũ ya gwĩtũma, mĩrimũ ya gũtũmwo, mĩrimũ ĩyo ĩtũrĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, mĩrimũ ĩyo ĩgiragia andũ aku matobore, mwathi wakwa mĩeherie, miunange mĩnine thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. Nĩ ndakũgoca na ndagũkumia mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkana Baba, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtemera njĩra ya riumĩrĩro, atĩ Jesũ Kristo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũkumia, nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwambie Bwana, mwĩre Ngai nĩ agũkũhonia, mwambie atakuponya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ Jesũ matu-inĩ ũhonanagia. Mwĩte, mwĩre thĩna ũcio gũthumbũraga, mwĩre haleluya, mwĩre nĩ athikĩrĩirie, ndangĩgũtiga wĩ wiki, we wahota kũmũinĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Wĩ Ngai wa bata, wĩ Ngai ũtangĩringithĩka, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndakwambararia mũno, ndakũgoca. Njehereria ũru wothe ũngĩnyuma thutha, njehereria Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba ona niĩ ũkĩmarathima ndahoya kũrathimwo nĩwe, ũkĩmambararia ndahoya ũnyambararie Ngai. Jehova ũkĩmahonia ona niĩ honeria nginya bamĩrĩ yakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe Ngai. Ũkĩmacerera ndũkandige ndĩ nyiki Ngai, ona niĩ ndahoya gũkorwo ũkĩnjerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Jehova ũkĩmarathima ona niĩ ndahoya kũrathimwo, ũkĩmacenjeria mũtũrĩre we mũtũra muoyo, ona niĩ ndahoya gũcenjerio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen, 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 amen. Ndũkandige ndĩ nyiki, ndũkandige ndĩ nyiki, ndũkandige ndĩ nyiki Ngai, ndũkandige ndĩ nyiki. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai, ndũkandige ndĩ nyiki. Jehova Ngai, ndĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku, we tondũ Jehova nĩ ũrathimaga gũkaga wa kũruma, ndathimĩra andũ aya. We Jehova ũhingũraga mĩrango gũkaga wa kũhinga, hingũrĩra andũ aya. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ, nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu, ona twana twitũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Aya Jehova, ndahoya ũmehererie mĩrimũ o yothe ya kwĩrehe na ya gwĩtũma, Jehova ya gwathĩrĩrio na ya gũikĩrio. Mwathi wakwa ũyũ nĩyo ndahoya, mwathi wakwa ndĩkanamanyite aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ maigua kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima, nĩ wega nĩ tondũ Jehova maikara thĩ makirĩrĩria makũigua matanagĩ na nganja. Baba, meke maũndũ mega, marathime ithe witũ, monekanĩre Baba, mahotanĩre mbara-inĩ ciao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ona acio matuona kũu YouTube-inĩ, Facebook, kũrĩa TV-inĩ, mwathi wa kuona acio maririkane nĩ tondũ nĩ aku Ngai. Acio maigua kiugo gĩaku maririkane. Magũcenjia na makũgarũrũkĩre we ũtũũraga tene na tene. Na we ũtũũre wĩ ithe wao. Tũũre mauga Jehova wĩ Ngai. Matũũre maugaga Jehova wĩ Ngai. Thĩinĩ wa mĩtũũrĩre-inĩ yao matũũre maugaga Jehova wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Rathima kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũcio ũtũũraga igũrũ mũno ndahoya. Zote tuseme amen. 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 Reke njokerie programa mahinda-inĩ maya. Tugagicokia ngatho nĩ ũrĩa tũtungatĩte na ũtungata wake, ũtungata mwega. Tugacokia ngatho kiugo no gĩatwĩra atĩ roho wake arĩ igũrũ ritũ, na tugagicokia ngatho tondũ nĩ atũthamakĩire. Rĩu mahinda maya ndĩona mathaa ta mathiĩte mũno, na okorwo ũtungata wa athuri arĩa matanarũgama nĩ makũngirĩrĩria, tondũ mũthenya no ũrĩkinya na no arĩamũra mũthenya ũngĩ, tondũ mathaa na mahinda augaga nĩ make. Rĩu kwĩna ciana nĩ cikwendaga kũina, ona athuri no tũke tũine rwĩmbo rũmwe kabla ciana igĩkinyĩte, tondũ mũthĩ uma mũthenya wa athuri. Kĩoguo inyuĩ athuri no tũrũgame tũine rwĩmbo rũmwe, na nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria Bishop. Karibu mũno. Athuri kabla ciana ciũkĩte no tũine rwĩmbo. Mũkumĩra haha mbere. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona. Kanitha wa kĩroho nĩ ũgakena rĩ, mamuona Mwathani. Kanitha wa kĩroho nĩ ũgakena rĩ, nĩ ũgakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona. Athuri a kĩroho magakena rĩ, magakena mamuona Mwathani. Athuri a kĩroho magakena rĩ, magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre rĩ, kĩiganĩre mamuona. Arĩa mamũregire makarĩra rĩ, makarĩra mamuona Mwathani. Arĩa mamũregire makarĩra rĩ, makarĩra mamuona. Tũkũgoca Ngai na rwĩmbo ndĩraigua athuri maraharĩrĩirie. Ngwĩciria nĩ mwĩrutĩte. Thank you.
Ndungata cia Ngai ũkĩrai mũteithũrane mbara ĩneneheire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũreage gũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekĩende kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũreage gũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekĩende kũrũana mwĩrĩ o nginya ngarĩkĩrĩria wĩra ndarĩkia wĩra nganengererio Ngai nĩ Mwathani witũ matunda ma muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana magĩtĩo ndigwethe ragĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra ĩkahumbwo gũtoria njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara ĩneneheire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrega gũtoria ĩtugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekĩende kũrũana mwĩrĩ o nginya ngarĩkĩrĩria wĩra ndarĩkia wĩra nganengererio Ngai nĩ Mwathani witũ matunda ma muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana magĩtĩo ndigwetherera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩkahumbwo gũtoria njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ. Thank you. Tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ mũthenya wa athuri tondũ mena kũu marara makĩmũgoca 411 mũcemanio wanyu na Ngai mwĩhũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo tonga wa theru na mĩthithũ ya ngoro ciao mwĩkei mwĩtheriei mũmũtari nĩamwetereire maraya ma wega nĩ nene wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ ũthire tigĩro ragia mwĩrĩ matariũre mĩrĩ yanyu mũkĩigia maya magĩrĩire kĩuna kĩona kĩrathimo mũnene wa iruka cia thĩno ametetaga na motoka ĩtĩrĩire Sayuni kũu nĩkuo makona igai
mariganĩro nĩ kũnyugo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ. Mũtũrĩre ya ihinda rĩrĩ no kĩmenyithia tũtirĩ thĩ, ũmũtungatĩre ũkenete, ũmĩrĩria no mũhingĩre. Kĩa muoyo rũmia ndũtunyĩka no wĩthairie. Arĩa maikarĩire itĩ cia thĩ nĩmagakenera Sayuni, kwĩrĩgĩrĩra ngoro ciao matũũra marĩrĩgĩrĩire, makagaĩrwo mwĩrĩ wao maigananio na arĩa me igũrũ. Ũgima na ũũgĩ wa ndũire macio mothe matirĩ bata, no kĩrĩa ngwenda theru mũmenye nĩ kũiganwo nĩ Roma, ngaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ. atũũraga na ũũgĩ wa kũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa ma, ona gũthamo akinya igũrũ nĩmagathomwo mwatorania. Kenerai marĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Hĩndĩ no nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa bata, rĩmoeirwo na mũtheru ngoro-inĩ cianyu, mothe nĩ manyu. Karibuni ciana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. In front of you, we are the teenagers. We want to worship God with a song. Alafu we are going to dance for him. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka silini
mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Nasema ndio, ndio, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, Bwana. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Be blessed. Your grace is all I see. Your mercies are ever new. Daily, oh, daily, oh, daily. You turn my life around, gave me a brand new song. You did do all that. Your grace is all I see. Your mercies are ever new. Daily, oh, daily, oh, daily. You turn my life around, gave me a brand new song. Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini ria Monthly Prayer Service. Yenere mama ya noro momosia.
Reba sheka makayantoro mamozia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagireire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na agothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. We Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri mingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamuhari ka 15. Angikorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maina rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ mwathani. Ndametirie utugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagirie tugirie andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa utugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Muthenya wa Thabatũ, ona twacererwo nĩ kuma ũrĩa tũmenyerete. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, kiugo mũtũkirĩrĩrie nginya tũrĩkĩrĩrie. Kiugo Kahũrani arorie na rwĩmbo tondũ nĩ mũthenya wa thurire no tũgũkĩmũhe. No korwo tũkĩte tũkũhingĩrĩrie nĩ ahoya agoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Mwathani agocwo, rekei tugoce Ngai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Ũmũthĩ nĩ ngwarĩria arĩa endi Ngai, na tondũ nĩ tũrũĩ tũthiĩ tũkĩinaga nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ngwarĩria arĩa endi Ngai, arĩa matũranagia wendani wa Ngai. Tigai andũ a kwendana wendani ũrĩa wa ma, tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩakĩendia. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũgeithania na mũrũ wa thoguo, geithania igeithi theru cia kĩmumunyano, na wendo tuĩke wa ciĩko na ti wa mĩromo. Tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩakĩendia. Kũrĩa angĩ mendanaga we
kuri angĩ mendanaga wendani wohinga na mĩromo na ngoro-inĩ kũihũrĩte muku menyaga andũ acio mehumbĩte nguo igerie ũtheri na nduma tigai kũmumunyana ta Judasi mũsikariota amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩamwetie mbia hĩndĩ ĩrĩa mũkũgeithania na mwarĩ wa thoguo geithania ingĩ theru cia kĩmumunyano na wendo nĩkewacikona mĩromo Merane ta Judasi mũsikariota amumunyire Mwathani akĩmenyaga wega nĩamwendetie bi. Mwathani agocwo Ngai akũmio ndaigua rwĩmbo rũu njoke ngoce kanitha-inĩ wa Ngai nĩgetha tũngĩtungata Ngai tũhunjie Ngai tũgoce Ngai tũtarĩ na wendo no wĩra wa kĩ wa tũhũ mũreke tũgĩe na wendo wa ma nĩ tondũ rĩrĩ twerwo Petro aracerire kũu kũrĩ acio metĩkĩtie tũũrie atĩrĩrĩ kũu gwĩtĩkĩtie andũ acio metĩkĩtie kwĩna mĩrimũ kwĩna mathĩna kwĩna ndwari nĩkĩ nĩ mwageria kwĩyũria nĩkĩ kiugo kĩu nĩ ndaigua gĩkĩnjũria nĩkĩ tondũ wa kĩ tũtiumĩranĩtie ngoro wega na Ngai rekei tumĩranie ngoro wega na Ngai twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũndũ wendete Ngai ndingĩkũhĩnga irũngũ Mr. Kariuki ndingĩkũhĩnga ndingĩaria ciugo cia gũtũma ngoro yaku yũrwo na hinya njagĩrĩirwo kwaria ciugo cia gũtũma ngoro yaku ĩgĩe na thayũ tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai na nĩgetha twatua gwĩta Ngai twĩrirwo andũ metwa mĩrimũ no mekaga atĩa no maimagĩra gwetwo andũ mathĩna no mekaga atĩa no maimagĩra nĩkĩ tondũ tũtiumĩranĩtie ngoro na Ngai na tũtiendanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ koguo tũgeithanie ngeithi cia kĩmumunyano ciumĩte ngoro-inĩ ũtarĩ na ũhinga na nĩgetha rĩrĩa tweta Ngai rĩrĩa bishop atwĩtĩria kĩrathimo tũgatuĩka andũ a kũrathimwo Ngai amũrathime na amwĩke wega tũkĩendana wendani ũrĩa wa ma ũtarĩ na ũhinga na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe nĩtwarĩkĩrĩria rĩu mahinda maya nĩ ma gũkĩria Bishop athiĩ na mbere gũtũtungata he mũndũ twahingĩrĩria nĩ mũrathimĩtwo mũtikĩhũrĩre Ngai makobi nĩ ũtungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ no o kaũndũ kamwe kanini twĩta athuri tũracokeria Bishop ngatho tondũ arĩa marĩ kuo kũ last monthly prayers nĩ arekereirio ũtungata na akĩrekerio ũtungata kũrĩ andũ othe nĩ mũtiona athuri nĩ megwatĩire mũteigua athuri arĩa mamũtungata rĩu nĩkĩo tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na tũkanyitana twĩta athuri nĩ mũngĩrokĩra tũkauga nĩ tũkwĩra Bishop nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa ararekereirie ona tũkona kanya mũthenya wa ũmũthĩ tũkamũtungata na Ngai agatigwo arĩ o Ngai kĩguo tũkumĩra haha twĩna cokia ngatho ithuothe tumĩre haha mbere nĩgetha Bishop agĩtũhoere na hithio ũtungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha athuri tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Ngai na gũtungata Ngai makĩria thogũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire ogire ndũkariganĩre na inyuĩ no nginyagia ũmũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku
na nĩ tondũ nĩwe Ngai mwene ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wega waku reke wonekane na ciothe ciaku reke ikinyĩrĩre andũ aku. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori kĩrĩa kiumaga moko-inĩ maku matheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twohona twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Otherwise nĩ ndakena nĩ tondũ ũguo Reverend Lecho atigire ebanga. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega mwaruta. Mahĩtia manyu nĩ kũruta ta mũretigĩra, ta mũrorio, ta mũrora. Ndacoka ndona kanitha ũrĩa mũratungata nĩ kanitha very stingy. Hĩndĩ ĩno mwaina rwĩmbo rwa kerĩ kanitha ũbatiĩ kũrũgama wothe ũcapotia athuri. Ndakora atumia anyu matimwendete, nĩngwendaga kũrũgama tondũ ndĩ mũthuri, no ndamenya njikare thĩ ndore kana nĩ kũrĩ andũ mekũmũsupport. Ũguo mũgũcokera rwĩmbo rũu mũcemanio wanyu na Ngai na mũrũine hamwe na atumia na ciana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũcio. Na mũmere na mũtũinithagia atumia. Githĩ tio maroka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Ona inyuĩ mũgaikara thĩ atĩa? Mũrũine o ũguo mwarũina mũtikarũine na macini. Na mũcoke o inyuĩ na inyuĩ mũgũtũtongoreria kĩgoco na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Rekei tũkĩgoce Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai wĩyũgagĩra na ũtheri, tondũ nĩguo tonga wa theru na mĩthithũ ya ngoro ciao. Mwĩkei mwĩtheriei mũmũtari nĩamwetereire. Bara ya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, ũmũtungatĩre mũkenete, mũmwĩrĩrie na ũhingĩre. Nĩrĩ ũkĩhingia maya nogĩire, kĩguna kĩono kĩrathimo. Bara ya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mũtigetigĩre oragia mwĩrĩ, matandiĩre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya nogĩrĩire, kĩguna kĩono kĩrathimo. Mũnene wa iruka cia thĩ ĩno ametetaga na motonga, hĩndĩ erirĩria Sayuni, kũu nĩkuo makona igai. Mariganĩrwo nĩ kũnyuo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ, mĩtũrĩre wa ihinda rĩrĩ. Nĩkĩmenyithia tũtirĩ thĩ, tũmũtungatĩre ũkenete, ũmĩrĩria no mũhingĩre. Kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rũmia, ndũtinyũkio no wĩthahirie. Arĩa maikarĩire itĩ cia thĩ nĩmagakenera Sayuni, mwĩrĩgĩrĩro wa ngoro ciao, matũire mawĩrĩgĩrĩire. Makagaithio mwĩrĩ wa roho, maigananio na arĩa me igũrũ. Ũgima na ũgĩ wa ndũire
macio mothe matirĩ bata no kĩrĩa kĩega thĩ mũmenye nĩ kũiganwo nĩ roho wa ma ndaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũraga na ũgĩ wake Muri marũa magai wanyu mandĩkĩtwo na ũgĩ wake ona gwata mwakinya igũrũ nĩ magathomwo mwatorania kenerai marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku rĩa muoyo hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa bata nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru atũraga ngoro-inĩ ciitũ mothe maya mothe manyu wamatherithia Ngai mothe maya mothe nĩ manyu mwamarathimithia Ngai ndingĩreka athuri magwe ndĩho mwathani arogocwo haya tũhei kĩgoco ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai ihinda rĩa kũgoca Ngai noguo ũraina ũtukĩte gĩthithi noguo ũraina ũtukĩte gĩthithi ti ũndũ mwega tucheze Bwana Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania we munene we wa magegania we munene we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania we kĩhoti we wa magegania we kĩhoti we wa magegania wambarario we wa magegania wambarario we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania wagĩrĩire wa magegania wagĩrĩire wa magegania ũtwendete wa magegania ũtwendete wa magegania twakũgoca wa magegania twakũgoca wa magegania Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũu wario wanoria kurĩire marĩtwa nĩ maingĩ mũu na wario wanoria kurĩire twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai tũgwĩtaga twethĩ nayo matu-inĩ na nĩ tũiguaga tũgwĩtaga twethĩ nayo rĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga
matu-inĩ narĩo tũiguaga waga twanĩrĩre Ngai twanĩrĩre chezea Bwana chezea Bwana Tore tugata
mwarega Ngai. Haya, ndogera Jesu akorwo tuete matua. Haya. Tugatagira Ngai wa iguru ona inyuothe mwarega Ngai. Aya ya ya irugendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matire na tigiti ĩna matire na irio na maĩ ĩciakũmateithia rũge ĩtocio kĩrũgama kĩta na nyũmba yakwa yothe itũre tugatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mware shakiria Bwana Yesu. Thank you Jesus. Yes, hũrĩrai athuri rũhĩ rwega, mahũrĩrai rũhĩ rwega na mũmere marathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mere rathimoi nĩ Ngai na mũtũre mũtungatĩte Ngai ũyũ na Ngai amũtongorie. Kei tũikare thĩ na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre akorwo wĩ mũhonoku no ũtarĩ mũhonoku no wage gwathĩka. No wĩtigĩrĩte Ngai gĩtĩ kĩ mbere yaku ndũgakĩone wage gũgĩikarĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kahoma noko ndĩna kaingĩ na no nginya nani ndĩkĩmũgaĩre kanini mũndũ arie mũndũ akue gake ndige gũkĩrwara ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Kana tiguo andũ a Ngai? Githĩ mũrigo ũyũ ti witũ tũteithanie ithuothe? Mwena kona inyuĩ? Ngai arokĩgocwo. Angĩkorwo mwena kone ndakiumĩrĩria. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ acio othe matungata na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe mwaruta noguo mwatigire mwabangwo nĩ maitũ wa kĩgongona nĩguo na tũtikaheage o andũ arĩa mamenyerete. Na wario mũthĩ ũmenye ti ũkaria kĩ? Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ tũrenda kũmenya andũ nĩkĩ makuĩte na nĩ tũrenda kũmenya andũ nĩ atĩa mangiuga. Tarĩu ndaigua MC wanyu nĩ wa kĩgũthũko. Rĩu ũkamenya ũcio ũngĩmũtwara gwa ciaca nĩ egũto. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩigua mũndũ akiuga na tondũ nĩ mũthenya wa athuri arorete bishop ũkamenya ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ nĩ mũthenya wa athuri. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũcio rĩu mwena wa ũteti na ngeo chairman wa kanitha andũ nĩ mona thĩna. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mwatongoria wega na Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai atũre amũmenyereire. Sade nĩ amagatongoria. Single mothers. Tarũgamai single mothers. Kamũrakiuga na guoya. Bwana asifiwe sana. Ukai haha mbere. Single mothers arĩa magatongoria mũthenya wa Sunday kujeni hapa mbere. Na nĩ njũĩ nĩ mwĩbangĩte wega na mũtikana tũgũithie. Mumenye ona Ana wa Panueli arĩ single mother. Atigirwo nĩ mũrũme maikaranĩtie ihinda inyinyi agĩthiĩ gwĩtũria nyũmba ya Ngai. Ugai ameni. Kana tiguo maandĩko moigaga? Ndoigaga nĩ gũkuithia atigirwo, nĩ gũtigwo atigirwo nĩ mũthuri agĩkua na mĩaka mĩnyinyi mũno. Rorai na gũkũ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndikumeta single mother. Ndameta ndungata na ngombo cia wĩra waku. Marĩithie o matungate no mamenyerere. Mekĩre hinya no mahe ũũgĩ.
no mahe kĩbali wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩtungata mũthenya wa Sunday. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tondũ nĩ ũrĩithagia andũ aku marĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai amen. O harĩa mũndũ akĩhetwo wĩra athiĩ eke practice wega na erute wega na athomithie wega. Mutika no tũkorwo mũciragia nyũmba ciothe nĩ ihananaga. Ta mwaigua Njũgũna hunjia ndagĩka cigana na nĩ brother ya Bishop ndagĩka cigana. Ta njĩra kwa uma mũcemanio wa mũthamaki githĩ ndangĩatũgũithia ũkongongerera ndagĩ ndũkahunjie ndagĩka nyinyi ta mũrũ wa nyina na Bishop. Acio nĩ matharaũ, no ningĩ no wega na gũkĩhota gũkĩrũgama mbere ya andũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Na mũkĩharĩrĩrie wega mũthenya wa Sunday nĩgetha mũkamenyaga he wĩra twĩkaga atĩa tũrutaga. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25. Samueli wa mbere 25. Samueli wa mbere 25 359. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ ndiũĩ nĩ namba cigana, but ni 1 Samuel chapter number 25 kwambĩrĩria verse 1. Nĩ twakinya hau mũtikiuge Theophilus. Semeni amen. Ikundi ciothe iria ciatungata ona ici gũtongoretio nĩ dada etagwo Salin. Ngai amarathime mũno na kairĩtu kau kamenyererwo mũno tondũ nĩ gegũthiĩ kũraihu na gatikae kwanangĩrwo airĩtu wako nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio nĩo tũratũma mabũrũri ma nanja mathiĩ makahunjie. Bwana asifiwe sana. Ona mwaga kuga amen no ngũkoigĩra amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ no ambie kũrigwo mwarĩ wakwa agakogwetwo nĩkĩ onake arĩ oho. Nĩ tondũ tũtingĩtongoria ithuothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Samueli agĩgĩkua. Nao Aisiraeli othe makiũngana makĩmũrĩrĩra makĩmũthika nyũmba-inĩ yake kũu Rama. Nake Daudi agĩgĩũkĩra agĩikũrũka agĩthiĩ werũ wa Parani. Rĩu mũtenjino na nyumwe na kahoma ũguo nĩ mũgũthi mũkĩndekagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Nabali, Abigaili na mũndũ gwĩtwo Daudi. Na bũrũri wa Kenya hau nĩho tũrĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũhutia hanini ũhoro wa bũrũri onokorwo ndirĩ mũteti. No nĩ ũkoraga nĩ ũraringĩrĩrio gũteta nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrũthĩrĩirie. Nĩ ũkoragwo nĩ ũrabatara kwarĩrĩria rũrĩrĩ. Ona rwakorwo no rũritĩte. Ona rwakorwo rũtirĩ rũrarahũka. Ũkabocwo kwaria hahota kuoneka andũ erĩ tu. Mwathani arogocwo. Ũnabii wa Samueli wakinyire mũthia nyũmba-inĩ yake kũu Rama. Agĩkua na agĩthikwo. Mũndũ gwĩtwo mũthamaki Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona baba wakwa wa kĩroho nĩ ahurũka. Mũnjitĩrĩria wa maguta nĩ ahurũka. Mũndũ ũrĩa ndĩrateng'agĩrĩra nĩ ahurũka. Mũnabii wa Ngai nĩ ahurũka.
na guciarwo gwa Samueli gutiarĩ kũhũthũ. Ũtungata wa Samueli ndwarĩ mũhũthũ. Daudi agĩtaũkwo akĩona nĩ ta kũngĩgĩa na thĩna, nĩ ta kũngĩgĩa na ruo, nĩ tondũ wa ũnabii nĩ wathikwo kũu Rama. No akĩmenya nĩ arutĩtwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, akĩmenya ũruti wa magongona wĩ moko-inĩ make, akĩmenya ũtungata wa Ngai wĩ moko-inĩ make. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa Daudi ateng'erio nĩ Saũlũ, ateng'eraga moko-inĩ ma Samueli, akamũhe mathĩna mothe, akamwĩra oya kagondu wambate ũthiĩ ũkoige nĩ igongona ũrarutĩra Ngai. Worio nĩ Saũlũ, tondũ Saũlũ nguo ciake nĩcio ciarĩtio ũhoro wacio nĩ ibuku rĩa Johana. Andũ amwe mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ anene, nĩ kũrĩ athamaki, nĩ kũrĩ atongoria, nĩ kũrĩ ahunjia makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, na makuĩte moko ma threat, ti moko ma ũthamaki. Noguo ta kanitha ona iria ingĩ ciothe cietĩkĩra, niĩ ndigwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ maheo thayũ. Andũ anyinyi nĩ maheo thayũ. Andũ arĩa akũrũ nĩ maheo thayũ. Na atongoria mwakorwo mũkuĩte nguo cia ũragani, akorwo mũkuĩte gĩkuũ nguo-inĩ cianyu, nĩ mũgũthatia rũciaro rwanyu, nĩ mũgũthatia ciana cianyu, nĩ mũgũthatia ciana iria ciumĩte mĩthimo-inĩ yanyu, na megũkĩga mũkĩonagĩra, megũita rũta o mwĩroreire, megũthata mũthenya barigici nĩ tondũ wa kwaga kwĩyaũra nguo ĩno ya gĩkuũ, nĩ tondũ wa kwaga kwĩyaũra nguo ĩno ya kũnina, nĩ tondũ wa kwaga kwaũra nguo ĩno ya gwĩka ũru, nguo ya kwĩrĩhĩria. Nĩ ndamwĩrire thirikari ĩroka nĩ ya kwĩrĩhĩria, na nĩ muonete, na ndingiugũkwo ũguo na hau ndingĩcenjia. Mwathani arogocwo. Ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũrũ wa thoguo aiguĩte ũiru nĩ gacati kau wĩkĩrĩte, aiguĩte ũiru nĩ tũgondu tũrĩa ũrĩithagia, aiguĩte ũiru nĩ kagombe karĩa ũkamagairia, no kĩagekĩrĩra macuba karĩa geke atĩa, karĩa geke atĩa, tondũ nĩ mũndũ ũkuĩte ũrũrũ wa kũnina. Daudi akĩmenya nĩ Samueli wa koma. Daudi agĩtaũkwo akĩmenya nĩ mũndũ wa Ngai wahurũka, no wĩra wa Ngai ndũthirĩte. Wĩra wa Ngai ti mũthiru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, Daudi agĩgĩũkĩra agĩikũrũka agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo werũ wa Parani. Ĩra ũcio mũriganĩtie werũ wa Parani. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ, na rĩrĩ kũu Maoni kwarĩ mũndũ watũire aramatagĩra indo ciake Karimeli. Nake mũndũ ũcio arĩ mũnene mũno, na arĩ na ng'ondu 3,000 ona mbũri 1,000, na nĩ kũmura amuragĩra ng'ondu ciake guoya kũu Karimeli. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali, na mũka agetwo kamũkomire ugai na hinya, na mũka agetwo. Ningĩ mũndũ wanja ũcio nĩohĩgĩrĩire maũndũ, na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe arĩ mwĩĩ na akagĩa ciĩko njũru, na arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Mwathani arogocwo. Ndũkanone kĩndũ kĩritũ ta maandĩko magĩta mũndũ kĩrimũ, na nĩmo magirĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ atĩa kũrathiĩ.
no kuma uinuke ndugatugie tutikunyuite nawe heria mundu ucio hau mundu uyu gwitwo Nabali ari mundu mwi tera ucio muriganitie mundu mwi na mundu mwi ni mundu mukigu na ni mundu utari buguiro. Bwana asifiwe sana. Na ndurona kindu kiuru ta bururi unginengerwo mundu ta Nabali, ta bururi unginengerwo mundu mwi, ta bururi unginengerwo mundu mutongu mukigu ni ugwati tondu endaga korwo nowe uguthikiririo, nowe ukuinamirirwo na nowe ukwambarario. Nginya ona muthamaki ndonaga te mundu mwathani arogocwo, ona muthamaki ndaiguikaga uria aroiga mbere ya mundu uyu mutongu mukigu mundu mwi. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie ndukahane Nabali we. Mwire ndukahane Nabali. No maandiko ma Ngai makoiga mutumia wake Abigaili ukimurora na maitho ari mundu mwega, ari mundu kirorerwa, ari mundu muthaka, ona mitugo ari na mie, ona mitugo ari na ki, ona mitugo ari na ki. Uguo ona mwaririe wa mutumia uyu wari ciugo ciari ciugo cia ugi na ciugo cia menyo na ciugo cia tauku. No kuria Karimeli kirima-ini utonga wothe wa Nabali nikuo wari na nikuo wakirithagio. Mwathani arogocwo. Mahiu make marithagĩrio kuu. Uguo ni aruthagĩrĩrio tonga wake ageteya niguo. Ni aruthagĩrĩria ngumo yake ageteya niyo. Ni aruthagĩrĩria indo ciake ageteya nake gutha gĩthũri nĩcio. No indo itire kundu igugukinyia. Andu a rũrĩrĩ rũrũ ndĩraria, indo gũtirĩ kũndũ ikũmũkinyia. Matukũ manyu nĩ matare, mwaga kwĩigua na kwĩmenya. Matukũ manyu nĩ matare ta matukũ ma Nabali. Mwathani arogocwo. Ta matukũ mau. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere kamũra-inĩ ga gatatũ, nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali na muka agetwo Abigaili. Ningĩ mũndũ wanja ũcio nĩohĩgĩrĩire maũndũ na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe tero ũcio mũriganĩtie ũyũ warĩ mũcong'i, arĩ mwĩtĩi na arĩ ciĩko njũ. No ũthure mũndũ ta Nabali? Ona nĩ ũraigua mũndũ ũretwo Nabali? Andũ a Ngai, nĩ ũraigua mũndũ ũbatithĩtie atĩ marĩtwa moru tũtihũthagĩra? No nĩ kũrĩ andũ me ciĩko njũru, nĩ kũrĩ andũ me maũndũ moru maringithanagio na andũ aya kĩrĩkanĩro gĩtũheaga ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Mũthuriwe arĩ mũndũ mwĩĩ na akagĩa ciĩko njũru, no arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Kalebu marĩ ũ? Kalebu matwaranaga nao? Uguo oimĩte nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri nĩ kũwĩrigithia wĩrigitha? Oimĩte nyũmba-inĩ ya ũhonokio nĩ kwĩrigithia erigithagia ũhono? Ona kwao mũciĩ kwarĩ ahonoki, we nĩ kwĩrigithia ekaga atĩa? Ndũkae kwĩrigithia kiugo kĩa Ngai, ndũkae kwĩrigithia ũhonokio wa Ngai, tondũ nĩkĩo ũraigua agĩtarĩrio arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Kalebu rĩ, na Joshua rĩ, na Harũni rĩ, na Iburahĩmu rĩ, marĩa wĩra-inĩ wa Ngai, mataria atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Uguo mũndũ ũyũ nĩ aiguaga gũgĩthio kũrutwo magongona, mũndũ ũyũ nĩ aiguaga gũgĩthio ngwatanĩro, mũndũ ũyũ nĩ athikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩario, no akĩgĩa tũindo, na tũindo tũtũ agĩte rĩ, agĩte no ũndũ tu wa nyũmba ya ũthĩnjĩri,
akĩgĩa mbũri, akĩgĩa ng'ombe, akĩgĩa ng'ondu, akĩgĩa indo ciothe, no arĩ mũndũ mwĩĩ. Ndũkanatonge ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanatonge ũriganĩrwo nĩ gũthaitha Ngai kana nĩ kwambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩ mwĩĩ na akagĩa na ciĩko. Ũguo na mĩtugo ya Nabali ndĩarĩ kĩ? Nabali nĩ angĩoraganire. Nabali ona ng'ondu ena nyingĩ nĩ angĩaire ciaku aturanĩre nacia. Tondũ ciĩko njũru nĩ kuuga atĩa? Githĩ mũndũ ndakĩrĩ mũndũ mũũru? Bwana asifiwe sana. Nabali ndangĩendire mũndũ ũkũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gĩtĩ kĩrĩa kĩrarũĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa ũgũkorwo kingpin wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa Central, na ona niĩ ndahota kũingĩra hau nyorekana no nyoneka mweke. Ngoragwo ndĩraria andũ magaki. Haiya, ngoragwo ndĩraria andũ mageka atĩa? Rekei tũcokie. Ngoragwo ndĩraria andũ mageka atĩa? Nabali arĩ wa mũthemba ũrĩkũ? No mwĩtĩo wake nĩguo wamũrengarengeire matukũ. Mwĩtĩo wake nĩguo wamũtinĩirie mĩaka yake. Mwĩtĩo wake nĩguo watũmire oranwo na maguta ma mũnabii kana ma mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi. Daudi arĩ na iheo ciothe. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, atĩ na akagĩa na ciĩko njũru na arĩ wa nyũmba ĩyo twakiuga ya Kalebu. Nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩ aramura ng'ondu ciake guoya. Daudi nĩ gwĩka ekire atĩa? Ndĩrenda tũtwarane kahora. Nĩ gwĩka ekire atĩa? Nĩ kũigua? Daudi agĩka atĩa igua? Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli, mũthiĩ he Nabali, mũmũgeithie, mwĩtanĩtie naniĩ. We, tero ũcio mũriganĩtie we. Daudi areciria he kũndũ oĩkaine. Daudi areciria harĩ andũ maramũtambũra no hati. Daudi no ecirie Gĩkũyũ nĩ gĩkũmũinamĩrĩra no gĩtikũmũinamĩrĩ. Mwĩre we, haha nĩ ha ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Daudi agĩtara anake ake 10 akĩmera thiĩi na mũthiĩ mwĩtanie naniĩ. Tarĩu nĩ kũrĩa andũ ndũmaga wabici imwe ngamera mũthiĩ muge mwatũmwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩthiĩ wabici yo ũrio ũcio no akoragwo kũ? Arafu ekaga atĩa? No ũcio tũtimũ na nĩ wabici wĩkire atĩa? Ũngĩigua atĩa? Ũngĩigua atĩa? Daudi agĩciria Nabali nĩ aramũtambũra. Agĩciria Nabali nĩ egwathĩkĩra kũigua nĩ mũthamaki Daudi warekania. Nĩ mũthamaki Daudi watũmana. Andũ acio magĩthiĩ na magĩkinya. Wĩ mwega Nabali? Mũthee Nabali wĩ mwega? Nĩ njĩtagwo John Gĩthire na niĩ nĩ niĩ ndũgamaga mwena wa ũrĩo wa mũthamaki Daudi. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Lucy Njoki wa Mwaũra na niĩ nĩ niĩ nguagĩra Daudi kabuku ga kwandĩka. Andũ 10 magĩthiĩ makĩgwetaga makĩĩtanagia na mũthama. Bwana asifiwe sana. No mwĩtĩo wa Nabali kwĩyambararia gwake ndaiguaga rĩtwa Daudi rĩgĩka atĩa? Oigaga ũrĩa mugaga ndiraigua nĩkĩ? Nĩ matũ. Te ndiraigua nĩkĩ? Kana tiguo mugaga? Ndiraigua nĩ ma? Ona ndiranyita ũrĩa ũroiga. Atĩ thiĩi mũmũgeithie na mwĩtanie naniĩ. Njĩtagwo John Gĩthire na ndatũmwo nĩ mũthamaki Daudi. Njũke nguone na ngũhe riboti iria arenda. Daudi. Rekiai mawĩra manyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli, mũthiĩ he Nabali,
mumugeithie mwitanitie nani wi muhoro na bali ndi muhoro niĩ rĩ nyumĩte State House na twaranagiria na muthamaki Daudi maitho kwa maitho, tuonanaga rũcinĩ, ranji na hwaĩ-inĩ, na bali tondũ wa mwĩtĩo wake aroiga ti arabu rĩu muonana, and then no nĩ ũheirwo rũtha rwa kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũthama, no kũrĩa ũthire kũrĩhũthĩrĩra rĩtiraiguĩka, rĩtiratambũrwo, rĩtirarĩkogonaicwo. Mwathani arogocwo tondũ wa kĩ? Wa mwĩtĩo wa mũndũ ũrĩa wakora. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo wathani, nĩ kũrĩ andũ mahetwo hinya. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩtĩthiũrũrũka, kĩmera gĩtĩthiũrũrũka, matethete hinya ũcio makawaga, matethete ũhoti ũcio makawaga na ũnyite wega. Hinya ũrĩa ũhetwo ndagĩka-inĩ ĩno ti wa kũgia andũ, ti wa kwenda andũ makwende na hinya. Wakorwo wĩ mũndũ mũcong'i wĩ mũco, wakorwo wĩ mĩtugo mĩũru wĩ mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩ mũndũ mũĩ wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ, na rĩrĩ ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩre yũ atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene, ona nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, ona kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩrogĩa na ũhoreri. Gĩkĩ githĩ ti kĩrathimo? Rekei twarie, gĩkĩ githĩ ti kĩrathimo? Kĩerekerio kũrĩ ũ? Na kiumĩte kanua-inĩ kaũ? Bwana asifiwe sana. Erwo indo ciake igĩe na ũhore, ũtonga waku ũgĩe na ũhore, na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩgĩe na ũhore, na mũthamaki angĩkũrathima nĩ ũbatiĩ kũrathimĩka. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki angĩkwerekeria kĩrathimo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrathimĩka. Bwana asifiwe sana. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja, nĩ rĩrĩ nĩ ka mũgwanja, nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramurwo guoya, na tũrarĩ na arĩithi aku na tũtiamekire ũru, kana makĩaga kĩndũ o nakĩ ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli. Bwana asifiwe sana. Ta ũria anake aku na nĩ megũkwĩra, tondũ ũcio reka anake aya metĩkĩrĩke nĩwe, nĩ ũndũ nĩ tũkinyĩte gwaku mũthenya mwega wĩ gĩkeno. Ta he ndungata ici ciaku ona mũrũguo Daudi o kĩrĩa ũrĩkorwo nakĩo. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũrahoya kĩndũ o gĩothe wĩ nakĩo nĩ mũndũ wĩ na kĩndũ. Daudi nĩ mũthamaki, no moko-inĩ make ihinda-inĩ rĩrĩ ndarĩ na kĩndũ. Ndarĩ na kĩndũ anyite, ona aroraga ndungata icio ciake akarigwo ngũmwĩka atĩa. Nĩguo ũthamaki wĩ moko-inĩ makwa, hinya wothe wĩ moko-inĩ makwa, no ndagĩka-inĩ ĩno, Bwana asifiwe sana, ndũthĩrĩirie igoti rĩa Nabali. Ndũthĩrĩirie igoti, ndũthĩrĩirie mũgate kuma, ndũthĩrĩirie kagondu kuma. Nĩ mũthamaki no ndarĩ, nĩ mũthamaki no ndarĩ nginya kamũga, ndarĩ nginya kagondu, ndarĩ kĩndũ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Atĩ o kĩrĩa ũrĩkorwo, rekei tũtwarane, o kĩrĩa ũrĩkorwo, mũndũ ũyũ ena kĩndũ, na nĩ gũtunyana aratunyana kana nĩ gũthaithana. Githĩ ti kũhoya arahoya, nĩ ũraigua ta arahoya na hinya. Ũguo nĩ aramenya ng'ondu ici ti cia, nĩ aramenya mbũri ici ti cia, ndegwa cia gũcokerithia macoki nĩ aramenya ti cia, ona mĩgate ĩrĩa ĩthito kwa Nabali Daudi nĩ amenyaga tia. No akĩririkania Nabali rĩrĩa arĩithi aku na ihĩĩ ciaku marĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, ithuĩ tũtiamagerire ngero, tũtiamekire ũru,
tutiamoimire indo citu ona tutiamarekereirie kuri thu ni twamekire o maundu na urie nginya muruguo uigue kana ni hari waku wagurarire na bali angathitio atia Bwana asifiwe sana. Tukamuraini ga kaigana na riri anake ino anga yakwa ni nyingi na riri anake a Daudi makinya hena bari ri makiaria nake makimuhe uhoro ucio wothe meitanitie na Daudi magicoka magikirira andu matieragia muno wakinyia thamaji iria wanengerwo kana wakinyia marua maria wanengerwo ni gukirokiraga ugeterera ki ni gukirokiraga haya ni gukirokiraga ugeterera riboti no rio kwi andu aingi matumwo ona aria matumagwo guku wabici magiuka mona ndaikara ndagika 30 kayo tutumirwo kuri we kaya areciria tari o we kayo areciria atia kaya ari uka thaa cigana umuthie kugite ni eguka regire guka niki aya hujia ni maturikire muno aya hujia ni mananire muno. Bwana asifiwe sana. Watumwo haria watumwo kinyia marua noki ndugathi kwambiriria kuheana mawaitha ndugathi kwambia kuruta mawoni tondu kura ya mawoni tinjitikirie ihinda ririku magikirira tondu mari andu ogi. Nabali agigicokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atiri Daudi no tarora mundu ucio muriganite umurie Daudi no tajirai atiriri hindi yo Isiraeli ri kwi mundu tamenyete Daudi thi othe kwi mundu tamenyete Daudi mahinda maya na Daudi amenyekanite ni tondu waki andu eri tu nio matumire ritwa ria Daudi resign tweheretie mundu gwitwo Samueli tondu andu ni makihonokaga na makagwa andu ni mahonokaga na makaga guturia no Saulu na Goliathu ni mambatiririe ritwa ria Daudi muno na nginya atumia a bururi ucio na matura macio magikira rwimbo tunui-ini twao. Saulu oragite ngiri no Daudi oragite andu makiri makiri ki Saulu aigua guo karaka uguo ritwa ria Daudi riari iguru ritwa ria Daudi riari igweta hindi mwe nie ni ndirigithagia andu twana ndikienda gukimenywo muno nitwathire handu na ndungata imwe ya Ngai haha Muthaiga akijira tukinywe gacai na tugikara thi kunyua gacai hagiukaini anyimbo cia kugoca Mwathani na ici ingi mwitaga cia mataro iratuma andu maguruke ndikiwe mugitaranaga atia akijira uyu uri etagwo Ng'ania no ni ndiramumenya na ngamutauku imani ndi ndamuona tondu na Reverend Lecho kigeria kunginya ngithengia kuguru nithengagia kuguru ndumui nduri wa muigua ndire ndamuigua ona ndire ndamuo akijuria ndunjui na ni nyinite rwimbo runa ngimwe icio ndithikagiriria ona ndire ndaro tanjikirira njigue kana nguru igua muini ucio agitangika muno agithia kiuria ndungata ya Ngai twari nayo niki giatuma mutungatiri ucio igia ndanjui akimwira tareke nguonie niguhuthira muini ucio umwe ritwa riake tondu ndimwendete nigetha umenye kire kira tumuige ndaku hagiuka mundu wetagwo Sofinga wa Bibiana ni ndimui na ndimwendete no ni ndiamitite nake ndamuonagira nyimbo-ini ciake mutungatiri uyu ni umwe uyu akiri Sofinga
tondu ni wothamaki uria ndiwa mwathani arogocwo to nyimbo iria raina igocaga Ngai uria nyende icio ciaku urenda ngumenya nacio njike atia nacio twiritwo tugekanirira na makiria tugekirira aria mari uthamaki kima uyu akiri Sofinga wa Bibiana uyu akiri mundu wa Ngai mwathani arogocwo mbuni cio akiuga na ni hindi amenye Sofinga na ni ndanamenya kima ona watinda hau ndigukumenya ndigwika atia sitakujua hagioka muini ungi wa gospel muini witigirite Ngai uyu ni umui eni uyu akiri mundu wa Ngai Bwana asifiwe sana kiria giatumaga Nabali orie Daudi nu Bwana asifiwe sana tondu Nabali ni amenyaga ngoro ya Daudi ni ngoro ya kwinyihia ni amenyaga ngoro ya Daudi ni ngoro itiite Ngai na ni amenyaga Daudi we ndari mwitio take uguo indo ici ni igire citangiatwarani ni indo igire itangiakiri atia akiuria Daudi no kwanja na kiguthuko tori ucio muriganitie Daudi no tarugama winyite haha rugama na rua ni aya maracuka muthenya tori ucio muriganitie inake muru wa Jesi no Bwana asifiwe sana ikandwa matoi kwinyita 6 na guikara na style kamutaru ga ploti aya ni andu ahonoku winyite wega na une kiande inake muru wa Jesi no Daudi no muru wa Jesi no Bwana asifiwe sana wewe muriithi wa Daudi ungika atia tondu hindi yo kiuria giki ureciria kiroria ati mundu ikarite na style njega ni style ya ba Daudi no muru wa Jesi no hakuhiorie ni take kiu Bwana asifiwe sana iro cio muriganitie roho wa mwiteo guithagio ni Ngai roho wa kwiyambarario nyihagio ni Ngai kiria Ngai akuhete ndugetie nakio Bwana asifiwe sana na mundu ndegukite na uru egukite na tha egukite na ki na roka kuhoya ahewo o kiria Nabali kuona kiagire Bwana asifiwe sana umuthi uyu andu maronania atiriri Kenya eng'ania no ngitwika mutongoria wa Gikuyu tong'ania naki eng'ania no tarekei ndimwire Gikuyu gitigotongorio ni mundu wina mwire na thakame gigutongorio ni uria wi iguru cokai mahoya-ini na mucoke magomono-ini ma njira gutige kuranio no mumere inyue turi Ngai munene ithuĩ turi Ngai munene tutikurũthĩrĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame na tutikurũthĩrĩria rũru rwa ng'ondu rwa mũndũ tutikurũthĩrĩria indo iria mũndũ enacio ona ngumo tutiramĩbatara tũrabatara ũkũrũria ũthiũ witũ na igũrũ twĩtane Jehova Jire na iguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo muno Daudi muru wa Jesi nake ni kuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora Bwana asifiwe sana kaito ikarethi Daudi muru wa Jesi haleluya ndi kuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 11 ni ndikioya irio ciakwa na mai
na nyama iria thĩnjĩire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ. Bwana asifiwe sana. Nabali akiuga ndangĩoya nyama ciake iria athĩnjĩire amuri a guoya wa ng'ondu ciake atwarĩre andũ atoĩ mararĩ ũmaraya kũ, mararĩ ũici kũ, mararĩ kũ agĩthĩnja, mararĩ kũ akĩrĩithia mbũri, mararĩ kũ mbũri ciake ikĩmurwo guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia. Haleluya. Tarĩu baba witũ ndarĩ mũgũnda mũnene, na baba witũ atarĩ kamũgũnda kanene, ona ndiũĩ nĩ ĩka cigana mũgũnda wa ihĩ ithano, ngwĩciria ona ndũkinyĩte ĩka ĩmwe na nuthu. Ihĩ ithano, na airĩtu nĩ moraga, nĩ mahikĩte, na rĩu no Ngai ateithirie makindĩrie kũrĩa mahikĩte matikore, tondũ magoka makore nĩ twagayani. Nĩ twekire atĩa? Nĩ twagayanire. Kamũgũnda kau nĩ kanini, no mwena ũyũ ũngĩ wa bara rĩ, nĩ harĩ mũgũnda wa ĩka icio, nĩ harĩ mũgũnda wa ĩka icio, ti mwake, ndũrĩmagwo no kahũa rĩ, o wa mũthuri mũrata wa hau ũguo Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Ndikiume kamũgũnda-inĩ gaka ka nding'ũri ka ĩka ĩmwe na ihĩ cigana, thiĩ ngake hau ha mũthuri ũcio wĩna mũgũnda ĩka cigana, na nĩ kũhenio ndahenio na taitũ ndinĩ ya taitũ ndinĩ yao nĩ yake, na heo ga certificate. Kĩrĩa wĩna kĩo gĩakorwo hetwo nĩ Ngai, nyitĩrĩra nĩ gĩgũthomithia ciana, nyitĩrĩra nĩ gĩgũgũteithia, no ndũkende kĩndũ gĩa kũhenio ũkaiye. Mwathani arogocwo. Ng'ondu ciene ũtigane, mbũri ciene ũtigane. Angĩenda gũkũhe rĩ, githĩ to akũhe. Nabali angĩendire kũhe Daudi ndangĩamũheire, ndangĩamũheire. No mũndũ ũyũ gũkĩte na njĩra ya ũhoreri na nĩ mũthama. Oria Daudi nũ? Rĩu atĩ tondũ rĩu nĩ mũriũ wa Jesii atinde gũkũ agĩtũgia. Ĩhĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũgia, we nĩwe ũregia meciria-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩcokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atĩrĩ, Daudi nũ? Mũrũ wa Jesii nake nũ? Nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio, mũndũ o mũndũ ikora. Mwatigana na Ngai wanyu mũrũmĩrĩre kĩrĩndĩ nĩ kũũra mũkũ. Teta ũcio mũriganĩtie ũmwĩre koraire kũ tondũ ũracũnga ta mũgũtha gũthĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Macio nake rĩ mathara gũcũnga thaa ici. Haleluya. No tũthiĩte he harĩa ndĩrenda tũkinye. Mwathani arogocwo. He, nĩ ndĩkĩoya irio ciakwa na maĩ na nyama iria thĩnjĩre amuri ng'ondu ciakwa guoya hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12. Tondũ ũcio anake acio a Daudi magĩkĩgarũrũka makĩgwata njĩra makĩhũndũka makĩmũhe ũhoro ũcio wothe o ũrĩa Daudi agũtũmanaga ena mwĩhoko, tondũ nĩ ahandĩte mbeũ njega ya kũgitĩra indo cia Nabali kũrĩa Karimeli. Nĩ ekũheo narĩ kanyamũ kanini, nĩ ekũheo narĩ kori arutĩre Jehova Ngai igongona, nĩ ekũheo narĩ kamũtu kana gakĩmere kanini, andũ ake mahote kũrĩa mahote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. No kũu kwa Nabali ona acio matũmĩtwo, ona maĩ ma kũnyua matiahe, ona maĩ ma kũnyua matiekire atĩa, ona kamũgate kanini matiekire atĩa, gũtirĩ kĩndũ maheirwo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũtu ũkĩmũcokeria ũru. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtũmĩtwo, we ndarĩ ũndũ oĩ. Athũri moigaga mtumwa haua
hau wawi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ gũtũmwo matũmĩtwo na matiarĩ na ũru na matiarĩ na mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩhũndũka magĩthiĩ makĩhe Daudi ũhoro wothe ũrĩa. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Nake Daudi agĩkĩra andũ acio ake atĩrĩ, wĩohei mũndũ o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora. Nao magĩkĩoha o mũndũ rũhiũ rwake. Na Daudi onake akĩoha rũhiũ rwake. Hagĩkĩambata ta andũ 400 marũmĩrĩire Daudi. Nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩtie indo. Maandĩko makoiga atĩrĩ, no rĩrĩ mũndũ ũmwe wa anake akwao akĩhe Abigaili mũka wa Nabali ũhoro. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ areketie andũ makoima werũ-inĩ moke mageithie mwathi witũ, nake amaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Nake eka atĩa? Nake eka atĩa? Toigai na hinya, nake eka atĩa? Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ waigua ũhoro ũyũ, mũtumia ũyũ waigua ndũmĩrĩri ĩno, wĩcirĩtie egũikia moko ta atumia mahinda maya, wĩcirĩtie nĩ kuga reke mone ũguo, nĩ metĩaga mũno andũ a mbarĩ ya Jesi. Wĩcirĩtie ekwaria mĩario mĩbuthu ta mũrũme, akĩona ũgwati mbere, akĩona ruo mbere, akĩona thĩna mbere, na akĩmenya, Bwana asifiwe sana, thakame nĩ ĩgũitĩka kĩhumo-inĩ gĩake, na ĩgũkorwo ĩitĩtwo nĩ mũthamaki Daudi, tondũ nĩ ekũragana na nĩ eharĩria gwĩka atĩa? Nĩ eharĩria gwĩka atĩa? No akĩona ndĩna hinya na ndĩna ũhoti wa kũguthũka na gũthiĩ ndĩnyihie mbere ya mũthamaki na ndĩyendithĩrĩrie he mũthamaki na ndĩmwĩre tigana na kĩrimũ gĩkĩ. Tigana na kĩrimũ. Nĩ athuri aigana haha mena atumia ao? Tarũgamai. Tarũgamai, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Atumia anyu ta nĩ marũgame o harĩa mũndũ arĩ. Irũngũ, Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũkianagia na nĩwe mwene ũrĩa mũtumia akoiga gĩkĩ nĩ gĩakĩgire, no ndekuga ũkĩigua, ndekuga ũgĩkaga atĩa? Akarũnga kũrĩa abatiĩ kũrũnga, tondũ nĩ ahetwo ũũgĩ nĩ Ngai. Rũbaru rũrĩa rwarutirwo mwena ũrĩa rwarutirwo mwena wa ũrĩo, na mwena wa ũrĩo hĩndĩ ciothe ũkoragwo arĩ mwena wa ũhotani, ndokoragwo ũrĩ mwena wa kũrũa mbara na ũkahota. Ũguo kĩoya banga mũthuri, wĩyo no ũrĩ banga, na inyuĩ nĩ mũkũngũrana, ũyũ banga nĩ inyuĩ ndĩreka atĩa? Ũyũ banga nĩ inyuĩ ndĩreka atĩa? Ndĩranorera nĩ mũkũngũra. Mũtumia akaigua getha, we agĩkũnorera kahiũ ka nyeni, anoraga akire, na no arĩ kũni, nenda gũkũhonokia agakũhonokia. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ kinyaga, Bwana asifiwe sana, ona gũkagĩa na ngarari thĩinĩ wa mũciĩ, mũthuri akambatĩra mũno na akambatĩra biũ, no mũtumia roho wa ũgĩ ũkamũkora ũkamenya, we nĩ njũĩ ithata rĩrĩ nĩ ũruganagia, ithata rĩrĩ nĩ ũkianagia, no tondũ wa ciana ici rĩ, na nĩwe ithe wa ciana ciakwa reke hore, akoiga o toguo woiga nĩguo tũgwĩka nyina wa ng'a, ithe wa ng'ania o ũguo woiga noguo tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hayai. Bwana asifiwe sana. Nyina wa Jetha, kwĩ hĩndĩ wĩtaga Njoroge Kĩrimũ atekũ? Haya nĩ maandĩko. Githĩ ndona ũyũ athire kwĩ mũthamaki? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Athire kwĩ mũthamaki akĩra mũthamaki, tigana na kĩu nĩ kĩri.
Onaona kiejete box ni kili. Bwana asifiwe sana. Onaona kina subshooter ni kili. Bwana asifiwe sana. Kana maandiko marenda kuga atia? Nĩ kũrutana tũrarutana, ndiroiga athuri anyu nĩ akĩgu kana atumia anyu nĩ akĩgu. Mwathani arogocwo. No uma nĩ atĩrĩrĩ wa morini na wĩ mũhonoku na ndĩrĩ wohora gĩtambaya na Ngai akũrathime. Ona he hĩndĩ wona akahũra ona mũraihu akĩruga. No ũkoiga to no wakwa nĩ kĩrimũ no reke ngirĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩ aya kwaria kiugo arume ciana ciakwa na nĩwe ithe wa ciana cia. Ũguo reke ngirĩrĩrie ruo rũrũ, reke ngirĩrĩrie thĩna ũyũ, reke ngirĩrĩrie ũrimũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũciĩ ũgĩe thayũ na nĩgetha mũciĩ ũgĩe gĩke. Mwathani arogocwo. Haha ona athuri aingĩ ndigũkũhitha ona ni ndĩ wa mbere. Niĩ kanyamũ gothe ndĩ nako ndigũkwĩra nĩkĩo ndĩ. Nĩ thikagĩria mũtumia wakwa rĩmwe no ngaigua nĩ ahĩtũkia point na nĩ yoka wega na nĩ yaikara wega no ngamĩoya ngatua nĩ ya ngathamara tondũ nĩ niĩ mũthu. No ũkamenya kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ ũgĩ wa mũtumi. Bwana asifiwe sana. Tondũ arũme mangĩrekererio no maitange indo. Mũthuri no aremwo nĩ gũthomithia ciana. No mũtumia atigĩrwo ciana 10 na athomi na ciothe ciĩke atĩa? Tarĩu baba witũ mami witũ akua ndarĩ mũndũ athomithirie. Baba witũ ona ngĩũka haha thaa ici nĩ iboko theri. Tondũ ndarĩ ũndũ eki atindaga kambĩ. Mũrakĩmenya nĩ ndĩrakuĩrĩirwo. Na kone waithĩra ngĩarĩ kũrĩmia mabu. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ma kana tiguo gũthiaga. Mũtumia nĩ akuaga na ciana ciake na akarũĩrĩra ciana ciake. Mũthuri akĩũmbana na nĩ arakuĩrĩ. Mũthuri agĩthomithia ciana ciene no nĩ arakuĩrĩ. No mũtumia akamenya tũtũ ndĩratigĩirwo. Angĩkorwo kwanja atarĩ na roho wa waganu akorwo hana Abigaili. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciana icio ithomaga na ikarĩkia. Ndĩna ũira wa mũtumia wĩ haha tondũ na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ. Okire na ciana ciake haha abukĩte appointment akĩnjĩra nĩ megũka. Akĩnjĩra ũyũ ndatigĩirwo na mwaka. Ũyũ ndatigĩirwo na mĩaka 3. Ciana 7 na ciothe rĩ ũrĩa ũtathomete rĩ nĩ engineer. No ithe akua. Niĩ ndigũkũhitha bishop ndeyohire mũthiori. Ngiuga ici ciakwa no igũtho. Marũgamirie ngari hangĩriguo kwĩna mũcemanio. Ndoimire nja ngĩamba ngĩmaka. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra niĩ kuma rĩrĩa ithe wa yakuire ndirĩ ndenda kwĩnyitithania na mũndũrũme tondũ ndamenyire gũka gũthũkithania na ciana ciakwa. Mwathani arogocwo. Ndĩcithomithĩtie rĩu njikaraga thĩ ngarĩa na ngeka atĩa. Rĩngĩ tũtigũkiuga athuri magĩkue tondũ ndahota gũkĩambĩrĩra Mwathani arogocwo. No Ngai nĩwe wĩkaga ũrĩa kwĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũgĩ wa mũtumia. Atumia arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Iguai ruo rwa ciana. Iguai ruo rwa bũrũri. Ta ũrĩa Abigaili aiguire ruo nĩ tondũ wa ciana ciake. Na akĩgiria moko ma mũthamaki maite thakame. Ona gĩkuũ kĩonekana gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ watarĩirwo gĩkuũ kĩu tondũ kĩarekereirio nĩ Ngai. Ũguo atumia ũkĩrai. Ti kanua mũrĩre mahoya. Mũthaithanĩrĩre bũrũri. Mũthaithanĩrĩre rũrĩrĩ. Tigai kũng'eng'ana na arũme aya. Ũrimũ wao nĩ twawona. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo wao nĩ twawona. Mbeca cianyu nĩ twaciona. Ũtonga wanyu nĩ twawona. Ngumo cianyu nĩ twaciona. Atumia arahũkai kũgĩa na Abigaili arĩa Ngai ekwarahũra thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mathaithanĩrĩre bũrũri nĩ tondũ Ngai nĩ ekũigua. Tondũ njamba no gwĩtĩĩa irete. Nĩ ũgwĩtĩkia ndarĩ cibũ. Nĩ ũgwĩtĩkia guka rĩndiũ. Nĩ ũgwĩtĩkia ndĩ mau. Nĩ ũgwĩtĩkia ndĩ cukura. Nĩ tuona mwĩtĩo wa atumia mũtiarahũke.
muthaithanirire bururi na Ngai ni ekumuigua. Nabali twakimona tuona mwitio wao, Nabali tuona hinya wanyu kuria ukinyite, twamenya ng'ondu cianyu uria cigana, twamenya rebo yanyu uria etarie. Riu nie ta muthinjiri ndarekereria atumia bururi mwarahuke nigetha muthaithanirire bururi. Mwathani arogocwo. Mugie na uge ta Abigaili, bururi ndukae koinamanio tondu arume ni mang'ethane. Ona matumitwo githe mandiko matiroiga ati mari anake, noigua ta hari mutumia magithie kung'ethanira na mundu ugwitwo Nabali. No ndungata imwe kiigua na kiigua ndinakena ni uhoro ucio, na ndinaigua mĩario ĩyo ĩ mĩega. Bwana asifiwe sana. Agikorwo hana David kanua akiguthuka kwi mutumia wetagwo Abigaili, nyina wa uria na njiguire atiriri guku tikwe ugai ahanaga David. Niĩ nĩ ũrutani nĩ ahanaga, njiguire atiriri hari andu mekureketio. Bwana asifiwe sana. Nĩ muthamaki Daudi na marekio muthuri waku uyu twandikite utari mitugo amaru. Mutumia akenyita mutwe akiuga oi, aruma muitĩrĩrio maguta wa Ngai, aruma muitĩrĩrio maguta wa Jehova, ahoywo kamũgate arega kuheana, etio kagondu arega kuneana. Nĩ ihinda rĩakwa njarahuke, ndũĩrĩre ciana ciakwa, ndũĩrĩre bũrũri wakwa, ndũĩrĩre rũrĩrĩ rwakwa. Atumia mũkĩrai hinya wa kwarahuka mũthie irĩma-inĩ, mũthaithe Ngai nĩ egũiguĩrĩra bũrũri tha, tondũ arũme me kĩharo makĩng'eng'a na atumia mũnjigue. Na kone ni inyuĩ ingĩiga ameni, no tondũ na inyuĩ nĩ mũrĩte na mũkanyua, nĩkĩo mũrarigwo gaka karoiga atĩ nĩguo tũhũnie ithuĩ. Bwana asifiwe sa. Ngai nĩ amũteithie na amũhe ũgĩ. Ikarai thĩ. Ngai nĩ amũteithie na amũhe ome na amũhe ũmenyo. Abigaili agĩtwarĩrwo riboti na akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo, agĩka ũrĩa mũtumia mũũgĩ abatie nĩ gwĩka. Arũme aya matũtongoretie nĩ ithuĩ tũmahete kura na nĩ ithuĩ tũmatonyetie mawabici, no nĩ mang'ethanĩra. Ithuĩ nĩ twarega thakame gũitĩka bũrũri-inĩ, nĩ twarega ciana kwanangĩrwo ũtũũro, nĩ twarega ciana citũ kũnyarirĩka. No Ahabu ya arũme ndĩiguĩka, mbwĩrĩa kũiguĩka nĩ ya Abigaili, ũrĩa ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩa ũrũgamĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai, ahingũke maitho none. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũigua. No ithuĩ tũtingĩigu. Haiya, ithuĩ tũtingĩka atĩa? Haiya. Athuri, ugai amen. Mũtirĩ kuo, ugai amen. Ugai ithuĩ twĩ kuo, no na mwĩ kuo. Mbũri mwĩ nacio nĩ mwegũtha gĩthũri-inĩ cio, ũnene mwĩ naguo nĩ mwegũtha gĩthũri-inĩ guo, ũtonga mwĩ naguo nĩ mwegũtha gĩthũri-inĩ guo. Rekereriai mahoya atumia, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia kũiguo nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa atumia gũthikĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa atumia gũkaya na gũteng'era magũrũ-inĩ ma mũthamaki Daudi, magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, mathaithanĩrĩre rũciaro rwa nda ciao. Nĩ rũkũnũhwo. Nabali ndarĩ na tha. Nabali ndarĩ na kĩ? Nabali ndarĩ na? Tareke ndĩmũrie kĩũria. Jesu rũgendo-inĩ rwa Gologotha rĩ, rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kwambwo mũtharaba igũrũ rĩ, nĩ hamũiguaga Josefu arĩ? Athomi Mwathani arogocwo. Atĩ Jusufu ũrĩa wamũrerire, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, agĩũka na maĩ akĩmũkundia. Jusufu arĩ hau ikĩte na ihĩĩ nĩ cionire ũrirũ. Andũ nĩ monire thĩ. No Mariamu arakua na mwana. Mariamu arakua na Mwathani. Nginya Jesu akĩhingũria maitho akĩmwĩra, atumia Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra, mwĩrĩrĩrei. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia a bũrũri wa Kenya, mwarahuke mũrĩrĩre rũciaro rwanyu, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Mwathani arogocwo.
ndikagia ngundi ta ngũgũtha kĩ mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua kĩ atĩa mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo na ũrĩa ũkwaga gũtaũkwo ika twĩra-inĩ ya kaigana katũrĩkĩrie hau tũrĩkĩrie hau twĩra-inĩ ya kaigana twĩra-inĩ ya 15 tondũ mwanake nĩ akinyĩria mũka wa Nabali kĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nake Nabali erwo mũthuriguo nĩ amarumi, no rĩrĩ andũ acio nĩ matwagĩrĩire no rĩrĩ andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno, na tũtigana gwĩkwo ũru nĩo kana tũkĩaga kĩndũ ona kĩ ihinda rĩrĩa rĩothe twathire thiritũ o kũu werũ-inĩ. Ugai ameni. Acio nĩo matuĩkire ta rũgiri harĩ ithuĩ. Ũtukũ na mũthenya ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. Nabali nĩ arenda kũmenya, Nabali nĩ arenda kũmenya andũ a Ngai kaĩ mũrakoma kamũhũtire mũtikĩinũkia nĩkĩ mũrangia mũndũ ahũtaga eka atĩa koima agathiĩ ndũkanjie kũndorera thaa atĩ he handũ gũthiaga niĩ ndikuohe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akĩruta ũira matũ-inĩ ma Abigaili, andũ aya nĩ matuĩkire ũteithio kũrĩ ithuĩ, andũ aya nĩ matuĩkire kĩguni kũrĩ ithuĩ, matuĩkire rũgiri, matuĩkire rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa irĩma-inĩ tũkĩrĩithia, andũ aya gũtirĩ ũru twekire atĩa? Nĩ tũranyitana? Tũtirĩ ũru twekire atĩa? Tuonire. Rĩu rĩ ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno. Ugai nĩ mwaganu mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Ugai ũguo. Niĩ ndĩrarĩria nyũmba ya Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ Nabali ũrarĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata yake, na aramwarĩrĩria matũ-inĩ ma mũka, na tondũ nĩ aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria mwathi wakwa aigue, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria arĩa marĩ itĩ-inĩ maigue, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ maigue. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. No we mũtumia, Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya, Ngai arokũhe ciugo cia kwaria ikũiguĩka, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Abigaili aiguo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Abigaili athikĩrĩrio nĩ Ngai. Ithuĩ athuri tũrĩ o gũkũ, ta njetereire ndĩkie ndĩmwĩtie sadaka. Bwana asifiwe sana. No thĩna woka ndikũma, haiya thĩna woka ndigwĩka atĩa? Ndikũmaka. Yona Nabali taramaka. Ta njĩrai atĩrĩ, Nabali rĩ na ndungata ĩno yake no warĩ mũũgĩ? No warĩ mũũgĩ? Rũgamai na igũrũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, irio ciakwa iria ndĩaga, ona nguo irio ciakwa iria ndĩaga, muoyo naguo nĩwe waheire, ũngĩthengia hinya waku,
muthenya ona utuku maitho makwa nĩ mambaraga ndingĩhota gũgũcokeria waigũrũ no nĩ naku oyo tũmaga niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ ũnjĩkaga ndingĩhota gũgũcokeria waku wa igũrũ no nĩ ndakuoya ũtũmage we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ndingĩhota gũgũcokeria wega wa igũrũ no nĩ ndakuoya ũtũmage we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega wa igũrũ no nĩ ndakuoya ũtũmage we mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Semeni amen. Na ũhũrĩre Jesũ itũrũhĩ na ũikare thĩ. Ndoria atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Nabali na Nabali nũ mũũgĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai aromũtua ndungata njũgĩ. Wĩra-inĩ ũrĩa wothe mũrĩrutaga, Ngai amũtue ndungata iria njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa erire mũtumia ũyũ. Rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa katũtarĩ hamwe. Atĩ rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa
tondu ndungata ĩno nĩrona hena ũru wĩkĩte atĩa, nĩarona hena ũru, nĩarona hena thĩna. Andũ aingĩ maikarĩte o ũguo matihana ta ndungata ĩno njũgĩ ya Nabali. Matirona thĩna, matirona ũgwati, matirona mũtino. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũgerie kũhingũra biacara yaku ũguo, warora magoti marĩa me thutha, warora magoti marĩa me mbere, ũkeherera biacara, ũgathiĩ gũtũrio nĩ maĩ matheri, na hĩndĩ ĩyo thĩna nĩguo kwambĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya waigua nĩ ũkumagara ũkarĩo nĩ mũtwe, warũthĩrĩria maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, tondũ maũndũ no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. No mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũtino, nĩ ihinda rĩa ũgwati, nĩ ihinda rĩa mathĩna. Kabiacara kau gaku ũthomithĩtie ciana nako, kwĩ hĩndĩ ũkũgeria kũigĩrĩra mũtu metha-inĩ nako kũreme. Biacara ĩyo yaku nĩyo wakĩte nyũmba nayo, na nĩyo ũgũrĩte ploti nayo, kwĩ hĩndĩ ũkũgeria kũmĩgariũra ĩkũhe narĩ maĩ ngirathi ĩmwe ĩreme. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya nĩ kũrĩ karenti karĩa woyaga mũico wa mweri ka nyũmba iria Ngai witũ akũrathimĩte nacio cia gũkomborithia. Wacioya ciothe ũgakora irorĩra moko-inĩ ma thirikari. Abigaili korwo nĩ akararirie ndungata ĩno yake, mũthuri angĩakuire hĩndĩ ĩno. Thĩna wa gũita thakame ũngĩonekanire hĩndĩ ĩyo. No ndungata ĩkĩmwĩra ũkĩra na wĩcirie ta mũtumia mũũgĩ, wĩcirie ũrĩa ũgwe. Andũ aitũ tũikarĩte o ũguo, kĩa gũthiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ, gũgĩthiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ ũgũkorwo oku. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩrire nĩ ihinda rĩa gũkararia maũndũ. He hĩndĩ ndahunjirie ngĩra andũ a bũrũri wa Kenya, mũmenyerere mũno, mũtikohorithie Baraba, muohithie Mwathani, tondũ Baranaba nĩ ekũgerithia bũrũri ngero. Kĩarĩ kĩhunjio kĩa hĩndĩ ĩyo, na nĩguo Roho Mũtheru andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. No mũndũ ũyũ ũtarĩ kĩene, mũndũ ũyũ ũtarĩ ũhoti, mũndũ ũyũ ũtarĩ hinya, agĩthiĩ metha-inĩ ya mũtumia wa mwathi wake na ndamũhithire, akĩmwĩra mũthuriguo nĩ mwaganu mũno, mũthuriguo nĩ kĩrimũ, na tondũ we nĩ ũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũhetwo menyo nĩ Ngai, menya ũrĩa ũgwĩka. Menya ũrĩa, tondũ kwĩna ũru ũharĩrĩirio no cirĩirwo wa gũũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe. Na nyũmba yake nĩ ũndũ nĩ mwaganu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria eke atĩa. Thaa ici nĩ arũme arĩkũ ũngĩgeria gũthiĩ kũnyitithania maigue, arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ? Nĩ harĩ? Bwana asifiwe sana. Kamũraigua guoya? Kamũraigua ta tũngĩgĩrĩirwo gũkinyia hau? Tũcenjie ibuku rĩa Abigaili, tũthome Mwathani nĩ arĩũkaga kũmũrora. Jehova nĩ arĩũkaga. Nyendaga gũthomithia andũ maũndũ marĩa meho na marĩa megwĩka atĩa, nĩgetha moka ũkahota kũmeti na ũkoiga atĩrĩ na nĩ ndaiguĩte, nĩ nderĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
kiugo kia Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, na ithuĩ tũrathoma ũhoro wa Abigaili na Nabali na Dau. Noga bũrũri-inĩ no gahe mũndũ wĩtagwo Abigaili. Thirikari no gahe mũndũ wĩtagwo Nabali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uthamaki-inĩ wa Kenya no gahe mũndũ wĩtagwo Daudi. Ithuĩ tũraria ũhoro wa Isiraeli, na nĩ ithuĩ Ngai ararĩria mahinda marĩkũ. No mũndũ wĩna maitho maku oneke atĩa? Na wona ũkamenya gĩtũmi? Waigua ũkamenya gĩtũmi? Bwana asifiwe sana. Ũguo wenda gũtuĩka Nabali ũtuĩke? Wenda gũtuĩka Abigaili ũtuĩke? Wenda gũtuĩka ndungata ĩno yao ũtuĩke ndungata njũgĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 100. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, Nabali ndamenyaga thito kwĩna mĩgate 200. Mĩgate 200 ona cabaci kũruga cabaci 200 nĩ mĩtu ĩigana ĩyo Pastor Lucy? Gĩkĩ gĩthuri kakĩhanaga atĩ kĩendaga kũroria kũ? Ugai cindwe. Ngai njehererie roho wa Nabali. Ona ũigĩte bilioni 200 thitorĩ ũrenda kũroria kũ? Githĩ ti roho wa Naba? Ona wenda kũiya mbeca cia andũ arĩa thĩni rĩ, ũcihaye ũcige bengi mabũrũri ma nanja na mabũrũri ma Kenya rĩ, ũtuĩke nĩwe ũroiga rĩ, ciringi icio bilioni 200 o mũgate tũhe bilioni ĩno. Nĩ tũhetwo hinya wa kũgarũra. Mwathani arogocwo. O mũgate tũhe bilioni ĩno. Bilioni ici 200 rĩ, Nabali ũrenda gũciroria kũ? Na mũtumia nĩ oĩ harĩa? Mũtumia nĩ aramenya harĩa ibange? Na nĩ amenyaga mũgate mũtungu na mũce? Nĩ amenyaga wa mũtu wa ata, wĩtagwo ata? Nĩ harĩa ata na kĩngĩ? Na white? Brown no yo ata? Tũmĩhũthie tũmĩte brown. Iki gĩthuri na gĩtingĩrĩa mĩgate ĩyo. Ona ũngĩkorwo na ngari ici 10 no ũtwarithie ciothe 10. Ũtwarithio ĩno. Ona ũngĩkorwo na thuti 3 rĩ, tauni ĩno ndĩrareheirwo nĩ mũndũ kuma USA, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩkĩo ũrona ona ngĩte ona irĩ 3 no njĩkĩre ciothe hamwe. Githĩ ndikĩbatie ona niĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũtungataga nao? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mĩgate 200 rĩ, yuma thito, no we kũragia na arĩ kenyo ka mũgate. Ũyũ kũragia na arĩ tũmaĩ twa ngirathi na nĩ mũthamaki. Na nĩwe ũgitagĩra ngano ĩno ndĩkarĩo nĩ igunyũ. Nĩwe ũgitagĩra ngano ĩno ndĩkehio nĩ Afilisti, no nĩ wetĩĩa nayo. Nĩ mwanyarara andũ arĩa mũtinagia magoti. Nĩ mwahũthia andũ arĩa mũkamaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩgetha mũgĩe na mĩgate 200 rĩ, kũrĩ harĩa ĩkoragwo yumĩte. Nake ũyũ wonaga hitho-inĩ arũagĩra ũtonga wanyu kĩene. Arũagĩra ũtonga wanyu kĩene. Tondũ mwana wa mũthĩni arahoya na arĩ kamũgate, nowe gwaku thito nĩ 200. Amen. We gwaku thito nĩ 100. Na mũtumia nĩa? Ndio wathi kĩgongona-inĩ ũrathi gũtua atĩ nĩ ũrarĩra. Tũtikwenda mahoya morabu Kenya. Nĩ tũmenyaga andũ arĩa mahoyaga na ma. Nĩ tũmenyaga andũ arĩa mahoyaga na ma. Ithuĩ thamiri citũ ti nguo. Na thamiri ciaku itikanakue wĩra-inĩ wa Ngai. Thamiri yaku ndĩkanakue tungata-inĩ wa Ngai. Ndũkanae kũhĩngĩcwo meciria. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ eke atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 100. No menya ya hĩndĩ ĩyo rĩ, yarugagwo mĩtungu. Ũguo nĩ mĩtu mĩingĩ mũno yahũthĩkĩte haha. Bwana asifiwe sana.
na mondo 2 cia ndibei na ndũrũme cigana ndabarĩre cia kũrĩo. Ũguo firiji ya Nabali yaigagwo nyama hĩ. Nĩmaigua handa ingĩra riko kũruga, nĩ ndegwa, nĩ mbũri, nĩ nyama ĩharĩrĩirie ya kũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ire cigana, o ire cigana ndabarĩre cia kũrĩ na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie. Kũndũ gũkũ kwarĩ na irio nyingĩ mwarimu. Haiya, ngano ya kũhĩhio, ngano ya kũrugwo na maguta na mandathi ma kũ deep fry o marĩkũ. Kwa mũthamaki gũtirĩ kĩndũ kwaga. No nĩgetha mũgate ũyũ woneke, nĩgetha nyama ici cioneke, nĩ harĩ Wanjikũ ũrĩa ũkamagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na nĩwe ũragĩrwo kĩene. Nawe Wanjikũ wagĩrwo kĩene tiga kugĩrĩria, coka itũũra rĩa Maru ũthiĩ wĩte Ngai wa athĩni arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Jeremia, tĩ Ngai aikaraga etereire na ategeire matũ ngĩa ciake, athĩni ake na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. He, atĩ nĩkĩĩ nakĩo ningĩ kĩoneka? Ndũrũme 5 ndabarĩre wega na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie na imanjĩka 100 cia kĩ? Kũndũ kũu no kũhũtwo. Mũndũ ũcio kwaga gũtũrĩka nĩkĩ? Nakĩ kĩngĩ? Thabibũ nyũmũ? Ũyũ nĩ oka mũno. Ikũmba 100 cia ngũyũ. Bwana asifiwe sana. Ikũmba 200 cia kĩ? Ti tũbũgũ. Gĩkũmba gĩathimagwo na kilo 1 na nuthu kana kilo 2. Gĩkomithio, gĩkohwo wega gĩkai. Na maigaga ũũ nĩ tondũ wa hĩndĩ ya ng'aragu. Tareke itũrore kana he kĩndũ kĩngĩ. Nakĩ kĩngĩ? Agĩcigĩrĩra igũrũ rĩa, agĩkĩra anake ake atĩrĩ, thiagai na nĩngũmũrũmĩrĩra. No ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Ĩro ũcio gĩkĩona gĩtibatiĩ kũheo ũhoro tondũ nĩkĩoneka nĩ kĩri. Nabali nĩoneka nĩ mũndũ mũritu. Bwana asifiwe sana. Ona gwaku mũciĩ ũngĩkona mũthuri ũrekĩrĩra mũgeni irio akũria kamwĩkĩrĩra nyingĩ atĩ nĩ ekũnina na nĩ egũthiĩ kũrĩa gwake. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Ũkamenya ũcio nĩ namba? Wona andũ nĩ macera gwaku, mũtumia agoka na kajuici. Na ndũkamahe karĩa ka mũthuri, ũmahe ga ciana. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Ũgathiĩ ũgakora kũndũ kũrugĩtwo kamũcere, no inyuĩ mwacera mũkerwo mũrĩe gatheri tondũ mũrĩ ageni a Nairobi na mũtionaga gathe. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Na gĩkoĩ mũthuri na mawaneka ũguo ũke haha ngũhoere tondũ nĩ roho wa Nabali tũroigĩrĩria na tũkũugĩrĩria mũthuri wothe wĩ bũrũri wa Kenya wĩna roho wa Nabali, kuma ũtongoria-inĩ nginya atongorio wothe nĩ twaũtomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Nabali nĩ twaũrega, roho wa ũrimũ, roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ena airĩtu angĩ maracerete gwakwa magĩũka kũnjũria, kũnjĩra nĩ morania. Mũirĩtu ngĩmũria wonete mwanake ũcio atĩa, nĩ ũrona ta mũkũhota gũikarania ũhiki wahota gũkorwo ũyũ wa mwaka ũyũ ũtanathira. Lakini ni mstage. Imagine hata fare ya kuja hapa ni mimi nimelipa na ako na thau. Ngĩmwĩra ndũgĩtigane nake tondũ nĩte na gĩkono ambĩrĩrie kuona mawatho mũtahikanĩtie rĩ, githĩ ti ũtigane nake? Kana wewe ũngĩmwĩra atĩa? Momanĩrĩrie thĩna-inĩ. Niĩ ndĩmeraga tiganai nĩte.
Aje na ni kweli hapo Bishop. Sinaweza fikiria mara ya pili ama yafikiria. Imagine wakati tulikuwa tunakuja aragũrĩire Big G na raja ujue hiyo ni 5 bob. Kwa hivyo utanirudisi? We muthuri tocio no umuhikire? Lucy, ona kwa ni hindi urorio no urio ni mundu tocio. Tama kamundu rarehia girlfriend yake nginya Big G ya ciringi cigana? Ndirameire makanyitithanio ni pastor wakwa mwanake. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Nabali ahanaga. Uguo niguo Nabali mutumia mwega. Tareke ngwire undu umwe tondu ningika counseling ya marriage na maundu maria mangi na ninjiraga andu ona aria magerire moko-ini makwa. Muthuri ndaikaragirwo ni mutumia me nyumba. Aikaragirwo maria anake na ire. O haria kienjo-ini niho ambagiria guikarirwo ni muka. Waremwo ni kwiruta hau. We. Ni gwati munene. Uguo no nginya ukeihuria. No ndugatuike ta Nabali wa kurega nginya na irio ciako. Na no waigua ri irio ciiki cie nyingi tareke tucokere hau. Ni raini ya 18 tathomai. Inyu thomai tu na ng'aragu tu ndiramaka. Asa tareke tarugamai athuri reke tuthomerwo ni athuri. Athuri rugamai o haria mundu ari. Ambĩrĩriai. Abokinyie hau yaigĩtwo no arĩmĩte ngano no arĩhĩte aruti a wĩra githĩ tiwe na hĩndĩ araruta indo ici Nabali eku no menya ndarame na mandĩko marauga ndamwĩri. Ũguo waigua mũtumia waku nĩoka kũnyona wiki ndũgatindage ũkĩnegena. Waigua nĩ aruta sadaka ndũgatindage ũgĩka atĩa. No waigua irũngũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Ikarai thĩ. Atumia tarugamai na mũrũgame na Biblia cianyu. Muge ũũ nĩguo tũrĩkaga. Atumia mwathani arogocwo. Ugai tũgũtungata Ngai. Nabali akĩendaga na atekwenda. Na ndinakwĩra mũthiĩ mũnyarare athuri. Wahũrwo nĩ ha? Nĩ haku. Tathomai. Kamũra-inĩ ka 18. Na wona mũtumia ũtarũgamĩte handũ mũrie nĩkĩ na ndirona ona ta pastor Lucio mũrie kaĩ kũrathiĩ atĩa thikũ ici. Mere atumia othe marũgame. Atumia wote wasimame mahali wako. Eni twambĩrĩirio nĩ pastor witũ. Aya ona cocomagia gũikarĩte thĩ. Ona ũtarĩ na Biblia rũgama tu. Haya thomai. Ikarai thĩ Ngai amũrathime. Ũguo Nabali ona ndamenyire ndigiri nĩyo nayo imo ona ndamenyire kĩrĩa ĩkĩte atĩa. Ndamenyire kĩrĩa ĩkĩte atĩa. Agĩkĩra anake ake atĩrĩ thiagai na nĩngũmũrũmĩrĩra. No ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Akĩhitha igongona rĩrĩa athiĩ kũruta nĩ tondũ wa nyũmba yake, nĩ tondũ wa ciana ciake, nĩ tondũ wa itũũra rĩake, ona nĩ tondũ wa bũrũri wake. Atumia arahũkai mũrĩrĩre Ngai na kĩgi nĩ tondũ wa bũrũri. Nabali nĩ mangethanĩire
nĩ marathima na icoka, nĩ marathima na mĩario, nĩ marathima na hinya. Nowe ta Abigaili mũũgĩ, nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka 19, agĩkĩra anake ake atĩrĩ, thiagai na nĩ ngũmũrũmĩrĩra. No ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio, agĩkira. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa athiaga ahaicĩte ndigiri yake, akagera handũ hathiĩkĩrĩrie nĩ kĩrĩma-rĩ, Daudi na andũ ake magĩikũrũka mang'ethanĩire nake, agĩgĩcemania nao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Daudi nĩoigĩte atĩrĩ, ti-itherũ ũguo ndaikarĩtie indo ciothe cia mũndũ ũcio o kũu werũ-inĩ, na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake ciothe kĩorire-rĩ, ũndũ ũcio warĩ wa tũhũ. Na rĩu wega ũrĩa wothe ndĩmwĩkĩte andĩhĩte na ũũru. Daudi akĩhĩta, Ngai arothũũra thũ cia Daudi na aciĩke ũũru, makĩria ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Tera ũcio mũriganĩtie, ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Daudi. Na araria na marakara, araria na mang'ũrĩ, araria mũndũ mũime kĩrĩa gwĩkĩte atĩa? Mũndũ mũime kĩrĩa gwĩkĩte atĩa? Rekei tũtwarane. Mũndũ mũime kĩrĩa kũhoe? Macio nĩ marakara kana nĩ gĩkeno? Ehĩtĩra ũũ ciana cia tũhĩĩ, arũme na indo ciothe, na akiuga nĩ arĩhwo ũũru na wega nao. Njũrana ta he mũndũ ũgũtigara. No marakara maya mothe mathirĩire hakiri-inĩ cia Abigaili. Ruo rũrũ ruothe rwathirĩire rũrĩmĩ-inĩ rwa Abigaili. Thĩna ũyũ wothe na thakame ĩno yothe ĩngĩaitĩkire, kũnyiha kwa mũtumia gũgĩtũma Ngai aigue tha. Kwĩneana kwa mũtumia gũgĩtũma Ngai aringwo nĩ tha. Bwana asifiwe sana. Tuwe kamũra-inĩ ga kaigana? 23. Na rĩrĩ Abigaili ona Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩĩgũithia magũrũ-inĩ make, akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũũru ũcio. Tareka niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ngũhe ũhoro, wĩiguĩre na matũ, ũkĩigue ũhoro wakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mwathi wakwa, tatiga kũrũmbũiya ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali, nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩĩtwa rĩu rĩake gĩtariĩ-rĩ, ũguo noguo atariĩ. Etagwo Nabali na arĩ ona ũkĩĩgu. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndionire anake acio aku, we mwathi wakwa, o acio wareketie. 26. Na rĩrĩ, tondũ ũcio mwathi wakwa, ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, kuona atĩ Jehova nĩakũgirĩtie ũite thakame, ona kwĩrĩhĩria na guoko gwaku we mwene-rĩ, thũ ciaku, ona andũ arĩa magũcaragĩria ũũru, we mwathi wakwa, marotuĩka o ta Nabali. Andũ othe a bũrũri matukanio kĩondo kĩmwe nĩ mũtumi. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa macaragĩria Daudi kĩ? Atumia nĩ mũkũnyitana kana mũtikũnyitana? Atumia Theophilus nĩ mũkũnyitana kana mũtikũnyitana? Nĩ mũkwambata kĩrĩma nĩ tondũ wa bũrũri? Nĩ mũgũtigana na Manabali? Ngai tarĩ aigana maretĩkia. Karĩ atumia arĩa hũtu mokire. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkũnyitana? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũthaitha Ngai mũmwĩre atige kũrũthĩrĩrio tũrĩka wa arũme aya? Nĩ mũkwambata kĩrĩma? Tarũgamai mũnyonie na moko ũguo nĩ tũkwambata kĩrĩma tũthaithanĩrĩre bũrũri. Ĩkai ũguo, ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai.
nĩ twanogio nĩ ũrimũ wa Nabali, na Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua. Mwathani arogocwo. Yo nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu kana ona mũirĩtu ona irĩtu othe nĩ marũgame. Rũgamai inyuothe, mũirĩtu, kairĩtu ka natharĩ nginya mũtumia wa 70 years, rũgamai mwĩke moko ũguo. Ngai tũteithie kwambata kĩrĩma, tũrũĩrĩre ciana citũ, tũrũĩrĩre bũrũri witũ, tũrũĩrĩre nyũmba itũ, tondũ Nabali no gũkĩgara ake. No ndũgathiĩ gwĩta mũthuri guo Nabali. Nĩ waigua? No ngagĩtagwo Nabali. Tigana na mwana. Oka kũngeithia. Ũyũ nĩ Abigaili eni, amũkĩra kĩrathimo mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio nake nĩ ekũrũgama mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati Abigaili akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ mau, akĩmwĩra niĩ andũ acio atũmĩte ndiamonire, ũhoro ũcio na ndiaũiguire. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ wetĩkĩrĩka nĩwe mwathi witũ, ũrothikĩrĩria, na torĩa Jehova akũgirĩtie gũita thakame na moko maku, na torĩa thũ ciaku ũrĩa ikũrigicagĩria Jehova acihĩtaga, ndacitaranĩria na Nabali mũthuri wakwa, tondũ wokĩgu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona kangĩgwa hatirĩ ndũkangĩka tondũ tithuĩ tũrakahaicia, no rĩu no gakĩoywo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũru ũcio, nĩ niĩ ngũkua mũrigo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũtumia, nĩ niĩ ngũkua mũrigo wa bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩ mũirĩtu, nĩ niĩ ngũkua mũrigo wa bũrũri ũyũ. Nĩ niĩ nyonete na maitho makwa athuri aya magĩikanĩria kanua. Nĩ niĩ njiguĩte na matũ makwa mbara ũrĩa ĩrathiĩ na ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. No niĩ nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ ta mũtumia mũũgĩ ũyũ gwĩtwo Abigaili, nduithanie cira wa thakame ndĩkanaitĩke bũrũri-inĩ ũyũ, wa ciana itikanathĩnĩke bũrũri-inĩ ũyũ, nduithanie cira wa ũru ndũkanoneke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Atumia arahũkai, nĩ wĩra mũraheo nĩ Ngai, no mwĩtoro. No niĩ ndũmĩrĩri nĩ ndaki, ndũmĩrĩri nĩ ndeka atĩa, ndũmĩrĩri nĩ ndeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Tuĩka mũraini kaigana tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia nyinũke. 27. Na rĩu mwathi wakwa, kĩheo gĩkĩ niĩ ndungata yaku ngũreheire nĩkĩnengerwo anake aku aya makumĩte thutha, we mwathi wakwa. Ta njohera ihĩtia rĩakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja, nĩ ũndũ ti-itherũ Jehova nĩ agatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ hinya, nĩ ũndũ we mwathi wakwa ũhũranaga mbara ya Jehova, na hatirĩ ũru ũngĩkoneka harĩwe matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Ĩra ũcio mũriganĩtie, icio nĩ ciugo cia mũtumia mũũgĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩa mũtumia mũũgĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ona hangĩgokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo-rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku, nayo mĩoyo ya thũ ciaku-rĩ akamĩhiũria, amĩikie o ta yumĩte karima-inĩ ga kĩgũtha. Bwana asifiwe. Niĩ haha nĩho nyonaga mũtumia ũyũ tarĩ we woragire Nabali, tondũ oigire return to the, no wanyarirĩte Daudi meciria ihinda-inĩ rĩrĩ. Rekei twarie ma. No wanyarirĩte Daudi ihinda rĩrĩ. Mũtumia waigua oiga atĩa? Ta thoma Pastor Lucy hau twathoma. No twĩre nĩ raini ya kaigana nĩgetha andũ manyite.
na rĩrĩ ona hangĩ gokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku, nayo mĩoyo ya thũ ciaku rĩ akamĩhiũria amĩikie o ta yumĩte karima-inĩ ga kĩgũtha. Tathoma raini ya 30 na 31. Mũraini wa 30 na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ we mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa gwatha Isiraeli rĩ, ũndũ ũyũ wa ũrĩa ũtaitire thakame hatarĩ gĩtũmi, na atĩ we mwathi wakwa ndwerĩhĩirie we mwene, ndũgakũiguithia ũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku we mwathi wakwa, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega we mwathi wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ gũthoma hau hangĩ Pastor Lucy. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ikarathe tu hanini Pastor Lucy. Ũmenye mũtumia ũyũ athiĩ na igongona, no indo ici rĩ ũnengere anake acia kumaga thutha. Acoka aria mĩario mĩhoreru. No igatĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrona ta roiga atĩrĩrĩ na ngoro, rĩrĩa Nabali agakua rĩ, ndũkanethe mũtumia ũngĩ tondũ nĩwona niĩ ndirĩ kĩrimũ. Ugai amen. Tuge na ngoro, ke tuge na ngo. Rĩrĩa Nabali agakua tondũ ndarũthĩrĩria ndona Nabali nĩ ngima na hatirĩ rĩ, nĩ mũthuri mũthiru rĩ, nĩ ndeiga wega mũthamaki, nĩwona ndĩ mũthaka, ndĩ mũndũ wĩna ciugo njega, ndĩ mũndũ mũũgĩ, na ndĩ mũndũ ũngĩhota kũmenyerera ũthama. Hande yarĩrĩria atumia Mwathani arogocwo. Nĩkĩ mũrakira? Atumia Mwathani arogocwo. Githĩ ndamwĩra akamũririkana thutha wa matukũ 10 Nabali agĩtengema, mũgambo mwarie nĩ mwarie. Daudi akĩrĩte igua Nabali nĩ akua rĩ, agĩtũmana ekire ũndũ ũcio mũthenya barigici ndahithire. Bwana asifiwe sana. Akiuga na he mũtumia waigĩte ngamũririkana na thĩna nĩ ũmũkori, thiĩ mũmũreharehere haha hakuhĩ ndĩmũririkanĩre hakuhĩ, ndĩmũteithie ũteithio ũrĩa ingĩho. No akĩmũtua kana ndamũtuire mũka. Ũguo rĩarĩ ihoya rĩa mũtumi. Ũguo mũtumia nĩ onaga mũthuri ndetobo. Atumia nguga na atumia mayagogĩte. Nĩ cienda Ngai Mwathani, nĩ ciakũ icio. Nĩ rwa kĩgoco ndũĩ no thauti thikagĩrĩria. Nĩ cio thamaki witũ. Rekei tũkiuge atumia. Mwana rĩ ndarĩaga na rũrĩra. Njigua kĩndũ ta kĩu. Nĩ thikagĩrĩria, no kaingĩ ngoragwo bafu ndũkairie. Ona icio ingĩ no thikagĩrĩria ndĩ bafu na ndingĩkiuma thiĩ ngahorie redio atĩ nĩgetha ngũkenie. Ũguo nacio no thikagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ tutinambe mwana rĩ ndarĩaga na rũrĩra. Kana ndĩrambia ũrĩa rũtambagio. Nĩ ngwĩta mwene egũka haha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atumia maheagwo kĩ? Na atumia maheo kĩ? Ũguo na mwathiĩ kũrĩrĩra Ngai nĩ ekũmũi. Mwathiĩ gũthaitha Ngai nĩ egwĩka atĩa? Take tuge rĩngĩ. Atumia. Na mũrigagwo nĩ cia kĩroho mũkamenya ciana kũrĩa. Andũ aya Ngai nĩ andũ mangenagia. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Nĩ harĩ iria mũmenyaga. No cia kĩroho ta rĩu haha ingiuga Ngai nĩ erũagia.
Rĩu nĩ rũĩ nĩ mũĩ. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ambararia moko manyu na igũrũ. Ndetĩria andũ aku ũũgĩ Mwathani, na ndetĩria andũ aku hinya Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũranjĩrire nguithie atumia a bũrũri ũyũ mũrigo wa mahoya. Arĩa mekũigua mathĩke nĩ ũkũmathikĩrĩria. Tondũ ũranjĩrire tu ihinda-inĩ rĩa Abigaili acaĩre ciana, acaĩre rũrĩrĩ, ona acaĩre mĩciĩ. Tondũ Nabali no kũng'ethanĩra marang'ethanĩra. Marĩ na mwĩtĩo wa indo ciao, marĩ na mwĩtĩo wa ng'ondu ciao, marĩ na mwĩtĩo wa mbeca ciao. Ngai tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tumia arĩa maranjigua marĩ TV-inĩ, arĩa maranjigua marĩ mabũrũri ma nanja bũrũri wa Kenya, ona arĩa maranjigua kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makuithie mũrigo ũyũ arĩ we. Ndahura mbeũ yaku ũrĩa ũkwendete, na ndaria mũgambo ũrĩa ũkũnjathĩte njarie. Ndamatarĩria ũndũ mekũigua na ũndũ megũtaũkwo. Tiga mũndũ wa gwĩte Mwathani. Ndaria kĩrathimo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre magongona ma atumia aya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre mathaithana ma atumia aya. Tondũ ithuĩ Nabali no kũng'ethanĩra tũng'ethanĩire. No kũng'ethanĩra tũrang'ethanĩra na ariũ a Daudi. No kũng'ethanĩra tũrang'ethanĩra na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ icoka nditũ. Tũkariganĩrwo nĩwe tũrathimĩte. Tũkariganĩrwo nĩwe tũririkanĩte. Ngai witũ ũrotĩĩo mũno. Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Nĩ twakwambararia mũno na twoiga wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ĩkĩra mũrigo wa mathaithana kũrĩ atumia a bũrũri ũyũ wa Kenya, arĩa akũrũ na arĩa nyinyi, othe me moko-inĩ maku. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Tũrũgamĩte ũguo, Pastor Lucy tũrĩkĩrie basi ĩyo yothe tũrũgamĩte ũguo, nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Na ũrũgame wega, tondũ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria. Verse 32. Nake Daudi akĩra Abigaili atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo, owe ũcio ũkũrekirie, ningĩ ũke ũcemanie na niĩ ũmũthĩ. Nĩguo ũke ũcemanie na niĩ ũmũthĩ. Onaguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ onawe we mwene ũrorathimwo. Owe wagiria njite thakame ũmũthĩ, na wagiria ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Nĩ ũndũ ti itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, owe ũcio ũngirĩtie ndigeke ngero-rĩ, tiga ũhiũhire gũka gũcemania na niĩ. Ti itherũ rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa, gũtingĩgakorwo kana ona kamwe ga kahĩĩ gatigĩirio na Bali. Tondũ ũcio Daudi akĩoya kĩheo kĩrĩa amũtwarithĩirie, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata wĩinũkĩre gwaku mũciĩ na thayũ. Atĩrĩrĩ, uge waku nĩ ndaũigua, nawe we mwene nĩ ndagwĩtĩkĩra. Abigaili agĩkinya kwĩ Nabali na atĩrĩrĩ, nĩ kũrugithia arugithĩtie gĩathĩ nyũmba-inĩ yake, o ta gĩathĩ kĩa mũthamaki, na ngoro ya Nabali yarĩ ngenu, nĩ ũndũ nĩ arĩtwo mũno, na tondũ ũcio ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe, mũnyinyi kana mũnene, nginya o rũcinĩ gwakĩa. Verse 37. Na gũgĩkinya atĩ rũciũ gwakĩa Nabali arĩ ũkwo-rĩ, mũka agĩkĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio, nayo ngoro yake ĩgĩikara ta ĩkuĩrĩire o thĩinĩ wake, agĩgĩkira o ta ihiga. Na gũgĩkinya atĩ ta matukũ 10 mathira,
Jehova akihũra na Bali agĩkua. Verse 39. Na rĩrĩ, Daudi aigua atĩ Nabali nĩ mũkuũ, akiuga atĩrĩ, Jehova arogocwo, o we ũrĩa ũnduĩrĩire nĩ ũndũ wa irumi, ũndũĩrĩire nĩ ũndũ wa irumi iria numĩtwo nĩ Nabali, na angiria niĩ ndungata yake ndonye ũru-inĩ. Ningĩ ciĩko iria njũru cia Nabali, Jehova nĩ atũma imũcokerere we mwene. Daudi agĩkĩrekia andũ makarie na Abigaili amũtware atuĩke mũka. Verse 40. Na rĩrĩa ndungata cia Daudi ciakinyire kwĩ Abigaili o kũu Karimeli, ikĩaria nake ikiuga atĩrĩ, nĩ Daudi watũrekia kũrĩ we, agũtware ũtuĩke mũka. 41. Nake agĩgĩũkĩra akĩinamĩrĩra aturumithĩtie ũthiũ thĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja-rĩ, ndĩ ndungata ya gũthambagia magũrũ ma ndungata cia mwathi wakwa. 42. Abigaili agĩgĩũkĩra narua, akĩhaica ndigiri yake, agĩthiĩ na airĩtu ake atano arĩa matwaranaga nao, akiuma andũ acio mareketio nĩ Daudi thutha, agĩgĩtuĩka mũka. 43. Ningĩ Daudi akĩhikia Ahinoamu wa Jezreeli, na erĩ magĩtuĩka aka ake. Nake Saũlũ agĩgĩkorwo aheanĩte mwarĩ Mikali mũtumia wa Daudi harĩ Paliti wa Laishi ũrĩa warĩ wa kũu Garimu. Thank you. Ngai ũcio nĩ mũgambo ũrĩa ũgwathanĩte wario kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ndaria ta mũndũ ũndekere, no ndĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Mũgambo ũyũ no wage gũtaũkĩka ihinda rĩrĩ, no wage gũkũranĩka wega ihinda rĩrĩ, no arĩa marĩ roho-inĩ waku mũtheru mahingũria maitho nĩ marona, mathikĩrĩria na mũiguĩre wa kĩroho nĩ maraigua. Tũtirĩ handũ hega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Ng'aragu nĩ nyingĩ ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo, no nĩ ngũkena we wĩkĩraga ndũmĩrĩri kanua-inĩ gakwa, ĩkaiguĩka na kũngĩkaga kũiguĩka. Kinyĩria andũ a kĩgongona gĩkĩ wega waku, kinyĩria andũ a igongona ciothe cia Theophilus wega waku. Ndamathĩrĩria o harĩa marĩ kũgĩa na ũũgĩ ta wa Abigaili, marũĩrĩre ciana cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu, ciugo cia ũgima itarĩ cia gũcokanĩria na thamaki, itarĩ cia gũcokanĩria na arĩa mathurĩtwo me itĩ-inĩ. Andũ aya nĩ macia ũũgĩ Mwathani, cia gũkwĩnyihĩria mũno na gũkũhoya mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku. Njarahũrĩra gĩkundi gĩa atumia kĩrĩa gĩkũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa wanangĩki ũrĩa Saitani arorete kũrekereria bũrũri-inĩ. Jehova, aya mathaithana nĩ ũkũigua, aya mahoya nĩ ũkũmahe. Moka na mahaki mao ma njino, moka na magongona mao menyihĩtie na ndeto cia ũũgĩ na ciĩna kĩguni na cia kũguna maroho. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũmathikĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia othe bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mekũnjigua o harĩa marĩ. Ndametĩria roho wa ũũgĩ, roho wa Abigaili, nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa ciana itikanangĩke. Ciana cigũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru? Githĩ ndũbatairio nĩ ahunjia? Githĩ ndũbatairio nĩ anabii? Ruo rũrũ ruothe ruonekire thutha wa Samueli kũhurũka na akĩhurũkio mũciĩ wake kũu Rama. Haha noho Abigaili arahũkĩire
agĩcirĩrĩra ũhoro wa moko ma Daudi kwaga gũita thakame. Nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Maũndũ maingĩ ngĩaria monekaga marĩ ũrimũ na makonekana marĩ maritũ, no tũhe roho wa kũigua, no tũhe roho wa ũmenyo, no tũhe roho wa ũtaũku. Kũrĩ mairaga, kũrĩ mahũthagia, na kũrĩ manyitaga maũndũ maya magwatĩirie mũno. No ndagũthaitha, niĩ mũgambo waku nĩ ndaria, kiugo gĩaku nĩ ndahura. Ũrĩa ũkwenda gũgĩtheremia ũgĩtheremie, na harĩa ũkwenda kĩhũmũkĩre ũreke kĩhũmũkĩre ho. Na arĩa megũkua mũrigo ũyũ Ngai, mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nabali no gĩthũri aregũtha, Nabali no kwĩraha areraha nĩ ũtonga wake, Nabali no kwĩona areona nĩ mwĩtĩo wake na igweta rĩake. No Daudi nĩ gũthĩnĩka arathĩnĩka. Rĩrĩa atũmana mũgate na maaĩ ma kũnyua, Nabali oririe Daudi nũ? Mũriũ wa Jesii, kakĩrĩ we ũ? Ngai wakwa Mwathani wakwa eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩraho thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Handa mĩario mĩgima nĩmĩ-inĩ citũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma atongoria, ndũrĩ moko-inĩ ma ateti. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ warĩtie ũhoro wake nĩ Johana, akoiga nĩ wĩ ũhoro. Ũhoro ũrĩa ũtũrĩte na ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo, reke wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ndaregana na roho wothe wa njatũkano, ndaregana na roho wothe wa mbara, ndaregana na maroho mothe marahũkĩte ma kũhũrithania andũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ateti aitũ. Atongoria aitũ ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we matarĩ na ũhinga, marũĩrĩre no rũĩrĩre mĩciĩ yao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũthaga gĩthũri tetie mbia cia igoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa na Farisai, makĩona tarĩo, monie nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We mũhuri wa mbeũ, we mũhandi wa mbeũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hingũra kĩrĩndĩ gĩkĩ maitho, hingũra andũ aya maitho, he andũ aya roho wa ũtaũku, he andũ aya roho wa ũmenyo, he rũrĩrĩ rwitũ roho wa ũtaũku, ona roho wa ũmenyo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno, ndarũgamirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩmera matikorote mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho, matikanae gũcoka kũrĩ we maconokete. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha, no tũrekere kũrĩa tũkũhĩtĩirie ta bũrũri, ndũkae gũtũtiganĩria, ndũkae kwaga gũtũigua, ndũkareke ciana citũ ithĩnĩke, ndũkareke airĩtu aitũ mathĩnĩke na anake aitũ, ndũkareke atumia na athuri aya mathĩnĩke, ndũkareke mahinge mawĩra mao, ndũkareke mahinge biacara ciao. Nĩ ndahera mawaganu na mahĩtia ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ andũ aya no mararahũra ngomi magakũrakaria, no marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme magakũrakaria. Igua tha, nĩ tondũ wa mũndũ ũtethahĩtie, nĩ tondũ wa mũndũ ũtekĩte waganu wa gũkũiria ngoro. Igua tha, to no kuoneke o ũmwe, no kuoneke o andũ erĩ. Sodom na Gomora kuonekirie andũ anyinyi, no ndwagire kũmathara na kũmahonokia. Ibrahimu nĩ kũmakamakire, na akĩigua kĩeha mũno na akĩigua thĩna mũno. Ona faraganya wa Sodom na Gomora ũrĩa waraganĩtio, nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga tũrekere Ngai, tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we mwene thayũ, tũrekere we mwene riri. Nĩ ithuĩ tũraganĩire igongona-inĩ,
nĩ magongona tũrutĩire me magigi magongona-inĩ, kanitha ciaku nĩ ciagĩte kĩene. Ke tũrũgame ta andũ individual, twambararie moko maitũ na igũrũ, tuge wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai, tũrekere Mwathani. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, na nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũrĩa ũnengereirie. Ngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ngĩkwĩra ũririkane Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, ririkana bũrũri ũyũ Mũrĩithi mwega, ririkana bũrũri ũyũ Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Jehova Jire, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ wagĩte kĩndũ ũngĩoya igongona-inĩ, nĩkĩo kũraciarwo mbeũ cia ikuũ, mbeũ cia ũhoi wa mĩhianano, no cio ironeka igongona-inĩ ciaku. No nĩ ndahoya ũndigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ndigithũkania na igongona ici Mwathani, ũhande kĩgongona-inĩ gĩa Ũtatũ Mũtheru, na warĩ othe marĩ rungu rwakwa Mwathani, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria hinya wa thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus moko-inĩ maku, bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri-inĩ mothe ma nja, arĩa othe matũrũmagĩrĩra na arĩa matũthikagĩrĩria, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twarega ũitangi wa thakame, nĩ twarega gũitangĩka gwa thakame, nĩ twarega ikuũ itarĩ na gĩtũmi, nĩ twarega waganu wa mĩthemba yothe, nĩ twarega roho wa gĩthagathago thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Mũrĩithi witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Ngai. Eheria roho wa Nabali thĩinĩ witũ, ũhande kĩgongona kĩa Abigaili, kĩgongona kĩa ũũgĩ wa ma, kĩgongona gĩa kwĩnyihia, kĩgongona gĩa gũthaithana, kĩgongona gĩa kũhoya, kĩrĩa ũhotanagĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũthaithana kwa Abigaili nĩ kwaiguĩkire, mahoya make nĩ makinyire, kwĩnyihia gwake nĩ kuonekanire, magongona make nĩ magũkinyĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Iguatha Mũrĩithi mwega, iguatha Mũrĩithi mũnene wa nene, iguatha Jehova Jire, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai. Anene nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ waku, gũtirĩ wĩna riri wa Ngai. Jehova, harũrũkia riri waku bũrũri-inĩ, harũrũkia ũtugi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke tũtikomĩrwo nĩ ũthiũ waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku Jehova, ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku Ngai, ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku Mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe ciugo cia ũũgĩ, tũhe ciugo cia ũtaũku, tũhe ciugo cia ũmenyo, tũhe ciugo cia gũthaithana, ona ciugo cia gũkũhoya, iria ikũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoera arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũnyitanagĩra nao, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ moimagarĩte makoima mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ kũrĩ moimagarĩte makoima bũrũri-inĩ wa Amerika magĩũka Kenya. Nĩ thengio nĩ arĩa ũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ ng'endo ciao. Nĩ kũrĩ moimagarĩte kuma bũrũri-inĩ magĩthiĩ mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
ona no kuri marethagathaga kumagara ndamaneana moko-inĩ maku hingũra njĩra ciothe mwathani na wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku nĩ kũrĩ magakorwo makiumagara mũthenya wa Tuesday ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai mabũrũri marĩa mathagathagĩte megũthiĩ me moko-inĩ maku arĩa ndathimĩte nĩ ndathimĩte nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai ndamahitha harĩ we Jehova na arĩa makinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ reke o magĩrĩre Jehova na makorwo marĩ na thayũ na gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa mareciria kumagara ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mathiĩ na ũhoreri waku mathiĩ na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen nyita sadaka yaku ũguo nyita sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 0722 470 544 0720 44 34 64 kana arĩa mahũthagia ũhoro mũno makahũthĩra paybill number Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ 400 1981 na arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha God bless you Ngai amũrathime na amwĩke wega arĩa mena account number arĩa mena paybill number inyuothe rekei tũhoe tondũ wa ũtugi waku Ngai indo ici nĩwe igocithagia indo ici nĩwe itĩithagia arĩa marutaga na ngoro nditũ hũthia ngoro ciao arĩa marutaga na gĩkeno marathimage arĩa matoĩ gĩtũmi kĩa indo ici marute no mathomithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru magĩe na ũtaũku na ũmenyo wa kũruta indo cia nyũmba yaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mahũthagĩra thimũ ici citũ arĩa mahũthagĩra paybill number na arĩa mahũthagĩra account number arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ maroka kũhotha direct ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ tondũ wa tha ciaku reke wega waku maigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho mũtiuge ameni mũtikĩrehe indo cianyu tũkĩinaga na tũkĩheo nyĩmbo Hallelujah. Wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maundu mega wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Irikana anawa Elikana Anjurio Ewiruwe Penina Yaotire kuiturura mbere ya Ngai mwene hinya Irikana anawa Elikana kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Thank you. Kaito ikare thĩ. Mũthenya wa Friday nĩ mweri cigana? Nĩ mweri? Nĩguo tũkoragwo na kĩ? Monthly?
nĩ aigana magakorwo kuo tũrai moko wega mũthenya ũcio nĩguo tũbangĩte gũkorwo tũgĩcommit mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũthomithĩtio wega mĩtambo-inĩ nĩ our mom Reverend Rachel na Ngai amũrathime kana Bishop Rachel nĩ Bishop elect Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ũguo nĩguo tũgakorwo tũkĩririkana mawĩra maitũ nĩguo tũgakorwo tũkĩhoera biacara citũ nĩguo ũgakorwo ũgĩcommit wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no cio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga mweri wa gatandatũ budget ya gĩthomo ya bũrũri ithuĩ tũneanaga mawĩra maitũ tukahoera biacara citũ na tukera Ngai atũririkanĩre mawĩra mothe mwathani arogocwo na andũ a Ngai mahana Isaac agacĩrire mbere ya mũthamaki wetagwo Abimeleku o nginya mũthamaki akĩgĩa ũiru biacara cianyu ikĩgwacĩra kwĩ riũa kwĩ mbura mawĩra manyu mekũgacĩra gwĩ thĩna kũrĩ gĩkeno tondũ nĩ mahandĩtwo harĩa magĩrĩire mwathani arogocwo ũguo ũkoragwo arĩ mweri witũ wa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra nene ĩrĩa ĩngĩ na nĩ maũndũ tũgĩthomete mĩaka yothe ĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ nĩ maũndũ tũkoretwo tũgĩka na nĩ njũĩ no tũgagĩtũngana gũkũ na tũgagĩkinya tene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa rũgama harĩ ũrĩ hũrĩrai ageni acio rũhe Bwana asifiwe sana mũndũ ũmwe wa Rwĩno nĩ arũgame wa gũkũ kanitha-inĩ mũndũ ũmwe wa Rwĩno wa gũkũ kanitha arũgame ũcio ũngĩ wa Rwĩno arũgame na ũcio ũngĩ wa Rwĩno arũgame a gũkũ kanitha-inĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga kahũra Ngai akũrathime ndehera mũgeni ũcio wĩrũ yaku haha nawe ũndehere mũgeni ũcio wĩrũ yaku haha nawe ũndehere mũgeni ũcio wĩrũ yaku haha no mwĩre karibu sana one mũnyite guoko guo na wono nĩ mama Morini nĩ haku we mama Morini ndũkae gwĩka atĩa twĩ kanitha-inĩ Bwana asifiwe sana makinyie hiyo hau na mũmaikarie na mũmere karibuni sana haya mũtimere karibuni sana na nĩ twendete ageni rorai andũ na kũrĩa mũmekĩo kahũra taruta ũira ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera uge ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera mwathani agocwo kanitha Ngai akumio ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kahũra kanitha wa Morini gakinio nĩ Kristo wa Ngai nĩ gũkĩhonokia ngakĩmũraha mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ twatuĩka gũciarĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai no nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera nĩ mũkũmwamũkĩra ngakĩmũrathime na mwĩke wega amen nĩnginya ũcio ũngĩ microphone mama Morini ũtuĩnie mũgeni ũrĩa watũrehera Ngai akumio praise God marĩtwa nĩ Julia Mrs Kahũra kana mama Morini wĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ngaigua kũmwenda na gũikara ndĩmũtungatĩte mũno makĩria ndĩramwĩra ũtathaburi 23 atuĩke mũrĩithi wakwa na nĩgetha mahinda-inĩ marĩ mothe nduĩke wa kũrĩithĩrio thĩinĩ wa kiugo gĩake ndenda na ndaigua kiugo kĩu kĩa njaka thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ nduĩke ta Abigaili ngĩe na ũgĩ thĩinĩ wa Ngai no nĩ mũĩ mũgeni ũrĩa ndamũrehera mwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai amen mwathani agocwo rĩngĩ kanitha na niĩ hamarĩtwa ngetwo Paul Njihia ngahonoka na ngenda Ngai na matua mega na marũmu nduĩta magũtungatĩra Ngai Bwana asifiwe na ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera nĩ mwamũkĩre amen rĩu manengerwo mageithanie megwete marĩtwa mao nĩ harĩ ũngĩ okay mwathani agocwo kanitha hamarĩtwa njĩtagwo Beatrice Njoki kana nyina wa Kamau
nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnduta harĩa ndutĩte. Ndiarĩ mwega hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu, ndarĩ kĩndũ hetarĩ, no akĩnjiguĩrĩra tha na akĩnyonia njĩra ĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ kũmĩtũrĩra, na nĩkĩo njarahaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehere mũthenya ũmũthĩ, nĩ mwamwamũkĩra. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa ageni nao kũgeithania, namo maikarie matikae kũgũa kana gwĩtigĩra. Ndagĩka o ĩmwe tũkwĩgweta rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Edith Nduta, ngoragwo ndĩ mũcirika online, ngoragwo bũrũri wa UK. Amen. Amen. Ngai akũrathime Nduta. Praise God. My name is Lynn. Ama Mama Stella, Mama Maxwell. Na nimefurahia kukua hapa siku ya leo. Nimekuwa nikiona kwa TV na nimefurahia sana kuona bishop wetu kwa macho. Life. Etagwo life. Yes. Na niliinvitiwa na wazazi wangu. Wako pale Elizabeth na wasimame. Elizabeth ni my friend. Uria ndakinyithagia thĩ na thimũ cia kanitha wa Njirũ na twĩra-inĩ. Mungu akubariki sana. Huyo ndiye mama yako? Hebu niangalie. Ni kweli mnafanana. Semeni sinafanana. Mungu awabariki. Yeah, na wanawawatchingi sana kwa TV. Hata after church bado wataenda kuwatch. Amen. Na niko na mzee wangu. Ako hapa? Ametoka nje na hajarudi. Wakati wageni wanaitwa. Mzee wake sijui eko. Ucio tũkũmweterera nginya oke. Ithuĩ tũtikoragwo na ihenya. Tondũ nĩ witũ nake. Kamũira oke nengero mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Mwathani agocwo. Ngeithie ũguo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Waithĩra. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Huruma. No niĩ nĩngoretwo ngĩmwĩrorera TV-inĩ. No rĩrĩa ndĩrakomire mũthenya wa hwaĩ, ndĩrabangĩte gũthiĩ kanitha na gũkũ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo mji wa Huruma. No rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ, njiguire tu ndaiguithĩka ngoro ngĩũka gũkũ. Onokorwo nĩ ngũrĩte na gũkũ ũguo ngĩũka, no nĩ njĩrire Ngai ndakareke thiĩ na njoke oro ũguo. Na rĩrĩa rĩu nginyire harĩa ũguo rũgongo, nĩ hotire gũka ũguo ngĩũragĩrĩria na Ngai atuĩka wa kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ ndakena mũno na Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Simon Njatha, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai. Te Simon Njatha wa Wawerũ. Nĩ nderire. Ũyũ nĩ niĩ nderete ithe. Ũkai inyuothe na mũtikaigue mwĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Nawe Njatha nĩ wangenia. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twetereire mũthuri wa mwarĩ wa ithe witũ, mwĩre ithuĩ tũtikorwo na ihenya hakinya nĩ ageni. Mũhũrĩre irũhĩ mwĩre ni karibu sana mũgeni witũ. Athamaki metagĩrĩrwo ũguo. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Charles Theuri na nyumĩte kanitha wa Kingdom Seeker Kayore. Ũmũthĩ maĩ ma mwanjĩra no nginya tũke gũkũ wene wa kanitha ĩno, na ndakiuga no nginya ona ndĩkinye gũkũ. Okay, nĩ ngorwo ngĩrũmĩrĩra gũkũ mũno mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno, na ũmũthĩ ndauga nĩ ngwenda kuona Bishop tondũ ngĩmuonagĩra nĩ wĩ ũyũ ta wĩ hũgũre. Tũrĩ Bishop ũngĩ ũkuona thĩinĩ wa thĩ yothe wa Theophilus Church. Ũyũ tangĩihũria nyama mũkuha. Nĩwe ũinainagia nginya thamaki thĩ. Mwathani arogocwo. Na no ngũruta wĩ na nĩ kamũndũ gatangĩihũria nyama kĩ. Inyuĩ mũnyone wabici inyuothe. Nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra YouTube na nĩ nduĩka wa kũrathimwo mũno nĩwe. Koguo nginya rĩrĩa mamwanjĩrire ũmũthĩ nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ ngenire mũno
na ndĩmũrathime mũno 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 mũno. Amen, amen. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na Ngai atuĩke wa kũmũrathima mũno. Thank you very much. Amen. Kanitha rũgamai na igũrũ tũthathime ageni aitũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Marathime irĩngĩ Jehova wake umwarire na atume mũmenye wega wake. Jehova aromutirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ. Marathime irĩ agatatũ mũmere Jehova aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre irohĩ magĩikara thĩ na mũmere nĩ tũmendete. Haleluya. Nĩ wega nĩ tondũ warĩ othe nĩ kũrĩ andũ angĩ makinyĩte kuma bũrũri wa USA na ndiramona magĩũka no mekũnjĩra nĩ makinya. Nĩ kũrĩ andũ makinyĩte kuma bũrũri wa Israel na wote wameniambia wamefika na wakifika tutaongea na wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ acio makinyĩte kuma UK. Ndĩna andũ a mabũrũri matano ũguo njetereire kiumia gĩkĩ, mabũrũri matiganĩte, na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩrĩa maitũ orire, maitũ nĩ atumia arĩa mendete kũũra nĩ ndĩmwĩraga, nĩ orire kwa baba witũ, no orire ndĩ nyondo-inĩ nĩguo njĩragwo, ndarĩ kana kanini ka mĩeri 3. Ndũgona ndimenyaga wega biũ kana nĩ brother yakwa kana baba witũ. He handũ harigaga, no hau ũgatigĩranga ũgakunya mahiga na ũgaki, tondũ Njũgũna moimanĩte thutha na mũrũ wa nyina wĩtagwo Karanja na matuĩtwo kũndũ gũkũ. Haiya, Ngai ndĩmũheage ũhoro. Na warora wega we nĩwona njũa nĩ ta tũtahanaine, nĩ ta tũhanaine. Ũyũ nĩ ta Mũwaria, ũyũ nĩ ta Mũgĩkũyũ original. Kwĩ maũndũ tũtiganaga tondũ twekarire gĩthaku-inĩ kĩmwe. He rwĩmbo ndainaga nderwo hoithie ndĩ kana kanini mũno. Karwĩmbo niĩ ndiamenyaga kana nĩ ka ndaci kana karĩ ka mahoya, no nderagwo gĩthirĩ ũkohoithie na wambe ũine. Woi baba nĩ wandeire, tondũ nĩ twagĩtetwo. Ciarĩ nyĩmbo cia ndemano na nyonaga ta ndarutĩtwo rwĩmbo rũu nĩ maitũ. Na ũĩ wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Ndiũĩ rwarĩ rwao na ndiũĩ kana rwarĩ rwa ndaci kana rwarĩ rwa Ngai, niĩ ndio no nĩruo ndainaga ngĩho atĩ waga kũndeithia no ngeka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ mabũrũri ma nanja. Ũguo njiarwa no irateithĩ, ona nding'ũria tũte, ithuĩ njiarwa no ireka atĩa. Tuhanaga andũ arĩa moigire ona mwahoria matawa no tũkũ, ona ciana ciateo, ona athuri mamenana na atumia, Ngai no ekũgo. Bwana asifiwe sana. Ngai no ekũgocwo, Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai aigĩire atheru kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu.
maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Ngai. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Ngai. Ikaraga igũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Nai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũnene, nĩkĩo nginyaga na hinya na ngamũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Nai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Nai. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, rĩngĩ kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke Nai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũnene, nĩkĩo kinyai hau. Aya metagwo gũthogothania nginya rwĩmbo rũgathira, ikaraga imũkenete. Ona mwathogothanio mũgaikara mwĩkĩte atĩa? Rũgama na igũrũ wambararie moko maku na igũrũ wamũkĩre kĩrathimo. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko na igũrũ nĩgetha ũrathime andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ andũ arĩa makinyĩte kuma bũrũri wa Israel, kuma bũrũri wa Egypt, Germany, kuma bũrũri wa UK, kuma bũrũri wa US, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makinyĩte na magatũmenyithia na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mĩtambo-inĩ. Jehova Ngai aromũririkana. Ugai andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Cokerai rĩngĩ mũmarathime kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu, mũmere Jehova aromũrathima.
na tume mugiage na thayu riria mukumagara na murahunduka mwi mawira-ini manyu mwi biacara-ini cianyu Jehova Ngai aromuririkanaga ambararia moko maku na iguru rathimia andu aria mari TV-ini ona aria mari mwena-ini wa Theophilus makanitha mothe tumarathimanĩrie hamwe aria mari TV-ini tumere Jehova aromurathima mere iwega wa Ngai umuigane. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu ng'endo ciao ni nginyu na ni hinguku ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe marorete kumagara moime bururi-ini wa Kenya mathie mabururi matiganite ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ndimatumite na thayu na ngamatuma na uhoreri na ngamatuma na kiugo ku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Hogokira mundu ucio mwire ndirenda gukurathima njitikiria ngurathime munyite wega guoko no mugeithie wega mwire we wi murata wa Ngai we wi murata wa Ngai na niĩ ndĩ murata wa Ngai na arata Ngai nĩ marathimanaga mwire Jehova arokurathima. Mwire Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũririkanĩte thama ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie hau no thame handũ hau ũthiĩ na hau thutha thama hau Pastor Daniel Pastor Lucy thama nginya Pastor Gathu mũtikĩgũtaragai mũtithi na kũrĩa mũkore ng'ondu cianyu ndĩgũka arata kwana nguĩte thayu ona umithia wa wĩtĩkio onongoete nikio ndamura ira maya ande namo tondu nindoimira na inyuĩ thagani aikiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku na gĩkeringũria ini kianda aguti gegea ne wewe olo haleluya ndaigua no murathie wega ndirenda wire murata ucio waku atiriri na ndukamwire na nganja mwire nona ni haha ndi ritwa riakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Haleluya. Mwĩre nĩ wona haha ndĩ haha ndũgamĩte ritwa riakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩrĩo ndwagĩra na kũrĩtherithia ritwa riakwa rĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwira ruthiaga ũguo we ritwa rĩandĩki rwari rĩa nderirire rwane ndiaga matu nanganywa mae magethima magera mauge inyuĩ thogothaniai tu mũthogothanie no tũkume mwĩre Jehova arokũrathima
Mwire rĩngĩ Jehova arokũrathima. Toimagara ũthiĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũmwĩre niĩ ndĩ mũhonoku na ndoka na thayũ wa Mwathani, no mwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndarehe kĩrathimo na niĩ ndĩ mũhonoku na rĩtwa rĩakwa nĩ njũĩre ibuku-inĩ rĩa muoyo na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai ng'eni, ngũtũra ndungatĩte ũtatũ mũtheru na ndikaria maheni, ndiaragia mata bishop witũ. Ndũkarũgame na ũira wa bishop, rũgame na ũira waku. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte, menyerera kĩrathimo kĩa Ngai na ndũgathũkangie hekarũ ĩno ya Ngai. We wĩ mũndũ wa Ngai kũna, Jehova nĩ akwendete. Ambararia moko maku na igũrũ rĩo hau ũrĩ ũrathime kĩgongona. Nĩ ihinda rĩa kũrathima Reverend Lecho, our bishop, maitũ wa kĩgongona arĩ o harĩa arĩ. Muge Jehova aromũrathima. Na atũme agĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana ũrogĩa na inyuĩ, ũrotwarana na inyuĩ, ũroikaria mawĩra manyu, ũroikaria biacara cianyu, mũrogĩa na gĩkeno mĩciĩ-inĩ yanyu, ihiko cianyu irogacĩra, mahiũ manyu marotherema, biacara cianyu irotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo ũru ũrĩa wothe ũngĩkora thĩ, ndamũtigithũkania naguo, ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na ũgwati wothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ndoiga inyuothe mũrĩ arathime guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.